kadini itu pam bisa kuna kana mtukate wa arida kwa hali ndio hadi na mwa kula hani kada au ya tera be kugira go no atiria tukatiri pimani tuili pasta makishofu ugo bona kwa kana hao mai to kai tugadina etodo no sio hiyo no sio ona ya mwana mlego udi kinyo kulia naika atoranya ba ipiga no kwa ndio ndio kwa oya haya maku ya ruda yuko taji ya ibada hiyo ino ruda ni bishop Ibrahim Pablo mara mara ni Yesu hapo amen kaito pia toda la ley para que ni tu na rona Cristo ma amen ni para que ni lo gozo na rona Cristo ma amen kuchi kwa ni kwa de lai na rona Cristo ma amen tu ni guru
igongona onakona ndinĩte wega ikũina ũguo hĩndĩ igongona rĩa gĩkeno no mũhaka tuonie wa igũrũ atũkenete nĩ igongona rĩrĩa twĩtĩkĩrĩtio ũmũthĩ ũndũ ũrĩa mũthenya mwega gũtũrehe na atũrehete igongona rĩrĩ nĩgetha mũramani waku wekwarĩgĩtũra matara tũrĩ andũ aboeku athithima ruriri onakorwo no weke nĩ gũkwa ũtukũ onakorwo negagũra hingo ciategagũraga ũguo reke itũine wega na tũmatie rũhĩ na tũine wega tandũ na andũ twagane na ithuĩ na hau ũkathike ũkaimbe wĩko kanisa basi koguo ĩno nĩ nyĩmbo ciatũmwo rwĩmbo namba 74 nyĩmbo ciatũmwo rwĩmbo namba 74 nĩtũkĩra Ngai onaga
baba ithe witũ gĩikaro gĩkĩ andũ nĩ mokire kuma Aramithi na Jumamothi na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thabatũ, na ithuothe twambararĩtie moko kũrĩ we tũgĩkũhoya rũtha nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ, na tondũ ithe witũ nĩ tũreriragĩria gũkorwo nyũmba yaku rĩu twĩ thĩiniĩ na nĩ ũbatiĩ gũka Jehova. Nĩwe tũhoyaga na nĩ ũtũiguaga, nĩwe twĩtaga na nĩ ũtwĩtĩkaga, kuona atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte mbere yaku na ũkarehe athuri, ũkarehe atumia, ũkarehe anake na airĩtu, na ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ nyũmba-inĩ yaku. Twakũhoya atĩrĩrĩ, ihĩtio rĩothe ũngĩona Baba twĩ narĩo, ĩtĩkĩra gũtũrĩhĩra Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩ tondũ we nĩwe watũgũrire na thakame yaku ya goro. Ĩtĩkĩra gũtũrekera ũmwe witũ nĩgetha igongona rĩgĩthiĩ na mbere tũkorwo ithe witũ tũrekeirwo na tũgetĩkĩrĩka, na no ũtugi umĩte kũrĩ we Ngai na Roho na Jesũ mwathani witũ. Nĩ tũtonyete gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa ndungata yaku Apolo, ũrĩa we mwene ũheanĩte gĩikaro gĩkĩ kĩa African Holy Ghost Christian Church the whole Kenya. Nĩ tondũ wa ũrĩa mwathani ũkinyanĩirie igongona rĩrĩ, na nĩwe warĩtie na ikĩro ciothe, na nĩ tũkuonete tondũ mũthenya ũyũ nĩ tũrawona. Rĩu twĩna ndungata yaku Archbishop Francis, na nĩwe mwathani ũrĩtio nĩ kanitha ũyũ kamati yothe atĩ etĩkĩre gũka gũtũhe Archbishop mwerũ ũrĩa tũtararĩ nake tondũ kanitha witũ gũtirarĩ Archbishop. Mwathani nĩ wĩiguĩrĩire kanitha ũyũ tha, ũgatũma mwathani tuone Archbishop mwerũ, na nĩ tũracokia ngatho mũno. Ĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩra ndungata yaku ũrĩa ũratũrutĩra igongona rĩrĩ o hamwe na atungatĩri aya angĩ othe, ithe witũ, nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke mbere yaku. Tũrĩ andũ aku Ngai, na mwathani ndũkana tũtiganĩrie. Tũiguĩre tha no tũririkane mũthĩnjĩri mũnene. Twĩ haha Ngai nĩgetha ndungata yaku ĩitĩrĩrio maguta atuĩke mũramati wa rũũru, nĩgetha tũtigaikare ũguo ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Na rĩu tondũ ndungata yaku nĩ etĩkĩrĩte, ndungata yaku Archbishop Francis Kĩarie, na agetĩkĩra na tũkaria nake nena ngoro njega, agĩrutĩra ndungata yaku igongona. Ũka mwathani wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, ũka Jesũ ũikare hamwe na maroho maitũ, tũkanĩria roho wothe mũũru ũrĩa ũngĩarahũka gũũkĩrĩra igongona rĩrĩ, na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ roho ũcio nĩ twaũkania. Ũndũ wothe ũngĩringithia igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaregana na maroho mothe moru marĩ ma rĩera-inĩ na iria-inĩ ona rĩera-inĩ. Mwathani ũka nĩgetha ũtũteithie, tũiguĩre tha mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwambĩrĩria igongona rĩrĩ, ũka ũtuĩke mwene gĩtĩ we Jehova Mũrungu mwene hinya wothe, nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke na rĩrĩkĩrĩre o wega mwathani. Nĩtwagũthaitha nginya arĩa mena nja no a kanitha ũyũ na mokĩte igongona rĩrĩ, ĩtĩkĩra nao kũmacũthĩrĩria nĩgetha maũndũ mothe makorwo makinyanĩire. Wahoya maũndũ maya mothe twĩ nĩ Ngai twega, na Ngai ithuĩ twamwĩra ũndũ tũtigagĩrĩra atĩ nĩtwamũtiganĩria na ũhoro ũcio, na nĩwe twarekereria na nĩwe twehokera. Mwathani ithuĩ nĩ ũĩ tũtigaga maũndũ mothe tũgagũtigĩra. Rĩu twahoya twĩtĩkĩtie Ngai, mũndũ ũkwaria gĩikaro gĩkĩ, mũndũ ũrĩina rwĩmbo gĩikaro gĩkĩ, ithuothe tũkorwo twĩ thĩinĩ wake, nake mũtabania witũ ũrĩa twaigĩrĩire moko Hosea, nake ũmũteithie na ũmuongerere hinya
kũrathimo twetia thayũ gũikario na kũmenyererwo na gũikario na gũtũũrio o wega-inĩ umĩte kũrĩ we Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Ngai Baba tũiguĩre tha. Ngai Baba tũiguĩre tha. Baba tũiguĩre tha. Ng'endo ciothe nĩ ũtongoretie ona ndungata yaku waigua Solomon Doctor onake gĩikaro gĩkĩ tondũ nĩ mwana wa kanitha ũyũ one mũrĩmo na tondũ nĩ mwĩkĩrĩte hinya na ũkamũhe wendo na agakorwo gĩikaro gĩkĩ ithuothe twaya tũturanĩrwo hamwe nake nĩgetha angĩtũhe ciugo ciaku igĩe na ũhoro wa kũgĩa na rũgwata ngoro-inĩ citũ tume gĩikaro gĩkĩ tũkĩgathaga rĩĩtwa rĩaku no ũtugiumĩte kũrĩ we Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Tũrathimwo na tũmenyererwo na tũikario nĩ we Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Naguo ũthamaki wa igũrũ na wa thĩ nĩ waku Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen.
Mwathani Jesu arogathwo. Mwathani Jesu arogathwo. Na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu inyuothe mũũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ kũmũgeithia mũrĩega. Mũrĩega oro rĩngĩ. Mũrĩega Ngai. Mwathani arogathwo. Ha marĩĩtwa makwa nĩ Elias mũhĩa wa ng'ang'a na ndĩmũhonoki nĩ ũndũ wa Jesu. Nĩaikarĩtie ngoro yakwa wega na no ngũmwĩra nĩ wega tondũ mũtumwa augire atĩ nĩagũciria kĩrego nĩ kũmũrega. Nĩagũcirie na agaikaria na thayũ ũrĩa wakwa na meciria-inĩ makwa. Mwathani arogathwo. Nĩguo njũkĩre ndĩmũnyitie ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa dayosisi itũ ya gĩcagi-inĩ, na inyuothe arĩa othe mũũkĩte igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mũrũ wa Ithe witũ, kuona atĩ Mwathani ngĩmwĩra aiganĩre aikare ũrĩa aikaraga gwake, no ũguo wakora o ũguo kũhana, wĩtĩkĩre ũguo tũikaraga ũikare ũguo, na Mwathani Jesu nĩegũtuĩka wega. Mwathani arogathwo. Hau hangĩ no kũmũmenyithia ũndũ twĩ mabataro marĩa matatiganaga na ithuĩ. Ũkageni gũthiĩ na harĩa mũthia-inĩ nĩho arĩa Ithe witũ megũthiĩ mangĩthiĩ monana na wabici ĩrĩa nene ĩna hau. No arĩa Ithe witũ nĩ harĩ wabici ĩngĩ, ariũ Ithe witũ no nĩ harĩ wabici ĩngĩ ĩ gũkũ. Na thĩinĩ wa gũkũ guothe, na no ngĩhoya andũ arĩa tũrĩ nao gũkũ, hatirĩ handũ hatarĩ na maĩ. Mũndũ angĩkorwo kũbatara maĩ harĩa he mũberethi na harĩa harĩ ũngĩ, na no nĩ handũ angĩkuna maĩ mũira tũrutĩrwo igongona rĩcoke na thutha. Ũndũ ũmwe nĩ tũnyite andũ ũgeni, reke njage gũkĩra hau o ũndũ na ihinda rĩa na Mwathani Jesu arogathwo. Thank you mũno mũrũ wa Ithe witũ. Rĩu tũnyitĩtwo ũgeni, tũkwambia igongona ritũ na tũkwenda kũmenyana ndagĩka itarĩ nyingĩ. Onakorwo tuge nĩ atumia atungatĩri gũtonyaga, nĩngwenda kũgania maita merĩ atumia atungatĩri arĩa twĩtaga a gĩtĩ-inĩ rĩrĩa gĩkũrinũ na atungatĩri arĩa twĩtaga pastors, rũgamai akorwo nyũmba ya Ngai. Akorwo mũthuri waku nĩ wa gĩtĩ-inĩ, nĩ deacon, gĩthũngũ kĩa mũiguaga kana nĩ pastor, rũgamai. Haiya. Rwĩmbo rũmwe. Nyambo iwe wa hau mũthenya waku nĩ pastor. Mũndũ mũthuri wake ta ndatigia watumia a bishop na archbishop. Mutumia mũthuri wake nĩ atungataga na njema. Matana rĩngĩ na rwĩmbo rũmwe warĩkia nĩgetha mutumia ũyũ wa kũrĩa ndaiga kũrĩa mũtungatĩri witũ.
tũtũkanĩte mũno na tũgathaitha Ngai mũno nĩ tondũ handũ hothe hakoragwo he wega nake Saitani nĩ okaga. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũthaithĩte Ngai mũno na agetĩkĩra gũtũkinyĩria, nĩkĩo ngũgoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ atũkinyĩria ho. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Wanjikũ wa Harrison, na gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, nĩkuo tũkoragwo na mũtungatĩri witũ Apollo. Mwathani arogocwo. Na hau hangĩ mwĩrĩ-inĩ Francis Kĩangĩ nĩwe baba, ndĩrigithathi rĩake. Ngai arotũrathima tondũ tikũkuua. Ni kana ai la kwara yu lu la tani turu patana ira yu yu kana oku yu kana tabai oh ya nawe ni ari kwa yu ro mana ko teta na ko so kwindi yo kono ndu to ko mita wa gu ina mata kino ni ko ruwa wa ikia ngene gutingi wale wa mali kama manini kutokesia na maitu na damu ila roda likelo hivyo na maitu ndio
Mwathani kaire ritwaro gosho. Bwana inyuothe nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani Jesu mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega matatũ. Atungatĩri mũrĩega. Ona niĩ ndĩ mwega, marĩtwa makwa njĩtagwo Kezia wa Johana, na nĩ nyendete Mwathani Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Bishop ndanahota gũka na ndĩna ngeithi ciake, nĩ ekũnjĩrĩte arĩa ingĩona ndĩmageithie tondũ ndikũĩ rĩmwe na kahinda ga gũkĩrũgama, no nĩ ekũnjĩrĩte arĩa ingĩkĩona ndĩmũgeithie. Na tondũ ndamwona inyuothe mũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wa kanitha, he maũndũ matiganĩte marĩa magiririe agĩũke, no ndakĩrĩ na ũru, Ngai no akĩmwĩkĩte wega. Tũthomaga kũrĩa PCG Bahati, Preachers Church of God, na tuge Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Asanteni sana. Ericha njũru nĩ brother yakwa, nĩwe wĩ thutha wakwa, Bishop ũrĩa wĩ harĩa. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Mwega inyuothe. Mwega inyuothe thĩinĩ wa Jesu. Mwega matatũ. Ona niĩ ndĩ mwega mũno, na Ngai witũ nĩwe mwega mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega akanginyĩria ihinda rĩrĩ nĩgetha tũcemanie na inyuĩ, tũkenerere Ngai, nĩ tondũ ithuĩ nĩ atũgirĩtie maithori, tũtwarĩ na maithori maingĩ, na rĩu nĩ atũiyũrĩte. Nĩndĩragatha Ngai mũno na akauga nĩ agĩrĩire, ona inyuĩ nĩ tũĩ noguo mũhana, na Ngai witũ amũrathime nĩ ũguo mũkĩte, ũndũ tũkĩte twarwo no ngeithi, ona rwĩmbo tũtikũina, kũiganĩria hau na Ngai witũ amũrathime. Wĩtagwo Debora wa Njikũ wa Mũkeni, wariganĩirwo. Njĩtagwo Debora wa Njikũ, kana nyina wa Tabitha wa mũtungatĩri wĩtagwo Ibrahim Sek. Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Amen. Thank you. No wega kũmenya thĩinĩ witũ atumia, ona Paul kwa mũtumia mũgeni wa mũtungatĩri wĩtagwo wa wĩtĩkio wa Kĩremba, ona wega nake kũrĩ harĩ. Mwĩ nake wagĩrĩirwo kũnjĩra thengiũ, kaitũke mũno ũgĩ, ũtengerete oro ũguo. Mũno ũtũreithie mũno, no gũtuĩkĩte mũndũ kũnyihia mahinda, na gwĩtĩkĩria athuri arĩa matwĩtĩkire tutaga beacons, arĩa matinio rĩtho rĩmwe, ngai kana he mũndũ thĩinĩ wao tũngĩhe kahinda twĩrĩ. Tokorwo nĩ ithuĩ enyeji tũkũgerera ũguo. Hapa he mũndũ mũkũnjĩra thĩinĩ wa beacons. Mũngĩnyĩte rĩtho rĩmwe.
wewe na hawa mjio sio tukaingia brava leo ndio wao ndio kinaona wewe. Haleluya. Amen. Malanya gosho. Amen. Adun malanya gosho. Amen. Makisho malanya gosho. Amen. Atumia hao de malanya gosho. Amen. Ni hakora ke juga ngado mona kwe gai itondo yetikite ground omnya wa mudi na gitago Juthufu kana Elija wito ningaru hadeta gothufiri na igoro ono haitu na gukuri daki nyandere kora bere ukinya kuo na kuni kwa hudukata ya demo dukati kuo na nideki umuna ntondo wa gai diguthi na bere dikana muna muna dikata kinete ntondo wa gai nikero kitondo ira diguthi na mwana mwadani kana kita modu meka thank you muno. Amen. Untore atugatiri atwitaga pastors atugatiri agithukati mingi yake kuri mutianita godauga ndikiroga ndine gora le korwa anabi iberia adore Bwana asifiwe tena.
amarĩtwa makwa njĩtagwo Philip Kamau, nĩndĩtagwo Itotok na nĩkenda Jesũ. Nĩngenete mũno. Wambere ndĩna ndĩri kuma kanitha wa Itotok. Sunday nĩtwaũganĩrĩire na ũhoro tũkĩmera nĩtũgũka gũkũ kĩamũro kĩa mũtungatĩri wa Paul, na tondũ ũrĩa moĩ wa Paul magĩtwĩra tuoka tũgeithie kiuga. Nĩmwageithĩka? Ĩinũka tũkamageithia. Nĩngenete mũno ũmũthĩ nĩũndũ wa gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ rĩa ndungata Paul tutete nake wĩra wa Ngai mũno, na ndĩraigua ngĩkena mũno Ngai agĩtũtwarĩra rwĩmbo rũrũ. Ngai atũrathime. Amen. Thank you. Tane mahau ha tungatĩri manyere kũnekana mũtungatĩri tũrĩa ndĩrona harĩa ũtarĩ wa Gĩkũyũ, mũtungatĩri pastor ũguo ũkĩona nake ũko haha brother kana haha ona haha ũguo na gĩeterekemwe na ũtugeithie ũcio nĩ ũkorwo mwega. Haha ũkĩra mũrona asikia akiugamire acio na ũcio ũkorwo mwega. Yes. Mwathani arokuge. Amen. Ndawa Jesu inyuothe mwathani arokuge. Amen. Na tungatĩri inyuothe mwathani arokuge. Amen. Amarĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Reverend Daniel Njuguna na ndungataga na makanitha ma Kenya Assemblies of God. Harĩ ũguo ha mũtungatĩri ũgwĩtwo Noah he kanitha mũkoraga hau, ũcio nĩguo ndungataga makanitha mangĩ maingĩ. Ndĩramenyithio ũhoro igongona rĩrĩ nĩ mũtungatĩri hamwe na mũtungatĩri Zekaria na makĩnjĩra no twende mũno wakorwo kuo, na tondũ mana njĩta kũingĩ na nditĩraga nĩguona tandĩra kwanya haha ndanoka maingĩ ndanathiĩ Eldoret na kũrĩa kũngĩ guothe na kũrĩa mũrarĩra nĩtũrĩraga. Rĩu ndakĩmenya ũmũthĩ hĩndĩ ya gĩkeno-rĩ no ndĩre. Rĩu ndabanga maũndũ kũrĩa ndoiga ngũka tũtindane na inyuĩ, mũndũ wa Ngai mũrata wakwa agĩitirio maguta ona ithuĩ twahota kwĩgũtirio nĩ wega wa Ngai. Nĩtũkĩambĩrĩria hamwe na inyuĩ, tũkĩũkanĩria hamwe na inyuĩ na nĩtũkenete mũno. Mbere nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa Akũrinũ nĩtũwendete mũno na tũrathiĩ tũkĩrutaga maũndũ maingĩ kuma kũrĩ inyuĩ. Mwathani arokumio. Nĩndĩikaraga kũraya ĩcũthĩrĩirie ũrĩa andũ a ũthamaki megwĩka na mekwĩbehave, na kwa ihinda rĩrĩ mena ũira kũna na maratindero atĩ tũrĩ andũ ũgĩ na mũrĩ andũ a Ngai na mũrĩ andũ maramenya kũrĩa mũrathiĩ. Mwathani arokumio. Nĩkĩo tũrutĩre Ngai wĩra hĩndĩ ĩno kwĩ mũthenya ũtukũ ũtanoka. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you so much. Ya bishops, ya bishop ande mkuna tutaweza bishops ya Ramaji ni tunatenga na bishops kwa bishop pia ikijadi pia ndio mtekia Mungu wa taifa ndio kwa tukatala tunajitana wa hali ya dunia na utia mtamasio ndio wewe ndio ndio kaidi tatu bigaru kaidi tusizo. Thank you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wala ni soro. Amen. Mwanito mako nitawole ukikaraja. Mmakore ya liburu. Nikuchokia kawa muno kuri yone. Todo. Walimu waja. Wali aya akwe igongona ritwa hamwe na kipisho kwakwe hali ya mbere. Na Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Amen. Thank you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Jetagwo Isaac Karaja wa Nigori na Jesu nĩ Mwathani. Amen. Witũ no wa itũra rĩa Kĩangarĩ tũriganĩtie na kanitha wa pastor hau nĩ wa itũ. Baba Foro ndĩmwendete mũno na twĩgire tũtigũthoma gwitũ nĩgetha tũke tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ. Gwake ndanathiĩ Ngarara akandeithia mabata marĩa mothe ndanakorwo namo na ngarugĩrwo nĩ maitũ, koguo nĩ ndĩmũĩ nĩ mũndũ mwega na nĩ njũĩ nĩegũtwara kanitha wa Ngai handũ haraihu. Mwathani akumio. Nĩkĩo tũgĩũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtungatanĩre hamwe na inyuĩ. Nĩngũkena mũno nĩ baba Bithwero tondũ rĩrĩa amenyire mũbango ũyũ no ambĩrĩria kũbangwo nĩokire na tũkĩaria na agĩkĩnjĩra ũrĩa kũrathiĩ na gĩkiuga tũgakorwo twĩ gũkũ nĩgetha tũkĩnyitanĩre ũhoro ũcio. Koguo nĩkĩo tũkĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtwĩka wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen.
Haleluya. Haleluya. Ritwa rĩakwa rĩtagwo Joshua Kenya, ndungata kanitha wa Kenya Foundation of the Prophets Church. Na ũguo mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũigua ngenete nĩ tondũ wa gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũgĩe na Archbishop. Archbishop ũrĩa ũramũrwo ti wa Holy Ghost no nĩ wa Kenya wothe, bũrũri wothe. Na ũguo nĩkĩo tũkire gũtuĩka ira tondũ kũrĩa guothe ariũkaga nĩ tũrĩmwamũkagĩra tondũ nĩtũgũkaũmĩrĩrio nĩgetha arute wĩra wa Ngai. Na nĩkĩo njũkire na niĩ nduĩke mũira na ũhoro ũcio nĩ ndĩraũkenera mũno nĩ kũmenya kuma rĩu kanitha nĩ wagĩa na mũtungati. Rĩrĩa ekũhoya ndarĩhonagĩra andũ a Holy Ghost, arĩhonagĩra atungati a Ngai na andũ a Ngai kũrĩa guothe mekĩte atĩa marĩ bũrũri wa Kenya wothe ona nja ya bũrũri arĩthaithanagĩra maũndũ kĩ. Nĩkĩo tũkire mũthenya ũmũthĩ tũnyitanĩre na Ngai atuĩke mũnene na mũtongoria witũ. Jesũ aroigire wĩra nĩ mũingĩ no arutire kĩ. Nĩanithaithai Mwathani amũhe aruti kĩ, arutire wĩra. Rĩu nĩgetha Ngai nĩwe tũhete mũtu wa kĩ wa wĩra nĩtũmwamũkĩrĩte. Musa arerire Joshua ndakũrũgamia andũ othe marĩ kĩ marĩa irogĩa na ũrũme nĩũkũhota gũtongoria andũ acio. Ũguo rĩu naithuĩ tũgũtuĩka ira atĩ nĩekũhota gũtongoria. Thengiũ, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Mwathani Jesũ arogocwo. Mũrega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jacob Wawerũ, ndungataga kanitha ũyũ wa Holy Ghost kũrĩa Gakowe, na nĩngenagĩra Mwathani Jesũ nĩ tondũ nĩwe wanyonire ndĩ mwana mũnini, na nĩngũkena mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Apollo tũreranĩirwo nake mũkũrũ witũ. Ndauga tũreranĩirwo nake mũkũrũ witũ, na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ andũ anini nĩndakenaga mũno nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Apollo tondũ tũrĩ anake na airĩtu nĩatũtongoragia, nĩatwaragĩria. Nĩngũririkana ũhiki-inĩ wakwa nĩandeithirie mũno tondũ nĩatũrũgamagĩrĩra ona maruga-inĩ. Nĩwe warĩ mũrũgamĩrĩri wa ũhiki-inĩ wakwa. Mũthenya wakwa wa ũhiki ndũrora ndirikanaga na ndĩrenda kuuga atĩ Apollo arutire ũtungata atarĩ gũitĩrĩria maguta. Na nĩngũkena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩndĩramenya ũcio waitĩrĩrio maguta nũũ, tondũ we mwene nĩarutirie ũtungata wa kwĩyendera kuma e mũndũ mũnini. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũndũ ũrĩa ngĩkwĩra kuuga no atĩ niĩ ndendetwo nĩ Archbishop mũtigairĩ Joshua Mwangi, na nĩatwĩraga atĩ maguta marĩa aitĩrĩirio maimire kũndũ kũrĩkũ. Aitĩrĩirio nĩ Archbishop Daniel Ndũti, na rĩu ngũkena mũno tondũ wĩra ũrĩa warutirwo Daniel Ndũti maguta macio nomo Archbishop Joshua Mwangi araitĩrĩirie Archbishop witũ Francis Kĩarie, na rĩu maguta mau moimire gũkũ rĩ, ithe Ngai ndarakenda magĩcoka gũkũ. Koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩ he mũthuri wangenagia mũno wetagwo ithe wa Harrison mũtigairĩ ũcio wagwetwo, tondũ atwĩraga tuge gĩthomo nĩ kĩĩ. Nĩmũkũririkana ũguo? Ona niĩ tuge gĩthomo nĩ kĩĩ. Mũndũ ũrĩa kwĩamũra amenye heri. Hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na Apollo twagemagia magongona tondũ ndũngĩmenyire anake agũkũ na gwitũ, na ngwĩciria ona mũndũ gwĩtwo Pinyi no arute wĩra ũcio tũrĩ anake. Rekei ona rĩu tũkũmbe caitani ĩyo ĩrarehe nyamũkano, tũnyitane wega thĩinĩ wa Mwathani na nĩgetha tũgacĩrie Ngai tũkaheo muoyo. Mwathani Jesũ arogocwo. Thank you. I have a personal request that I want to have Bishop Waikira here to Kwaregia. Okay, you know, I'm going to go with the air. And therefore, I took up. I want to have a staff for you to attend. We have to go and
Ije to wata no wata. Ucio kia ni ode ije to wata ni wata. Lulu tu hawu woni. Ado de mero batia kuyenda. Todo dio la kwa ile koyo ale kiti boge do baya mugabe ya de kate. Ya na remba. Yo baya mugabe ya de kate. Ya na remba. Yesu na kele ya diye badai da no giya tiri. Ko kenane na matana kuiba. Ko kenane na matana ki. Eki to ni ya mugabe ni gela tuita wira. Todo ora no neo wira taru toke nyondo wake. No neo wira. Nyondo ale mo de kumenya hale kira ya to neo wira. Ora ni kala kuita to. No agendia. Arme Yesia wana wito Yesu. Wena ni okwagera. Todo Yesu no oye kyoka mudde bawe. Wendo kyoka mudde nawe yewe kyatya. Wabeke. Nale wuli. Ndikwenda kuongera maundu maingi. None gwenda kumwera o. Bwegaza kigwe. Nikola ndiye hawo. Aduago kore moe ohoro wa kaguzi kana tigwa kaguzi muda kwa baragi digadi kaguzi yo bare magate ko kora tira ri ku ye ya dire komera magekoro makero moto manjete yo no akiro ko Noni hati mo ke tuan di ko ngena na ki. Naki. No moi ko di moira se. Tere ato di moira. Tere ko di moira. We ni yo la pa di ko. Ma mo ta ni ma we ka si. We to ki to le we ni yo ri ya. Na da ni na si ko ko. Di ko ke ka ko. Ke ya ki di ju ka ke le ko. Atu gati Betul baik kau malu. Mesti kau naik ya kakak. Atumia, bukan dia kau hati dia. Atugas yang kan. Lakuan dia kau kain dia kau terlalu mah. Todo kain newe. Waire mau masih bolu mau kasih aku kolej aku punya aja baik kayak itu loh ini bukan lagi bukan lepas lagi jauh kau itu lagi juga ini kau kini apa ya jual mau itu kau tidak di bawah aja Joda, dia no para ni kuno no para kamu ka kina dia dia sini no no para ini. Kali ini aku ya kalau kita wakai ikut, mereka menanya, kalau mau tahu mana kita, mau apa usaha kita tahu. Tahu dulu, guru dia, mereka, si orang lagi dia, mereka, no orang lagi dia, dimuatan. Pada no bos. Jangan menghalusi menotolu. Dia terhadap ni muda rakaria atau kota nama berikan ini teoria atau ijo ikaratia. Tonya di dalam menolak silagia kuma ia berbarat dia. Naya yang mana yang mai kerja di dalam kamu apa berikati. Doa yang yang kutuanya. Jadi hari kada buaya atau buku kuidat tu atau pihoya. Nagai itu dah waktu ini. Aku ada beres lagi artinya mereka jadi macam apa? Ribuan Gau ke orang yang masih ada masih dia. Nado aku ada lagi cuma tu dah ibu dia itu. Soalnya dia kau yang ada area. Bukan buang musuh dia. Bodoh di mana Mesia mati. Akhir. Baik kenapa aku? Bodoh di mana Mesia mati. Akhir. Soalnya ada kali dah di kursi itu. Kau kira
tũgacĩra Ngai tondũ nĩ mwathani waririe ũhoro wa Apolo tiathuria kanitha ũyũ nĩ tondũ kĩngĩrĩ tondũ ndĩ mũrũ wa Thamũri John na mũtambi ũyũ mũndũ no orie kaĩ gĩthomo gĩkĩ apari igua nĩ mangĩroririo Ayubu mũrũ ũrĩa mũkũrũ rĩngĩ mwaka ũmwe tathirĩte ũrĩa ũngĩ ningĩ agĩthoma gĩkĩ apari andĩke no maandĩko mau nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wonagwo arĩ mwega ti ũrĩa wĩgatagĩrĩria we mwene no nĩ wĩgatagĩrĩrio nĩ mwathani korwo ti mwathani waririe ũhoro wa Apolo ona niĩ ta mũndũ tondũ Apolo nĩ baba rĩrĩa ndaikaragia twarĩ na mũthee tũkĩrĩkania mũthee tuona arĩ mwega akĩrora ũthoni nĩ Apolo akĩrora ũthoni wothe nĩ watũmire nyone madamu harĩa nĩ wathire akĩnegociati akĩona andũ a kũrĩa kamũkabi atũreherwo na hĩndĩ ĩyo tũtiamenyete atĩ Wandara nĩ MC kũmaka mũno atĩ Apolo gacio nĩ warĩ MC wa reception yake mũthuri ũcio akĩka bishop rĩrĩa twĩkathire ndonire ũyũ ũratwarire kũna no gũtuĩka kĩ MC agĩtigĩrĩra atĩ arĩkia kwa MC o Apolo ũyũ nĩ wathire na mũndũ atuĩka agĩkũrĩte hwaĩ-inĩ nĩũkĩaririkana ũyũ nĩ wathire akĩgarĩ gũkũ nĩ kwaga mũingĩ na mũikanĩre mwathani ũngĩ maikara rĩu koguo nĩ akĩrugatĩrĩte ũguo wothe koguo nĩkuo kũratĩrĩ korwo nĩ kwaria rĩ wenda haha kana hatũkĩra nĩ wĩciria harĩa ũkũrĩkarĩ atĩa no tondũ nĩ mwathani wa mũgathĩrĩria akiuga we mwene tũkũgatĩrĩ mũndũ ũrĩa wonagwo arĩ mwega tireganagĩria we mwene kana ũgathagĩrio nĩ andũ no nĩ ũrĩa ũgathagĩrio nĩ mwathani ta ũguo mwathani aririe ũhoro wa Apolo agĩcoka agĩtua mũndũ mana meciria mangĩ tondũ ithuothe tũtikĩrĩ andũ tũgeciria mũnanga nĩwe ũngĩcoka hau akona mũnanga nĩwe ũngĩcoka ona he mũtira twarangagio andũ magia gũkũ kĩnjĩra atĩ akũrĩa nĩ matete gũtuĩka anake no nĩ aramakio mũno akora atĩ ũcio arahũkĩra Ibrahimu aikarĩre gĩtĩ kĩa bishop mwanake wa mĩaka mĩrongo ĩna na mũgwanja gwakĩnjĩra mũndũ ũngĩte na kahĩtutĩrĩkanĩi mũretwo anake ako no tondũ mwathani waririe ũhoro ũcio rĩ nĩkoretwo tũkorwo twĩ gũkũ nĩkoragwo na ihĩngĩca nyingĩ mũno rĩngĩtũmwĩre no icio ciothe rĩ nĩ cia gũtũma atĩ ũhoro wa wagĩrĩre ta ũguo wagĩrĩire mwathani wa gũcũ rĩu kwĩna twĩharĩrĩrie kuga kiugo kĩa Ngai nĩkatarĩ nyingĩ na tũkũrũgana mũhunjia na rĩu namba 12 tegai matwari na atumia othe rĩrĩa tũtega matũ ũmũthĩ tuge kiugo kĩa Ngai tũgĩtonya igongona-inĩ Ezekiel namba 12
ya Ngai, Reverend Brother Solomon Waigwa, Texas, the rest. Karibu. Chapter 3, First Timothy chapter 3, beginning to read from verse 1. Ohoro niguo wa gwĩtĩkĩrĩka, ũhoro niguo wa kwĩhokeka, atĩ mũndũ angĩenda gũtuo mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ wĩra mwega eriragĩria. Ĩndĩ ũndũ ũrĩa mũrori wa maũndũ ma kanitha, ĩndĩ nĩ ũndũ ũcio mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ agĩrĩirwo gũtuĩka mũndũ ũtarĩ na ũcuke na mũthuri wa mũtumia o ũmwe, mũndũ wĩriragĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, akagĩa na ũũgĩ wa ngoro na mĩthiĩre yake ĩkagĩrĩra, agatuĩka mwendi gũtugana na ningĩ ũrĩa ũĩ kũrutana maũndũ. Ĩndĩ ndakanatuĩke wa ngũĩ iria ciumanaga na ũrĩu kana mũhũriani, no nĩ atuĩke mũhoreri na mũndũ ũtarĩ wa ngarari, ũtarĩ thiti ya mbia. Ningĩ nĩ akorwo amenyete gwathaga wega mũciĩ wake mwene na agathĩkĩrwo nĩ ciana ciake hatarĩ ũhoro wa itherũ. Tondũ rĩ, mũndũ angĩkorwo atĩ kũmenya gwatha nyũmba yake mwene rĩ, angĩkĩhota atĩa kũmenyerera kanitha wa Ngai, na ningĩ ndagakorwo arĩ mũndũ wa mwĩtĩkanio nĩgetha ndakae kũgwa nĩ ũndũ wa mwĩgatho. Amen. Atuĩke wa gũtuĩrwo cira ũrĩa mũcukani atuĩrĩirwo. Ningĩ no mũhaka akorwo arĩ na ngumo njega harĩ andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa matarĩ athomi. Nĩgetha ndagatuĩke mũndũ wa gũcambio kana agwatio nĩ mũtego wa mũcukani. Rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ rĩrogocwo. Nĩndamũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mũrĩega. Ithe wĩ mwega. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Kwa ndagĩka ĩmwe gũkũ nyina igũrũ. Uga Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ũcio nĩ ndaheirwo nĩ kanitha ũyũ. Na nĩ wakĩona ndũragwo nako mũndũ wanyu. No menyere gatikunyaga. No mũrie twauma. Bwana asifiwe. Uga ile roho ni kiega. Utuga ile ni kiega. Uga ile kemwe. Uga ile ni kemwe. Bwana ni arogocwo. Nĩgũgoca Mwathani witũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai atĩkĩire kĩama kĩnene mũno. Tigiti wakwa wa gũka gũkũ na andũ akwa wagatirwo kĩndũ mweri wa kerĩ ũguo. Hau mweri wa kerĩ nĩgetha tũbataga tene makanagĩa goro. Ngai agĩkorwo athondekete atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ noguo wĩra ũgakorwo kĩu. Kĩu ti kĩama. Tondũ korwo harĩa mwecirie gũkorwo ũmũthĩ gũtuĩke Januari 10 mani nĩ gũkĩarema kũhoya mũnyandĩki rũtha na kũrĩa tondũ tũtirĩ tũrarekania, no ndĩragĩcaria kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ rĩrogocwo. Ũguo nĩ kuona Ngai atuĩkĩte wega. Ithuothe na nĩndakũgeithia Karumu. Ũcio atuĩ kuma ndĩ kahĩĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩndĩrakenera Ngai witũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twamenyire ũrĩa gwaikara na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire, rĩu ithuĩ twatonyire ihũa-inĩ. Ndiũĩ kana nĩguo na inyuĩ gwĩkĩ. Ithuĩ twatonyire ihũa-inĩ tũkiuga Ngai atuoe mũtongoria ũrĩa ona ithuĩ twaranĩrĩirwo nake. Nake rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ rĩrogocwo. Na rĩrĩa riboti yokire tũkĩrwo atĩ Ngai oiga nĩ Apolo. Niĩ ndoigire naniĩ Apolo toja. Atũkaugire atĩ hatikĩrĩ tondũ ndĩragagai atĩrĩrĩ, tondũ ti niĩ hau ndĩramenya ti niĩ. Rĩtwa ti niĩ ona
rũciũ tinie na rĩu rũgĩtinie rĩu rĩ no gũtukanĩra boro ndakenire gĩkeno kĩnene mũno ũguo ũmũthĩ mũngĩona ta ndĩrora ta ngari ĩrora nĩ gũke gĩkeno kĩnduĩte ũguo mwathani arogocwo no ũmenye gĩthomo nĩ gĩatũũra rĩ tukĩrĩ nginya rũraya ruge amen tondũ nĩ atĩrĩrĩ nginya kũgathwo gwake gũkairwo kũnakũ rĩ nĩ haha gũkairwo oke niĩ ona nĩ rũndoro cia ndĩrĩ ngai niĩ ndiatũmirwo gũkũ ndũre gũkũ nĩkĩ wahingĩrĩria gũkũ na ndahingĩrio nĩ gĩthomo gĩa ciana tu gĩthomo gĩa kĩ gĩa ciana gakenda gũthoma hau haku gakenda gũthoma hau haku gakenda gũthoma hau haku gaka gathi naku gakenda hau haku ndagĩka tũkinyakinyĩte rĩ andũ Amerika yothe marĩ haikĩ kamũthomithĩtio nĩ mũgũtwĩra nĩkĩ mũkoragwo mũrutĩtwo nĩ maithe manyu tondũ ciana cianyu cioka gũkũ o ta citũ iraria gĩkũyũ ta cia Kenya na ciacoka ciathoma ciakĩra iria ciakora gũkũ wĩna mandagĩtarĩ me nyũmba na marogaire mba na nĩ mandagĩtarĩ na nĩ ciana na ciathomera haha tũkĩonaga no nginya gũkorwo kanitha-inĩ wa kũrimũ gwĩ kĩndũ mũrĩ tũtarĩ ũkwenda kũnjĩra ikiamĩrĩre gũtirĩ tuge gũtirĩ gĩtirĩ nĩ gĩkohenanĩtie nĩkũĩ gwĩkĩ nĩkũĩ gũtũria ũhoro ndũreke atĩa gũtũria ũhoro ũkore rĩtwa mwathani witũ Jesũ rĩrogoca ndĩraigua ngenete mũno ũmũthĩ tondũ rĩu twĩ haha nĩgetha Ngai ahote mũhũria atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ gĩatũũra angĩkorwo gĩtinakarario nĩ ciana tondũ reke kwĩrĩ ithe wa maitũ gũtirĩ kĩndũ gĩtigagĩra ta gũkarario nĩ mwana arore maũndũ makwa oige baba nĩ kwenda no haha ndikũgera hau niĩ ndũkanagire ciira kĩndũ kĩngĩ wona ngĩthũra kĩũndũ no konagire kondũ ndũkamene nĩ rĩrĩ ndikwenda ngathiĩ mwanarĩ na nĩ ndaciaga rĩ anjĩre dad you know I respect you so very much no haha nĩ ndakara njĩkĩrĩra kĩrĩa gĩgũtũma ũnjĩre atĩ ndingĩthoma Calvary njĩra atĩrĩrĩ wanjĩra atĩ ndingĩhikia mũirĩtu wa kuma kanũgari githĩ gũtirarĩ hĩndĩ ĩyo kamũndĩrariũha mũtaramenya ũndũ ciana igwĩka atĩa igũkararia ndũkanende ũndũ ũcio ndũngĩaka gĩthomo gũkũ rĩ kĩrĩa gĩatũmire nyende gĩcagi-inĩ ndokarĩ ũtigũka ndokire ndaciarirwo kuo ĩ no harĩa ndoimĩrĩire mũndũ arĩkia thukuru rĩ githĩ to gwagĩkĩra nĩ gwagĩkĩa ngĩkora ndĩ mũndũ ũrĩa akaruma ũria ona ningĩ kati ndathiĩ kuo rĩ ndatũire kũrerwo atĩrĩrĩ nĩ aremeta gwa mbarĩ aruti na kĩu nĩ kĩa mbarĩ aruti atĩ angĩkorwo gũtirĩ Ngai ũkwĩhio rĩ ũru no Ngai agwatĩa nĩ gwatĩka kĩu akorwo kĩndũ gĩgĩtũmĩte njikare gũkũ no atĩ Ngai ndareke atĩa tondũ Ngai angĩwe watai yaku wamenyerere nĩ thukuru kĩrathi nĩgũthomithia na tai we ndũkehia ndũkehia kĩ ũguo rĩu we reke kwĩre rĩu tũgĩkamenya atĩrĩrĩ twĩrwo atĩrĩrĩ oya Ngai ũmenyo ũrĩa Ngai athũrire na ũrĩa Ngai ekaga atĩa ĩhatĩaga atĩa atĩa oya ũmenyo ũrĩa Ngai ekaga ũrĩkĩte harĩa mũndũ arũgamania arũme mũrimũ wĩtagwo higa oya higa imũhonio oya Ngai ũmenyo ũrĩenda Jeri umenyerere ũrĩa Ngai na ũrĩa Ngai o maũndũ macio merĩ rĩu ũkĩona nĩ ndekĩra kĩratũ kĩa mburu uge nĩ ũkũraka rĩu ũgĩikara na marakara mau tondũ niĩ Ngai nĩ ndĩkũmũrĩtie
Na ta ajira ati ndana ni bana kia buru kana ke yukio na ri kila tino wikire kile. Leo ha dauti digiri eta kwa tiri. Wewe ana wani kule mmoja ukathi. Wae rokia wale hemu ukapa kujikiria gikiri. Kaina ko nyakoraka. Ndo mangaya kiraka we. Anita mundu kagu. Nere kei waji. Bona waigwa. Utoyo menya ine hau no galitoka muno we. Todo kayake komena. Akonyita kakago wakayuya. Wewe hao siko kwa dogo wanaki. Watu wanagoko neko menyero ngai enda. Na mugura ngai ogugura ngai ya. Wana ndio roho. Amen. Ndio ikaro imuto mwega. Archbishop aliameha wana bishop yale mweha ni kushokia gatho ndio wako na tajegereire kwa hiyo mwenye wao mmoja ndina shigo oigere tu iya ikenda kwira aforo ndakumenya no ima kumwe kugakore kiaga na nutha andika mundu mugima na haria ndambiririe kutira wira na ndage gutimia ni mwahe mutimia kirehe nyahu ndare nyahu gikorabo kuma hau kiona mundu mwega na ngigana mai brother uria mukuru kure kurimi ni uko wangu na majira na hawa igo menyere no ngikoro ni kwenda gucenjia kaundu kaya na tikoro ni no tondu ni tukite na ko ihinda ya indu bakubie thie kaho ndio nitaragoje odu ni hivi maya mati gutonya nyumba muhikia leo kana ndo mtu wangu na gatia maya huku ugai haleluya no kakithoma kete no ikwe turauga maya ndo nyoke na nijue tukireta takione nene tutaruma ko rino nehete okatheri etoijwe nito nduriri o menyo ria ngai no menyo ria athurire nigetha ugie na ngura tukae guthogoceria ndeto icio mundu akatuge atiriri uria ngai ataga turamenya no uria ngai athurire ni utukanirie riu atukania ni tukwira na dua muno hey aha ni hathukire etwara mwathani witu Jesu rogoco uwe gukuthie London tondu nyina Joshua ni turegia na kanitha London amen tugukiria tonduriri ithe tuga mutu tutuga ati uhoro ucio uhunjio thio ati ni tuhunjie na mundu athie gwathuka na turamwira riu we no ambiriria kura na tukugete tuhunjie ithe kaya thio thari kwanyu haleluya thio thari ondo ngiuga othie handu etagwo Dallas uko kanitha wetagwo Rema Gospel Church na Rema Gospel Church eutetero rigi rwakuoka rwoka ngino haha nigetha mathutari maharuke nginya ku batuikanirie iria ri haha nginya tukinyirwo ithui ritwa ria mwathani witu Jesu rogoco aporo ni oyo thimu iria tuhuranagira na tukiuranwo guo ri riu nyine ndambiriria wira ungi utari wori ritwa ria mwathani witu Jesu rogoco kwenda gukwira atiriri mundu mitofo ono riu atuika bishop lewe archbishop kanya bedari ya to ni de mwari aina hete ko hibore la tushira na kore ande dado bidia atu mara ni tati dia da gitare di mali yote moi ile gazeti ya America sia de gati ko ni wabe ko uja wa TDJ dio gendo TDJ ndio mmoja ahawetari mukwaji nawe kwa ndirega agisharia mundu kumuhunjiria muthenya muna na kwenda ukahunjiona na ucoke urute andu undu uyu tondu ni njiritwo undu ucio we ni uwi amwake amakenda mamake makeigua atiri ndahunjagia gwa TDJ makwenda kuria atiri kwa thiete atia na gutire kwa kinya mundu ona wa Kenya ona yana kuona TDJ guku ri gutire uri waheo pulpit yake na utete majaba igana ndio tivi ndio kwa
tuwa ni muguri tondu ithuĩ wĩra witũ nĩ gũkiria tũrua twa arĩa matũthũire arĩa matũthaga ngũriru ũgũcaria rĩu tũmũndũ tũngĩ ũtwĩkĩre mũhuko ũgatũruta otete tũmĩkũrino ũgatũtũra no ti ithuĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ũgarũrũku wa ihinda na nĩ ngwamba kũhũrĩra Jesũ tahũrĩra Jesũ ciothe ũgarũrũku wa ihinda atĩ ũmũthĩ ũngiuma gũkũ ũthiĩ kũrĩa kũngĩ ũgũthiĩ ũkĩra gũkũ nĩ kũrĩ mũkũrĩ na tiga nĩ mũndũ nĩ arĩa angĩ megũka mũndũ wa neti mathũkie ũmũthĩ ũngĩthiĩ Amerika twĩ ngumo njega na nĩ kũĩ ũhoro mũritũ nĩ kĩega ũguo Archbishop ũndũ ũrĩa kwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Archbishop wĩra wake tondũ kuga bishop nĩ kuga mũrori wa maũndũ ma kanitha ugai mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ mũndũ ũrarora nĩ mũnyabara wa kũrora mapastors ũcio nĩwe bishop na by the way thĩinĩ wa Biblia hatirĩ difference ya bishop na archbishop more than a bishop right na bishop akoragwo pastor ndũngĩthura mũndũ bishop atarĩ pastor no nginya akorwo pastor arĩkia gũkorwo pastor nĩgetha ahote gũkorwo rĩu arĩ overseer na bishop nĩ kiugo kĩmwe one na the same thing overseer nĩ kuga ararora wĩra ũcio wa kanitha aũrorere igũrũ nake archbishop etagwo one among equals ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ amwe archbishop na bishop amacio othe me nyũmba ĩmwe no nĩ kwagĩa ũmwe wao matua ũndũ ithuothe tũtingĩgĩtuĩka atongoria rĩ na nĩ tũigananĩte haha ikirĩti-inĩ rĩa ũtongoria rĩ rĩu we nĩwe twamũra ũthiathi nĩgetha ũtũtongoria ndauga one among equals thĩinĩ wa makanitha ma ũrĩa civilized na ithuĩ rĩ nĩho rĩu tũri acha tige thogothanio haha nĩ gũthondeka wega ona thirikari ĩngĩũkaga ĩkona atĩ wĩra ũyũ wĩ nene na nĩ maramenya ũrĩa mareka Mwathani arogocwo koguo one among equals kwendaga kuga atĩrĩrĩ wĩra wa bishop na noguo wĩra wa bishop rĩu arĩ hau igũrũ nĩ kũ make sure he maũndũ merĩ ndĩrenda kuga ndĩrona twĩna thĩna namo thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ biblical orientation gũkorwo tũcokete mbarangino mũtugo-inĩ wa mũkũrinũ gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai ĩno nĩ Biblia ũnengere nyita ugai Biblia ugai ibuku rĩa Ngai nĩ kwagĩte ũmenyo mũingĩ wa ibuku rĩa Ngai ihinda rĩrĩ na especially ihinda rĩrĩa tũciarĩte kiugo ũguo nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrarĩ Paul tondũ niĩ ndĩ mwana ĩno tondũ andũ matithomaga kwa njĩra ya Gĩkũyũ korwo mathomore ithomaga ya Gĩkũyũ makena na nginya Biblia ya Gĩkũyũ ĩkĩrĩtwo nginya thĩinĩ wa thimũ na njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa ngũthikĩrĩria ciana ikĩaria nĩ menyaga ũcio ndarĩ Biblia athomete ũgũkĩigua ona akĩandĩka Ngai rĩ arandĩka G-A-I atĩ Ngai ũkamenya ũcio korwo nĩathomaga Biblia ndangĩandĩka rĩtwa Ngai G-A-A-G ĩtarĩ na N ngamenya ũcio Biblia ndautĩtie nĩkĩo ndakwĩra atĩ ũhinyĩrĩrie mabishop na ũhinyĩrĩrie mapastors nĩgetha ithuĩ mapastors tũrutane Biblia ũrutani wa Biblia oigwe ndĩrathikĩrĩirie akũrinũ makĩaria magĩtwarĩrĩria ithuĩ awarĩhoe nĩkwania no haha kameme-inĩ gaka ga TV akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe ngĩigua tagũtonya rungu rwa mĩtega nĩ kũganaraga gĩthomo gĩake nĩwetũramanaga gĩthomo akaganũra ekwendaga egũkĩnoria athũki ithuĩ tũgatũthondekere gĩthomo na njĩra ĩyo akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ithuĩ akũrinũ rĩ tũtihana taimũ hau nĩ ndauga tũtihana taimũ tondũ ithuĩ to Biblia no tũkoragwo nayo nĩ tũkoragwo na Roho Mũtheru
ulia otutara maundu ona matari, this is the mistake now, ona matari thĩinĩ wa Biblia. Inataweza kurana kugona ku. Atia wate. Ndero hore atuthomithagia maundu. Eni. Ndiko mugwata mutikamure no. Mana iwira kwa kimwatere ukuya ngaine beru eneida ya Jesu wire atiriri kumurehera roho amuririkanagie maundu maria ndimuthomithitie mationekaga handu hangetiga. Riu niki waita ukigeria gutunoria na gututhakaria wathondeka ati tuhana andu metagwo Mormon. Ngatai kure ndamaka tondu Mormon mari ibuku ringi tiga riri retagwo the Book of Mormons. Nĩrĩa rituma korwo matari ya Kristiano tondu mena ibuku rĩ na ithuĩ mũndũ ũcio kuuga ũguo matamakire mũno. Ndakwĩra atĩrĩrĩ o mama, ithuĩ tũthongeragio nĩ ibuku rĩrĩ no ũndũ ũtarĩ ibuku-inĩ rĩrĩ ndingĩwĩtĩkia. Rĩu he thĩna tondu nĩ gwakire roho na gũgĩũka maroho abo. Mũndũ ata kũnyitwo nĩ roho haha oige atĩrĩrĩ na nĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ atĩ niĩ ndiraheoka njambu na nĩ roho iga no mĩhoere kanjambu. Weta archbishop ndũkanareke gĩthomo gĩterethe ta iriki. Nĩ ũkarora mwĩre atĩrĩrĩ roho nĩ wega nĩ roho no kanjambu rĩu rĩ ĩha kanjambu no nĩ akarita aitoki mwereru gũkũ rĩ ya Ngai nĩ theru nĩwe tũteithagia kĩ ũndũ Joshua rĩ erirwo ekĩrwo kĩrĩma kĩega nduge wega na nĩ gĩa gatani ti gĩkũyũ. Gatani nĩ kĩhithĩrania katani na katani nĩ kuga white ona ĩno ti katani. Ĩno ndĩrakinya katani tondũ katani nĩ white ĩrĩa white. It is part of milk white. That is milk. No. Yeah, milk white. No kata. Nikiyo wako watu na roho. Leo ngajuni. Yemo ndo ngakaja yake leje huko. Ndio ndio watu leo. Zokelele Biblia. Todo ni okay. Na mutile tikije kwa jahadu githomo-ini turi. Mundu kurehe twiki no tukiria terero. Na hori. Atero hone wale tutu ni toko tatuchuka hivi atinya mafuta tuchuka. Siko da roho moja barosho. Wako tugomo. Mmoja kwake na tari kutokia maro kutokia maro ana boke maro atikero ya huka. Noiki wate gainyara jeride. Leo gaya haya twali na kaya jeride. Mcho wako na kilema. Tunijua ni gani. Oye Dios, wewe shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Todo roho na tawalo Yesu. Bwana ni roho. Haleluya. Unema utokelia kaida. Todo hano kwa kutoka. Ndio wa Biblia. Leo utokelia ndo wafu tamu. Unity yani roho yako lino. Ashisho. Tega kama my brother or my brother. Thank you for that. Moroni Moroni. Very good words. What one year ago, more than a year. Don't know Gaya, Rohia. Rohia with the Ria. Dogia. Not on your Korasimu. No, you cannot tell here. No, que te hago ya, come que no, yo no lo vea. Lo que te lo diría ahí por el ahora no, no quiero para el instituto de no. ¿Cómo que
ko haleluya uga ibeke mwe kwa rĩ ithuĩ tũtinagio gũtahia tondũ korwo gũkiugwo kwa haha atwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũruta mwaki wa kũngĩ magĩrĩirwo ũndũ ĩ na matwĩra atĩ ũtahia mwaki wa kũngĩ ũguo ngiuga cha ithuĩ tũtitahĩtie mwaki kũngĩ Bwana arogoco ũyũ mwaki umĩte gũkũ haleluya. I want to urge you, sir, ruta wĩra gũcokanĩrĩria gĩthomo. Tũngĩenda kũigua the house of archbishops atĩ ma-archbishop mothe ma Korinto nĩ maĩte kũndũ gũgwĩtwo Kamũngari kana kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa ma-archbishops aitũ na mwathane matũra mothe nĩgetha rĩu na ithuĩ tũrĩ thutha wanyu rĩ nĩ tũkwambĩrĩria kũrora ũrĩa ũrarega gwĩka atĩa gũka haleluya nĩgetha gĩthomo gitũ gĩtigakarario nĩ ciana gĩthomo gitũ gĩtigakarario niĩ ndiheaga ciana ciakwa maũndũ ma gũtũma gĩthomo gĩthũke meraga ũrĩa kĩingĩra na nĩ ũndũ wa kũmera wenda nginya ũraririkana niĩ mũirĩtu wakwa rĩ akĩaria rĩ ambĩrĩirie kũrĩra tondũ harĩ tũiguire andũ arĩa angĩ makĩaria arĩa angĩ na waigua kũgeria kũnyitithania gĩthomo atĩ mũcokanĩrĩre arũgama augire atĩrĩrĩ niĩ baba ndũrĩ wanjĩra atĩ gĩthomo gitũ kĩhana ũguo ndaigua gũkĩrwo gekũhĩtirie njĩra gũkũ ndeire nĩguo ũng'anagĩra mwana ũrĩa akĩrĩra warĩ nyĩrĩ ũtukũ warĩ mwana umĩte Amerika akĩrĩndwo nĩ kũigua atĩrĩrĩ nĩagatũthitha atĩ kũrerwo atĩrĩrĩ gĩthomo gĩcokanĩre akiuga atĩrĩrĩ na ndũrĩ wanjĩra ũguo nake nĩ ũru ũkario nĩ mwana nĩgetha tũtigakararie nĩ ciana archbishop. You may be one of the youngest archbishops. I don't know. I urge you, in the mercies of God, sir, we take it up. Kutawira na ma bishop maria manda. Na tuwe haha utawani. Kina na pesa chito moketio pesa na mokota. Mokota ndio watu kwa hallelujah. Makanya itakuwa pesa at the house of archbishops. Archbishop mama kanisa mako no matongoretio ne archbishop yaye kanoni onge magatu atenewe archbishop tutienda ithomate atebo ni mutesa certificate ya duka na kucheta wa registration ikai moyo kamukani na muikai moyo we humu na muikai moyo kwa dutika ikai moyo kutika tendo icio no rere kutika tumeyo ndo icio the house of archbishops. Across denominational lines. How we are out of options. Go walk. Aja. Tutineta mutumigoria. Todo tutima na wewe. Tuamweta. Todo nekayo kuileta. Na yinda terere. Atumtere wera. Na choki aliteria maark bishop. Aria gemeho. Na yumoke kwa mutika nareke gukoro mutike kwa nikenda tu support ya mbeshi toto leja tata nyomba ho nyuma kana ne ko nyitana ya mbeshi o ne makumtia kwa ya kitio niye kwenda kwa lio ndoge ona nyama yako ale ikire na niyo walikuwa keterera umenye gukera gene tamuno tu kwaje ukiona ate tukiona makanisa maria meja tu meta o mainstream Korinto churches. We are mainstream. Mainstream according to churches.
tuikarite o ta gikuri ndukuri ukuri no ngiukite utari kuri kuri na watu chiaga bona kiari ndego kuo yani horo woso ndani horo wari haha kwa imirira riri kukuga wone baba sizo ndani horo wari ngo kiu na kiu kiu hallelujah amen eto ya kwa mtu Jesu roho alipo makwa ni somo bashia wa waigwa ndemuhujia kanitha inuyo na mtegeria handu hetagwo Dallas ngakorwo wina mwana oroka ndukamwira twina githomo gitu na tuhote kunyitanira tondu riri ndona mwanake uria brother ugamona just 1 minute uyo mayu waithia koyo niguo wana ndithumu tekeria hujje tondu andu aria anga kurukumukira nio ngire tu brother tukikukanio o ndukehie no gitikira na nĩ tũkũhũrwo tondũ pastor wanyu na thuti no yo kĩrũĩrĩra tu ĩrĩ muoyo is a whole bishop amen ndake na Jesu arogo thank you archbishop no to mũhũrĩra mũndũ tondũ ũyũ nĩ akũhota gũgĩthiĩ no harĩa mũrango-inĩ na akaria na anake arĩa na nĩ gĩthomo nĩ gĩatũũra rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu rĩrogocwo. Thank you so much. Now, as you wish your prayer, we are going to 124 Ezekiel. Now, as not come, you got to go Moses. You get to go to Gigeo 124. So, what's your kind of them? If you're at 121, you get to. Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakobu twoka mbere yaku muthamaki mwega Ngai
tugicokia ngatho ni hau atukinyia muthamaki mwega na riu igongona ri mbere itu muthamaki mwega Ngai turahoya ututongorie muthamaki mwega Ngai na gwa confusion ona maroho maria moru matonyo mamadhiba ikwenda igituri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ũtatũ mũtheru ũkorwo gĩikaro gĩkĩ Ngai na nĩtwetia anointing ĩrĩa yumĩte na kũrĩ we Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ndungata ici ciaku cirathime na nĩguo ithe witũ Ngai maguta maya mũthamaki mwega Ngai mathiĩ na mbere na gũtũrathima na nĩguo ũhoro wa maguta maya matikanathire ta ũrĩa ma Elisha mathire. Elisha ndatigire mũndũ tondũ Gehazi nĩwe ũngĩatigĩirwo no arĩ na wĩiru na nĩaregire gweterera gwathĩkĩra mũtungatĩri wake. Twagũthaitha maguta maya ũreke ndungata ciaku twathĩkĩre ndungata yaku ĩgĩtwo Apolo na nĩguo atũtongorie Ngai. Elisha athire Mwathani Ngai na maguta mbĩrĩra-inĩ twagũthaitha Jehova ũreke maguta maya mathiĩ na mbere ũrathime ithe witũ atumia maitĩrĩrie roho waku mũtheru athuri maitĩrĩrie roho waku mũtheru anake maitĩrĩrie roho waku mũtheru ona airĩtu ona ciana citũ Ngai reke maguta maya matũũre ithe witũ matikanathiĩ kĩnandũ gĩkĩ Ngai ndũkanareke gĩthire ithe witũ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki mwega twahoya gũtongorio igongona rĩrĩ Ngai na roho na Yesu Kristo mkori. Amen. Ngaba tutongorie waku na kwa roho na kwa Yesu. Ngai Baba tutongorie kwenda waku na kwa roho na kwa Yesu Kristo mkori. Ngai Baba tutongorie kwenda waku na kwa roho na kwa Yesu Kristo mkori. Amen. Igongona yetu tutongorio na tumenyererwo nĩ Ngai na roho na Yesu mkori. Amen. Kana mang'anio nĩ Ngai na roho na Yesu mkori. Mama twamakĩrwo igũrũ nĩ Ngai na roho na Yesu mkori. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Araigua koguo. Nĩ wega mũno mũrĩ athaka mũno mũno tiga no tũnyamũ tũtũ tũrĩ maniũrũ na nĩtũkũhoya Mwathani atũteithie tũnyamũ tũtũ tũthenge. Bwana asifiwe. Amen. In Jesus name. Amen. Marĩtwa wa kũhonokia gũjagia kanitha-inĩ ũyũ kũrĩa Huruma na gũkũ tũrĩ nĩguo kanitha wakwa wa Home Church ndaherirwo mũtumia wakwa Rachel na nĩngwenda arũgame oro haha kanitha-inĩ ũyũ. Rachel, my wife, ũcio nĩwe mũtumia wakwa ekanda ũguo. Amen. Ũcio nĩwe ndahereirwo gũkũ na nĩngena mũno nĩ Mwathani tondũ wa kũnduga ũguo. Ndĩrenda tũthome rũgano rũrĩa rwĩ programu-inĩ ĩrĩa mũrĩ nayo rĩu na nĩ igongona rĩa kwamũrwo kwa Archbishop wa gatano wa kanitha wa African Holy Ghost Christian Church, Bishop Apolo Gacaũ wa Ndũti. Na kwamba ũthoma rũgano rwa kanitha wa African Holy Ghost Christian Church na njĩra nguhĩ. Kanitha wa African Holy Ghost Christian Church wambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 1959 nĩ mũtigaire Archbishop Daniel Ndũti wa Karũga, Archbishop Ayubu Ndũti Chege na Bishop Cleophas Gatwĩku. Rũhonge rwa mbere rwarĩ gĩcagi-inĩ ĩrĩa ũmũthĩ nĩyo headquarters wabici nene ya kanitha wothe wa African Holy Ghost Christian Church. Kanitha nĩ wagĩire na branch ya kerĩ itũũra-inĩ rĩa Sirigwet na mũtongoria wayo arĩ mũtigaire Bishop Samuel John Chege. Kanitha nĩ wa
mwandĩkithio wa thirikari mwaka-inĩ wa 1968 mũtigaire Archbishop Daniel Idoti na Bishop Samuel John Chege. Thutha ũcio kanitha ũkĩgĩa na branch rũhonge Nairobi gĩtongorio nĩ mũtigaire Bishop Joshua Peter Mũgũkũ mwaka-inĩ wa 1969. Ũkĩgĩa na branch ya Kĩnango gĩtongorio nĩ Bishop Ephraim Mũrĩithi na Bishop Hezekiah Gacuĩrĩ. Mwaka-inĩ wa 1970 ukigea na branch ya Nakuru gĩtongorio nĩ mũtigaire Bishop Ezekiel Karanja wa Kabake. Mwaka-inĩ wa 1974 ukigea na branch ya Murang'a gĩtongorio nĩ atigaire Bishop Jazan Kanini na Moses Kuria, na thutha-inĩ gũkĩgĩa na Nyeri branch gĩtongorio nĩ Bishop Joshua King'ori, Bishop Samuel Waigwa na Bishop Joseph Wahome. Mwaka-inĩ wa 1976 ukigĩa na branch ya Eldoret gĩtongorio nĩ Bishop Harun Njoroge. Mwaka-inĩ wa 1987 ukigĩa Kirimara branch gĩtongorio nĩ mũtigaire Bishop Elijah Duncan wa Njohi na Paul wa Deto. Mũtaratara wa ũtongoria wa ũtungatĩri kanitha-inĩ ũyũ, Archbishop nĩwe mũramati wa rũru ũrĩa mũnene wa kanitha wothe, na nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa aramati a rũru arĩ ruo rũhonge rũrĩa rũnene rwa ũtongoria wa ũtungatĩri. Bishop nĩwe mũtongoria mũnene wa diocese, senior pastor nĩ mũtongoria mũnene wa parish, pastor nĩwe mũtongoria wa branch kana deacon nĩ atongoragia branch. Rũhonge rwa wathani wa kanitha nĩruo National Governing Council rũthondeketwo nĩ andũ atatũ delegates kuma diocese ciothe na kamĩtĩ ĩrĩa nene executive committee, na mũtongoria wa rũhonge rũu nĩ Archbishop eta chairman, na nĩgũkorwo na general secretary na national treasurer na anyinyi ao. Mũtongoria wa diocese yothe ũtongoragio nĩ diocese council ĩrĩa ĩkoragwo na andũ atatũ kuma o branch yothe diocese nĩyo, na mũtongoria wayo nĩ Bishop eta mũikarĩri gĩtĩ chairman, mwandĩki nĩwe secretary na mũigi kĩgĩna treasurer na anyinyi ao. Kanitha wothe ũtongoria waguo ũtongoragio kana local church nĩ local church council, na mũtongoria wayo athuragwo kuma gĩkundi-inĩ kĩa atungatĩri pastoral team. Archbishop arĩa manatongoria kanitha ũyũ na meho mbica-inĩ nĩ ũkũmona mbica ĩho harĩa karatathi programu-inĩ mbere, page ya mbere, wahingũra page ya mbere, mũtongoria wa mbere nĩ ũcio mũrona hau etagwo Archbishop Daniel Idoti, na atongoririe kanitha ũyũ kuma mwaka wa 1959 nginya rĩrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani 1982. Archbishop wa kerĩ nĩ Archbishop Ayubu Ndoti kuma 1982 nginya rĩrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani mwaka wa 1994. Archbishop wa gatatũ nĩwe andũ aingĩ moĩ ararĩ Archbishop Ibrahim Chege kuma 1994 kinya mwaka wa 2020 rĩrĩa arahurũkirio nĩ Mwathani. Archbishop wa kana ararĩ Archbishop Zakaria Kimani wa Magondu kuma
mweri 10 wa kenda 2020 na mweri 16 wa kenda 2021 rĩrĩa arahurũkirio nĩ Mwathani. Ũgacĩru wa kanitha. Kanitha nĩ ũkũrĩte kĩroho ona ũgatonga rĩu wĩna diocese 7 na nĩcio ici. Ya mbere nĩ Gĩcagi-inĩ diocese ĩtongorio nĩ Bishop Elias Mũhĩa, na nĩngũmũria arũgame nĩgetha mũmenye. Bishop designate ndaitĩrĩrio maguta no nĩwe Bishop designate, nĩwe wa host gũkũ tũrĩ kana diocese ĩno tũrĩ. Ĩna makanitha maya Gĩcagi-inĩ headquarter nĩkuo gũkũ: Mareira, Naro, Mũngaria, Karagi. Welcome our guests. Karibuni sana, welcome. Rekejokere kanitha kana diocese ya Gĩcagi-inĩ ĩtongorio nĩ Bishop Elias, Bishop designate. Ĩna makanitha maya Gĩcagi-inĩ headquarter itũ nĩkuo gũkũ tũrĩ: Mareira, Naro, Mũngaria, Karagi, Gataka-inĩ, Gĩtũra, Matara, Kanorero na Maragwa. Nyandarua diocese ĩtongorio nĩ Bishop Petro Waigua Gachara, na ndarĩ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ nĩguo ndĩrerwo no twĩna senior pastor mũnini wake gũkũ arũgamĩrĩire Bishop, nĩwe ũcio etagwo senior pastor Paul Mũthee, ahunjagia kanitha-inĩ witũ kũrĩa Silibwet, kũrĩa arĩo branch ĩrĩa yake ĩrĩ kũhingũrwo kanitha-inĩ ũyũ. Makanitha mayo nĩ maya: Nyahururu town twĩtaga Prisons, Silibwet, Nyũmba Tatu, kwa Wanjikũ, Kĩnamba, Mwenje, Supiri, Turumo na Iria-inĩ. Nakuru diocese nĩyo diocese itũ ya gatatũ ĩgĩtongorio nĩ senior pastor Peter Maina Wachira. No arũgame nake nĩgetha tũmũ acknowledge, nĩwe Bishop designate wa Nakuru, ndaraigirwo moko. Nĩwe ũcio, thengiũ. Makanitha mayo nĩ Nakuru town nĩyo twĩtaga free area: Gachura, Subukia town, Subukia Teto, Elbagon, mũico wa Rami, Mĩtĩ Mĩingĩ, kwa Makara, Karangatha, Kĩraca, Gĩthabai, Injinia, Kayole Naivasha na Defo. Diocese itũ ya gatano nĩ Eldoret diocese ĩgĩtongorio nĩ Bishop Harũni Njoroge, na no arũgame ũcio nĩwe Bishop Harũni Njoroge. Na makanitha maya nĩmo marĩ makanitha maya diocese itũ ya Eldoret kana Uasin Gishu: nĩ Eldoret town, Kitale, Lagas na Kĩmumu. Diocese ya gatano nĩ Nairobi diocese ĩtongorio nĩ Bishop designate Stefano Jeff Namacharia. No arũgame nĩ mũtongoria wakwa, nĩwe ũcio. Na makanitha ma diocese ya Nairobi nĩ Kabete, Huruma, Gakofu, Mwĩhoko, Kikuyu, Kibede, Genia, Narok,
Thika, Rwai, Kayole, Mangu, Juja, Kinoo, Malindi, Mombasa na Taveta. Diocese ito ya gatandatu ni Kirimara Diocese gitongorio ni Bishop Ibrahim Kafiro. Bishop Ibrahim Kafiro no arugame ni versio no Bishop witu wako uria Kirimara Diocese na makanitha maria matongoragio ni Bishop Ibrahim ni Kiawakara, Karira, Kiadegwa, Kanwa, Mirira, Siakago, Ng'othi, Muruba, Jaina, Mirara, Mirasha, Gariama na Gateiguni. Gategoine. Gategoine. Thank you. Bas, diocese ya Mugwaja ni Nyeri Diocese itongorio ni Bishop Cyrus Rastas Jirango. Ucio niwe Bishop witu wa Nyeri Diocese, Bishop Sira Jirango, na makanitha maya nimo arugamireire. Ndaiga kutura tukuroima our new Archbishop kurugamirwo ni Bishop Sira Mutandine, Darasha, Kiriaine, Kararo, Kagema, Matanya, Nanyuki Town, Timaine, Birisha, Soyo Ranch, Gitagi, Kajura, na Mwadhanine. Mwadhaine, sorry. Mwadhaine, thank you. Tuna diocese ya Kanana, iliyo leo the youngest, nayo itagwo Diaspora Diocese. Itongorio ni Reverend Dr. Solomon Waigwa. Leo tuhujagiria niwe ucio na twina branch ya mbere kuria Dallas, Texas, USA, irungu rwa Rema Gospel Church. Leo kuheana rugano rwa Archbishop wa gatano kuria aliwe Bishop Apollo Gashau wa Doti. Bishop Apollo Gashau wa Doti asiarirwo na akirererwo kanitha-ini wa Akurino, na iyukirio unyinyi-ini wake ni mutigaire Archbishop wa mbere wa Akurino wetagwo Musa Nduo wa Chege. Tuheirwo ũhoro wake ni Archbishop Johana Mwangi wa kuria Kaguthi, na ahikirie mutumia wake Tabitha Wangui na kihiko githeru mwaka-ini wa 1974, na makinyitithanio ni mutigaire Archbishop Daniel Doti. Ni amurirwo ta deacon mwaka-ini wa 1975, ni mutigaire Archbishop Daniel Doti Karuga. Kuri mwaka-ini wa 1982 ni athuriwa wabici ya mwandiki munini wabici ya mwandiki munene General Secretary munyinyi wa mwandiki Deputy Secretary mwaka-ini wa 1995 ni athurirwo gĩtĩ-inĩ kĩa mwandiki munene General Secretary thutha wa kuhuruka kwa Bishop Samuel John Chege kuri mwaka-ini wa 1997 ni amurirwo ni mutigaire Archbishop Ibrahim Chege agituika pastor. Mwaka-ini wa 2017 ni amurirwo gĩkĩro-inĩ kĩa
bishop nĩ mũtigaire Archbishop Ibrahim Chege na nĩwe mũtungatĩri wa Ndaiga Parish thĩinĩ wa Nyeri Diocese. Ningĩ nowe mwandĩki mũnene kana General Secretary kana akoretwo nĩ mwandĩki mũnene General Secretary wa kanitha ũyũ wothe wa African Holy Ghost Christian Church kinya ũmũthĩ. Ihinda-inĩ rĩake rĩa ũtungata mũnini na mwandĩki Deputy Secretary na rĩa mwandĩki mũnene General Secretary, Bishop Apollo Gacau akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere ũhingũri-inĩ wa makanitha ta gĩcagi-inĩ gũkũ kanitha ũyũ tũrĩ ũmũthĩ. Nĩo methire kĩaya gĩkĩ na ũhoro wa gwaka Ndaiga na maingĩ ta macio. Bishop Apollo Gacau nĩatigagĩrĩra atĩ andũ arĩa othe marũgamagĩrĩra kanitha ta atungatĩri nĩmaigĩrĩrwo moko na akamandĩkithia wabici-inĩ ya mawatho ya bũrũri nĩguo maheo marũa ma ũtungata. Kanitha wothe wa African Holy Ghost Christian Church nĩ ũrendithĩria Bishop Apollo Gacau ũgĩ na gũtongorio nĩ Ngai, akĩamũkĩra ũtongoria wa kanitha wothe mũthenya wa ũmũthĩ. Ibuku nĩ Joshua 1:5-6. Gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Ndigagũtigĩrĩra kana ndigane nawe, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgũtũma andũ magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. Nĩngwĩrĩtwo nĩ mũtabania tondũ twĩna mũndũ ũrĩa wahingũrire branch, mahingũrire branch ya kerĩ gũkũ, na nĩwe maitũ witũ nyina wa Hosea. Nĩegũtũgeithia ndagĩka ĩmwe ndũgamĩte haha o ndagĩka ĩmwe nĩ tondũ wa mahinda, nĩgetha tũmũrecognize nĩ mũciari ũmwe wa kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Mwathani arogocwo. Rĩĩtwa rĩakwa rĩtagwo Miriam Mwangi wa Samuel John. Witũ nĩ Nyahururu. Ngathi o mwaiwa ĩtagwo ya Silibweti. Tũtungatagwo nĩ mũtungati ũcio wa rũgamio, ũcio wa Nyandarua Diocese. Nĩwe tũikaraga nake. Mwathani arogocwo. Mũtumia wa mũtungatĩri rũgama wĩte andũ nguo guoko. Nyina Areco. Ũcio nĩwe maitũ witũ wa kanitha ũrĩa tũkoragwo nake gwitũ, na rĩu tũkĩrĩ nake gũkũ. Thekio nĩ Ngai gũtwĩtĩkĩria tũkorwo na igongona rĩrĩ, nĩ gũkena nĩ Ngai nĩ kũhe rũtha nĩgetha njũke igongona-inĩ rĩrĩ. Nĩ ndĩrakena, nĩ tũrarĩ Limuru tũthiĩte mahoya, na rĩrĩa tũrarĩ Limuru gwĩcigo twerigwo nĩ mũhunjia wĩtagwo Sami, nagwo Sami wa Cera, na nĩwe ũhunjagia kanitha wa Limuru, na aratwĩrire we nĩamaka tondũ angĩkorwo atumia nĩ megũthiĩ Limuru na ũndũ wa ngwatanĩro na tũkarara kanitha, na aratwĩra twĩtĩkie Ngai aracokanĩrĩria kanitha. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Nĩndaigua ndakena mũno nĩ andũ arĩa mekũrũgamĩte mwena ũyũ, o mũndũ oiga kanitha ũrĩa atungataga, o mũndũ oiga kanitha ũrĩa atungataga, na othe moiga mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro. Ngai anene.
kũrũgamia marigithathi ma kanitha ũyũ, tondũ kwĩragwo mwana mũkũrũ na ithe no ta kĩ. Na nĩ ngũrũgamia nyina wa Gĩtonga, na nũgamie nyina wa Rebeka, wa Isaya Filipo nĩwe ũcio, na nũgamie nyina wa Harũni. Athuri a atumia acio nĩo marĩ marigithathi kanitha ũyũ kĩambio, na nĩkĩo tũiga tũmarĩ-organize. Ũcio wĩ mwena ũrĩa nĩ arĩa moĩ Gĩtonga, mamu wao, na ũcio nĩ wa Isaya Filipo, ũcio arĩ wa mũtungatĩri witũ wetagwo Badia. Na tondũ mwana ũrĩa mũkũrũ no ta ithe-rĩ, na mwana ũrĩa mũkũrũ eho-rĩ, githĩ tuge onake nĩ mũrũgamu mũmenye. Rĩu ngũrũgamia mũthuri mũkũrũ wĩ haha wĩtagwo Mathayo, nĩwe baba witũ. Ũcio nĩ irigithathi rĩmwe rĩa our Archbishop, na nĩ mwake muona. Amen. Amen. Ciugo icio nĩ njego igĩte ũguo, tondũ nĩwe irigithathi na mwana ũrĩa mũkũrũ no ta kĩ, no ta ithe. Ngai amũrathime na amũike wega. Thank you, Brother Moses. Nĩndĩrathikia na nĩ mũtongoria wa ndĩratũmire theke, tondũ rĩrĩa ekwenda kũthekia anjĩraga atĩ rĩrĩa arĩ mũnini kanitha ũcio waigua acĩndĩte ũkĩhingũrwo, ndiamarekire maruge, nĩndĩo arĩ riko ndarĩ mũtungatĩri. Gĩkĩhĩnga kĩamanagĩra mũno kũu kĩagiragia maruge, gĩkĩrũgamĩte mbere yake, ndĩragĩragia mũno ũgakĩhingũrwo. Riko makĩruga cabaci na mũirĩtu wahikire akoragwo kũrĩa na nĩ mũretaga Tabitha Veronica, na ndamũgĩte na Ebi nao, rĩu kĩmwana gĩkĩ gĩthiĩ mbere yangu kĩreka mũruge cabaci. Rĩu akĩigua ndakĩrĩ ũguo kanitha ũcio ũkĩhingũrwo. Ũkatha Mwathani, tondũ ngũtheaga maria manege maruge, ndĩramaka atĩa, nĩndĩramũheaga gũkũ mũthenya wa ũcio. Nĩ ũndũ wa mahinda tũtikwaria na tũtikũina, tũikarĩte thĩ oro ũguo, gwetha kũnengera microphone Bishop Sira nĩgetha tũkinyũkithie tũtonye igongona-inĩ. Daddy, whatever you got. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tukikiingia nguko. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima. Hamwe na ũguo ngĩjumĩte na gĩkeno kĩingĩ mũno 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 nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ nĩtũkĩamanĩtie na inyuĩ nĩ ũndũ ũrĩa Ngai endete tũmenyane na tũrũgamĩrĩre kĩgongona kĩrĩa tũkeneire mũno na tũgeterera ihinda iraya. Ũhoro nĩ mwaria na njĩra nene, na ũhoro wa mũraia witũ wa Paul ndũngĩhota kwarĩrĩka na njĩra nguhĩ. Njuge ona ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ nĩatũmĩte tuonane na mũraia witũ Solomon. Solomon ndamũmenyire maita marĩa arĩ mwĩthĩ atarĩ mũtumia, ona igongona rĩrĩ gwake nĩndarĩ kuo, nowe ndanjũĩ. Rĩu hamwe na ũguo Ngai akĩrĩ mwĩhokeku, angĩkorwo nĩ atũirire Ngai ona athiĩte bũrũri ũrĩa tũmathiaga nĩ ũndũ wa kwenda mbeca magacoka na thutha. Mwathani arogocwo. Hamwe na ũguo ngwenda kuuga niĩ mũraia witũ wa Paul kuma rĩrĩa tũmenyanĩte wega nĩ mĩaka ta 25 ĩrĩa tũrutanĩtie wĩra nĩ ũndũ wokire itũra rĩa Nanyuki mahinda marĩa ndaumire kuo, no ndoka Nyĩrĩ ndĩnyingie tũkĩgĩa na ũhoro wa kũmenya. Nĩ tũtũrĩte tũrutanĩtie wĩra na njĩra nene, na niĩ njuge ũrĩa makangania maugaga atĩ tikwĩyugithia. Mĩaka ĩyo 25 ndirĩ ndona tũrĩnganĩte na mũraia witũ wa Paul mũthenya oro na ũmwe. Tũtirĩ twacokanĩria ona tũkĩhũranĩra thimũ. Ndingĩona thimũ yake ndĩmwĩtaga mũnene wakwa, nake angĩona thimũ yakwa mbere ya etĩkĩrĩra mũnene wakwa arauga atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩtĩo
yako iria arutĩte kwa ũnjiano wa secretary. Wĩra ũcio nĩ mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha witũ. Nĩwe ũrahanaga ta ũrũgamĩrĩire kanitha wĩ wothe, no tũnĩgũcokia aracokagia riboti kũrĩ archbishop. Na rĩu ona wĩra ũyũ arathiĩ ndĩrona tarĩ kũmũhũthahũthĩra, ona akorwo tondũ aratuĩka mũrori witũ ithuĩ mabishop, nĩgetha tũmũrehagĩre mohoro marĩa tũkinyĩirio nĩ mapastors megiĩ kanitha. Nĩ ndĩrakena mũno na ngauga Ngai ũrĩa ũtwĩtĩkĩrĩtie arũgame mbere itũ, na wĩra ũrĩa twĩ anaruta wa kanitha tũrauga Ngai aromũrathima matukũ marĩa me mbere yake, atuĩke mũmũtongoria na mwĩnyihia ta ũrĩa atũragethithĩtie, nĩgetha thutha wa macio mothe, tondũ thĩ ĩno tũtiratũra, agatuĩka mũgai mwega. Mwathani arogocwo. Hamwe na ũguo rĩ, nĩ ndĩrona mathaa no marathiĩ. Tũngĩenda kũgĩa na ũhoro wa Apollo nĩ mũnene mũno, na nĩ ndĩ na atongoria nĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ matigĩte mawĩra mao nĩgetha moke matuĩke aiga, na tondũ nĩ atongoria aitũ rĩ, na tũtingĩenda maume gũkũ mũtamamenyete. Nĩ ndĩrenda kũmahe o mũndũ ndagĩka ĩmwe eĩte rĩtwa na ahoe Ngai, na tondũ nĩ inyuĩ mwathanaga nĩ njũĩ nĩ mwendaga gwathĩkĩrwo na nĩ mũnjathĩkĩre. Mũtigatuĩke atĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩgucia mũno, nĩgetha tũtigaire mũtongoria ũyũ ũratũtongoria igongona atuĩke wa kuona ta tũteire mathaa. Ũguo kau gĩnengera brother ũrĩa twĩna bishop mwĩthĩ nĩgetha thiũrũrũkanie nao akĩrĩka gware wĩambĩrĩrie kwĩta marĩtwa na Ngai makũruta wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani wa Mwathani. Mwathani githari cia roho. Tamu githari cia uso wako na rugataga mwena wa Olkarau itũra rĩa Kaimbaga kũu nĩ kũnyũkĩte. Ngai wa mwena mũrathime. Amen. Mwathani arogocwo. Marĩtwa nĩ Joseph Mwaura, ndungata kũrĩa Oloitoktok, na nĩ ngũkena nĩ Ngai gĩkũnjĩtĩkĩria nyone mũthenya ũyũ akĩruta wĩra wake thĩinĩ wa ndungata ya Ngai. Ngai wa mwena mũrathime. Mũhe ngeithi. Mũrai guothe. Rĩtwa nĩ Petero Maina, na nĩ ndakire nyũmba ĩno yothe ngĩaka mahiga, no gũkũ igũrũ ndindakire, na mũthingi twenjire na atumia a kuma Kamũkabi kwendaga kwaria ũhoro wa ngwatanĩro. Inyuĩ mũiyũrĩte nyũmba ĩno mũtingĩhota kũmĩaka, ngwatanĩro ĩtũmĩte mũhote kũmĩaka. Rĩu rĩ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ngwatanĩro nĩ njega na mũrũmie ũhoro ũcio mũno, tondũ niĩ ndiathomire thukuru, njeragwo nĩ tũrathiĩ igũrũ, na igũrũ rĩu rĩtĩrĩrakinya. Rĩu inyuĩ kenai mũno tondũ nĩmũthomete, na nĩndĩambĩrĩirie gũthiĩ gũtetera ciana itiathiaga thukuru, ciathiaga ikarutwo iremba, makohera thome, marĩtwa kuoha ningĩ makĩinũka, ngĩthiĩ ngĩmatetera na magĩtĩkĩrio gũthoma na iremba. Nĩkĩo ũrona mũiyũrĩte gũkũ mwĩna iremba, tondũ Ngai etĩkĩrie. Nĩndageririe mũno mũno kũruta wĩra ũcio, nginya harĩ kamwana getĩtwo Starehe kũrĩa Nairobi, gakĩingatwo nĩ ũndũ wa kĩremba, koiga atikũruta kĩremba, gakĩingatwo. Nĩndagatwarĩte kuo, na mũtungatĩri ũrĩa watungatagĩra Kenyatta
no anaigo marua are kaboka auge kamwana kauga gokio rukuru no nyina keje ani ndo kiro tuko gano gero gokia ba urege akinya muito kale ndo mari no twajoka ukija tuku tonyete otora kamwana kau tweliwa tere getekera agera hayo nikera hayo mwanoke ara gakuta kereba nikera hayo mwanoke rodo kyo ko ya momie gwakaniro no namo kene kaibono todo mauro maya ekete ile tutikira mahoti elutwa ndete yawa bigomo geke kyabelio nyidana me akabo waja kuma oshiaro na elio gotigero moto ma ya shukuru todo netrali igoro nura niyo maikeyo moa mokayeni edai gosta de romuno todo político ayo pero é giroda ngatuya kuma kamo kabi nani ke toka kerone ni kwaka yakinya haingo Daniel kejea elunio kahunuka neko sharia modu akorara akihele beke akejea vyogareje atwa toka ya mochi nara tu modega nare kwa mare hapo tiki komi owo kerai namo amore kwa sadero todo kwa sadero ikero kebaka ikero kebamuro kwa sadero atubia chomoka kwenda mudigi twaubia tubia huko matiga okinya koka ngwataniro kwenda mudigi atubia modoro oka ekahe negura hamuchege yo oka otolubia akiba no wiki to ke okabe tukiacha mudigi na tukikorogera tukia kamuri yo ikinya heno tiekero surayo nikuyete ewe wede yena toka kinya hau tukira to tani yo ayu ma ku wake ewa jere no oka digaka digare hawo si digara tu no wero so kwara mu kuwe porque todo are yo ewe dede to le bicho toka na nie traga jeri no le kamona ko e to sabano diko khaji ro sine gaya ete uka to doka guarana ngeno siamaribo siamaribo aitirete iado diko khaji ie na dayoka nidete yo itoga todo kuzoni itoga kalida kuma moiwe chatomo akoyo ditoga kalida todo dato yadiwa odawa dayo kutilawa eunekyo niditoga kalida dikaja tikate dikikali ya bitogo nidara mire ko mutie oda mo ga ga die mo ga ekeia
asifiwe. Huyo etagwo Ibrahim Kabiru ane bishop wa kuma kũrĩa Kirinyaga Diocese na akoragwo handũ hetagwo Mwea West. Wakinya Thagana waringa rũĩ rwa Thagana ona ũngĩũria kwa Bishop Ibrahim Kabiru nĩũkuonio. Ngai amũrathime. Rĩu ndĩramũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Ithaka Mwangi wa Maina kuma Nyandarua na ndungataga kanitha ũyũ kũu. Ngai amũrathime. Thank you. Ũrĩa inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega gatatũ. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Daniel Ndũra Thuku kuma itũũra rĩa Solai ndĩna ngatho na gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa Ngai kũnginyia mũthenya wa ũmũthĩ akanjĩtĩkĩria njũke gĩikaro gĩkĩ nĩgetha nduĩke mũira wa igongona rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ndirĩ ndakinya gĩikaro gĩkĩ na mũrũ wa ithe witũ Apollo nĩ twarĩire ihinda inene na nĩndĩragatha Ngai kwenda kũmwĩra atĩ tũmenye wega ta ciĩrĩga ciarĩtio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ hena wĩra Ngai araruta thĩinĩ witũ. Rekei tũhingũrie maitho tuone na tuone ũrĩa Ngai endaga gwĩka. Mũrũ wa ithe witũ Apollo Ngai akũrathime na Ngai hamwe nawe wĩtĩkĩre akũhũthĩre. Mwathani arogocwo. Mũtumia wakwa haha ĩka ũguo na mamũkĩre ngeithi cia God's Word and the Holy Ghost Church rĩu gũkũ. Mwathani Jesũ anene. Ũrĩa inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Ngai amũrathime. Marĩĩtwa makwa njĩtagwo Timothy Thĩinĩ wa Mwene kuma kũrĩa Solai mwena wa Nakuru. Nduĩte gũtuĩka mũira thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩngũmwarĩirie no nĩndauga nĩngũmũhoya ihoya ũndũ kũrĩa gwitũ Dallas nĩ tũracaria handũ harĩa tũngĩthomagĩra. Ingĩmũhoya inyuothe na matũũra manyu mũririkane Dallas. Taugai Dallas. Nĩtũragũra handũ nĩgetha tũthomagĩre ho, koguo nĩtwagũtũma wĩra wa mahoya. Thank you. Mũrĩega. Mwathani Jesũ arogathwo. Hamarĩtwa nĩ Ernest Mũthia na gũkũ nĩkuo gwitũ tondũ nĩguo kanitha ũrĩa tũgĩthomaga ona korwo gwakorwo na hagongo na Mwathani arogathwo. Mũtumia wakwa nĩ harĩa njokere guoko. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngai aromũrathime na mwene. Amen. Njĩtagwo Harũni Njoroge na gwitũ nĩ Eldoret. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa atungati akwa kũgĩa na mweke mwega wa kwĩgweta
icio wakiganira wa njaga muthiri gũkũ nĩakĩgĩa na kahinda kega na history njega mũno atũhe rĩu mwena ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa marathiĩ na mũtungati witũ no mũrakĩona onake ndakwenda gũgĩikara nogetio mũno tũkwenda kũgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ tũtonyete ũhoro wa igongona no makĩria hau kwenda kuga mũraithe witũ Apollo niĩ nĩ ndĩrakena mũno na ngaigua ndĩ na gĩkeno kĩnene ona harĩa agũkorwo arĩ thĩinĩ wa diocese ya Nyĩrĩ gũkorwo arĩ Nyĩrĩ headquarter ndĩgũtuĩka atĩ acoka Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa Archbishop warĩ headquarter no gũkũ icagi-inĩ onakorwo nĩndahũthĩrwo nĩ rũgendo nĩ ũndũ mawasiliano marĩa tũrokaga itũũra rĩrĩ ngĩricaria Archbishop wakwa gwĩtwo Ibrahim Chege nĩũndũ nĩ andũ ona ndingĩthire na maithikiri na nginya mwathani arogocwo Ngai nĩatũteithie tũkĩruta wĩra ũrĩa tũtũũraga twendanĩte ona rwendo rũu rũtũũre mũno makĩria rĩu hamwe na ũguo nĩngũnengera brother Elijah nĩgetha nake anengere Archbishop aya okinya tũkinya harĩa igongona rĩgũkorwo rĩgĩkinya na Ngai witũ nĩ gũtuĩka maũndũ mega niĩ njĩtagwo Sila Erastus Ndirango kuma Nyĩrĩ nĩ kũrarĩ na kĩrĩko mũthuri wakwa nĩ egoka no tondũ rĩngĩ akorire kũrĩ kũiyũ akakorwo kũu nja arĩ haku ndũgĩũkĩre ũgeithanie Ngai akũrathime ũcio nĩwe ũheaga ũtha nawe ũmenyagĩrĩra mahinda marĩa ndĩ kũu Nyĩrĩ nĩgetha ndute wĩra wa Ngai itarĩ na ũhoro wa kuga no rĩ gĩikaro arĩ gĩikaro kĩu nĩmenyaga nĩ kĩrangĩre nĩ ũndũ nĩ kĩndũ kĩega ndaheirwo nĩ Ngai amũrathime Bishop mwerũ nĩngwenda gũgĩtoka ũndũ kanini hĩndĩ ĩrĩa Reverend Waigwa egũtũhunjagĩria na egũtie ciugo njega mũno cia ũrĩa andũ gũkaigua maũndũ mangĩ na maũndũ mahana harĩa atĩ nĩ roho wa Ngai na maũndũ mangĩ no nĩngwĩciria hinya gũtonya handũ hangĩ ndĩhahutie o hanini na ngũkwenda kwakonya na njĩra ĩno he hĩndĩ ĩmwe ndamũrwo ũguo ndatuo bishop ndagĩikara hanini ngĩtwo nĩ Archbishop anjĩta akĩnjũria kĩũria kĩgeranio kĩarĩ kĩnene mũno no Ngai akĩndeithia ngĩhĩtũka tondũ anjũririe atĩrĩrĩ twathiaga hĩndĩ ĩyo na gũkũ Ng'arua twathiaga kwamũra kĩheo akĩnja tondũ nĩ tũinaga atĩ akĩhanda ihiga agĩitĩrĩria maguta-rĩ akĩnjũria maguta macio mega tũkũruta ithuĩ tũtinaga ũguo ũrĩa no tũigire haha na tondũ nĩ hagwĩtwo maguta-rĩ agĩkĩnjũria kĩũria nĩndambire kũrigwo anjũria kĩũria kĩu nĩkĩ na ndarora magongona marĩa mothe ndarora akĩruta-rĩ niĩ ndĩrona handũ arahũthĩra kĩ maguta ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai akĩndeithia ngĩmwĩra ihoya rĩrĩa rĩhoyagwo-rĩ nĩrĩo maguta akĩnjĩra nĩ wamenya Mwathani Jesũ arogocwo ihoya rĩrĩa rĩhoyagĩrwo handũ hakĩamũrwo ihoya rĩrĩa rĩhoyagĩrwo mũndũ akĩamũrwo nĩrĩo
kuga akiuga hau kuri hihi mundu ukite ecirĩtie nĩ kuona rũhĩa rwĩ handũ haha ũguo tũtirĩ na rũhĩa tũigĩte na ha nĩ ni ndamwĩra na haha hothe gũtirĩ rũhĩa tũigĩte na ha kana andũ kena maguta mekuona makĩo maitĩrĩrio mũtungatĩri ũgĩtwo Apollo no ihoya rĩrĩa mũtungatĩri ekũhoya nĩrĩo kĩ nĩrĩo maguta ngĩkĩenda kuuga kiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũkĩonaga na tũkaigua atĩ rĩu mũtungatĩri agĩtĩtio ndũrũme nene mũno na akagũra rĩrĩa ciĩtagwo cia kĩ he ndũrũme ciĩtagwo agĩtĩtio ndũrũme nene mũno arehe gũkũ nĩgetha gathimwo kĩ maguta mekĩrwo haha ndamwĩra haha hatirĩ Mwathani arogocwo atĩ maguta maigĩtwo na haha mũkuona mekuoyo aitĩrĩrio mũtwe macio meragwo gĩkĩenda gũkiuga atĩrĩrĩ magongona marĩa mothe nyonaga kanitha ũyũ ũkĩrutwo gũtirutaga maguta macio ma kĩ macio ma ndũrũme no ciugo iria ikwario nĩ mũtungatĩri ciugo iria ikwario nĩ Archbishop nĩcio cirĩ hinya ũrĩa mũingĩ mũno na nĩcio cigũtũma mũthuri ũyũ atuĩke kĩrĩa ithuothe twĩrirĩirie atuĩke rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ũguo nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ tũkĩiguaga ndũrũme thenge indo cia mĩthemba ciĩtagio ũguo indo cia mũthemba ta ũrĩkũ na indo cia icio ciothe na ngoima na tũtirutaga magongona mena maũndũ macio okorwo nĩ ũgwĩtio kũruta mbũri nĩ tũrĩe nyama tũrĩe nyama tũhũne kana atĩa ũndũ wa mũthemba ta ũcio amarĩtwa makwa itagwo Elijah Njũru na gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a Kangĩma ndĩnyihĩtie mũno ngĩrũgama mbere ya baba na tungatĩria yothe na Archbishops na inyuĩ inyuothe nĩ tondũ niĩ ndĩ mwanake mũnini ndĩ mũndũ mũnini no athuri aya nĩmonaga nĩ wega tũikaranagie nao na tũrutithanagie wĩra hamwe nao na onao ndĩmahoe rĩrĩa mũnini akũheana wĩra hei andũ anini wĩra nĩgetha oro nao magakoragwo meho na makahota kũruta wĩra nawe waheo wĩra-rĩ tiga kũneneha gũkĩra mũkũhei angĩ maraheo wĩra akaneneha gũkĩra kĩ gũkĩra mũmũhei mũrutaga wĩra na njĩra ya kwĩnyihia na njĩra ya gwathĩka na gũtungatĩra ũrĩa ũkũhete wĩra nĩgetha onake akarora akona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ mũhe wĩra na nĩ araruta wĩra oro ũrĩa kwagĩrĩire Mwathani arogocwo koguo ikora kũrĩa ciugo icio hau ngwenda gwĩta tũrũgamie nĩgetha Archbishop Francis Kĩarie nĩwe ũkũrũgama nĩgetha tũrutĩre igongona rĩrĩa rĩtũrehete mũthenya wa ũmũthĩ na atanarũgama nĩgetha tũmũrũgamie-rĩ ithuothe tũkũrũgama na igũrũ twĩre rwĩmbo rwa namba 7 nyĩmbo cia Roho Mũtheru tũtongorie rwĩmbo rũu na tũrũine wega mũmenye nĩ tondũ gũtonya igongona-inĩ thĩinĩ na harĩa gatagatĩ na rũrũ kohoro twĩre rwĩmbo rwa namba 7 na wona twĩna rwĩmbo rũu no Archbishop ũgũtigwo arũgamĩte nĩgetha tũtwarithie igongona nabe ndĩraigua Iwaya duri na tumia na kene setu na koseke Ikebeya ini kone kenyo Iyo kona kama kero tera Yo masikie Ebo esu Yana hari kano bere Kone na bika toine Aliku moike Akasike na ine
moke haha tondu tukwenda undu uria wothe gwikwo haha gutuike captured nende ngithikagiria andu a mbica moke kanitha-ini tondu nĩ mũĩ gĩtũmi nĩkĩ tondu andũ arĩa moyaga mbica matiarĩ akũrinũ rĩu githĩ haha nĩwona ũtarĩ mũkũrinũ tondu tũgũkĩoha kĩremba na nĩwona nginya nĩngũrĩte tũbuti ĩĩ nĩtũgakagĩra mũno ũguo nĩkĩo ndauga mokoke haha tondu ningĩ maũndũ maya ma kamera twendaga kũiga records nĩ ũndũ wa ciana iria igoka thutha witũ rĩu tũrona mbica ciĩ haha tũkonagio atungatĩri arĩa marĩ kuo tene aya me tukonio atungatĩri aya rĩu ũkĩraga mwana mũthuri ũyũ nĩ mambĩrĩirie kanitha ũyũ rĩ nĩ wega agacoka akonaga atĩrĩrĩ igongona rĩrutagwo ũũ handĩ hega mũno rĩu koguo nĩ atĩ nĩkĩo twenda kamera ici magoka haha nĩgetha moe na marekodi whatever is going on here nĩgetha andũ othe mone na wĩiguo records nĩ ũndũ wa future rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo Archbishop Francis Kelly. Hello. Mwathani arogocwo. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Ona niĩ ndĩ mwega na Mwathani nĩamenyereire na akangĩra ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa twahoire tondũ ũrĩa twahoire na tũkĩhoya atĩ mũthenya ũyũ ũkinyanĩre nĩgetha igongona rĩrĩ rĩkarĩkĩrĩra na njĩra njega na rĩu tondũ nĩho tũrĩ mbere tũtanakinya hau ngwenda kwaria ũhoro wa ndeto ciekwo haha kabere. Wa mbere nĩ atĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ ithuĩ twatige foundation yothe tũgĩkorogera na nĩ mwegwo nĩ mũthuri mũkũrũ atĩ twarutire wĩra ũcio tũkiuma Kamũkabi tũgokaga gũkũ nake tũkĩruta wĩra ũcio onakorwo hakĩrĩ maũndũ mangĩ na hau kabere rĩu ngwaria o hau tuge atĩ nĩ ithuĩ twakire ũcio nĩ ũmwe naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ ũrĩa waririo werũ atĩ aciari arĩa makoretwo thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ na wagwetwo Ibrahimu na kwagwetwo andũ angĩ ithuĩ tũhana ta andũ a gũkũ gĩtũmi nĩ ũndũ ũhiki ũrĩa wekirwo gũkũ nĩ atumia arĩa mekũrũgamĩtio haha twarĩ ho na nĩ ithuĩ twanyitanĩire ũhoro ũcio na athuri arĩa makĩrĩ gũkũ. Yohana Kariuki agĩka ũhiki na Obadia magĩka ũhiki nĩ ithuĩ twanyitanĩire ũhoro-inĩ ũcio na tũkĩmaruta tũkĩmatwara nginya kũrĩa kwao mĩciĩ na tũkĩrĩkia haya mathayo ũcio ũkũrũgamĩte haha
gĩkĩmwĩtĩkagĩria rĩ, tondũ magĩkoragwo hamwe nĩ tũkwenda kũigua mũgambo wake, tũigua atĩrĩrĩ nĩamũhorete. Niĩ njĩtagwo Tabitha wa Koro. Twĩre kana nĩ wĩtĩkĩrĩtie Apolo nĩgetha atungate ũtungata ũyũ. Niĩ nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩtie na ngamũhora. Gwĩciria nĩ mwakiuga nĩamwĩtĩkĩrĩtie na akamuohora, ona angĩkorwo ũtukũ gatagatĩ ndangĩnegena, tondũ atumia nĩ manegenaga nĩ ũndũ nĩatigwo atarĩ na mbia cia kũrugĩra ciana irio, tondũ nĩathiĩ na ndanamũtigĩra kĩndũ, ndanamũtigĩra mbia, nĩ ũndũ wa ũguo atumia makanegena. Rĩu rĩ niĩ kĩrĩa ingĩhoya kwĩ mũtumia ũcio nĩohore mũthuri nĩgetha rĩretwo nake agathiĩ na atarĩ na thĩna, tondũ rĩrĩ nĩtwĩrĩgĩte gũthiĩ handũ hangĩ na tũgĩthiĩ igongona. Rĩrĩa twathire igongona rĩu mũtumia rĩrĩ arũgamire mbere ya itũ, na arũgama mbere itũ rĩ, akĩũrio kana nĩetĩkĩrĩtio nĩ mũthuriwe oke arutĩrwo igongona rĩa kĩbatithio. Akiuga aca, ekĩte atĩa? Rĩu githĩ to gũkĩwerirwo kĩhurũke tondũ nĩwĩkĩte. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo igongona nĩ kĩndũ kĩrĩmagĩrwo wega na andũ magakorwo marĩtie na makaranĩria nĩgetha macokanĩrie, nĩgetha makorwo me kĩrĩko kĩmwe, nĩgetha akiumagara, nĩgetha ndagacoke kwaria, tondũ mũtigaire koguo ikoragwo twatwĩria atĩrĩrĩ, na nĩ ũrĩa wa kũrĩa Endarasi atwĩraga atĩrĩrĩ, eraga mũtumia atĩrĩrĩ, rĩrĩa oimagara nĩakua gakuũ kanini, akera mũtumia nĩndoimagara no nĩndakua gakuũ na nĩwe ndatiga maneta wake wa mũciĩ ũcio, na magakĩiguithanĩria. Nawe Tabitha, mũndũ ũgwĩtwo Apolo nĩarĩkuaga gakuũ na agĩkua nĩwe ũgũtigwo wĩkĩrĩ ũrĩ maneta ya mũciĩ na ndũgakĩnegene. Hau nĩ twauma. Rĩu rĩ nĩtũkũria mũndũ ũgwĩtwo Apolo, na tondũ twerwo nĩ Kenya ng'ima, na Kenya ng'ima nĩ kĩndũ kĩnene mũno na nĩ wĩra mũritũ mũno ũrĩa ũkũheo, na nĩ wĩra ũrĩkũnogagia na ũkahũta na ũkanoga, tondũ nĩ ũrĩkĩrwo thiĩ na ndũrĩ mbia, na nĩ ũrĩrwo thiĩ na ndũrĩ na gĩa gũgũtwara, nĩ indo ciaku gwĩka atĩa? Gũkũhũthĩra. Rĩu rĩ nĩ ũrĩkĩnegena uge atĩ ona andũ aya ndungatagĩra matimenyaga atĩ nĩnogaga, kana matimenyaga nĩnjagaga kĩĩ mbeca, na matimenyaga atĩ matimenyaga atĩ mbeca ndĩna maũndũ makwa marĩa ndĩreka atĩ ndĩratungata. Ũguo nĩguo andũ maragia, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩtũgũthaitha nĩgetha tũgĩkũnengera wĩra ũyũ ũkorwo ũrũmĩrĩire ũrĩa tũthomeirwo hau maandĩko, nĩgetha nake Mwathani na rĩu tondũ andũ a Ngai me haha
akorwo nĩ thabarĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ nĩ ũrarutĩra kĩ na nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkũnengera mbia cia gwĩka atĩa cia gũthiĩ nĩ tondũ no wage na nĩo magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkũnengera na rĩu rĩ na tondũ nĩo mokĩte nĩgetha matuĩke aigari a ũhoro ũcio tũgĩkũnengera rĩu rĩ nĩ kiuria nĩ kũrĩ kana nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtungatĩra andũ aya athuri atumia anake na airĩtu na tũhĩĩ na tũirĩtu ikundi ithathatũ kana nĩ wĩtĩkĩrĩte ĩĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte na Ngai atuĩke mũndeithia maandĩko haha tũgũthoma ibuku rĩa Ndari 11 kamuhandi 16 Ndari 11 kamuhandi 16 nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ cokanĩrĩria athuri 70 a Isiraeli moke harĩ niĩ ũrĩa ũkũmenya wega atĩ nĩ wa athuri thĩinĩ wao na ningĩ no anene ao ũmatware hema-inĩ ya gũtũnganwo makarũgame ho mwĩ nao niĩ na niĩ njikũrũke njũke njarie nawe ho njoke Ngai hinya ũmwe wa roho ũrĩa ũrĩ naguo ndĩmahe nao matuĩke akui a mũrigo ũcio mũritũ wa kũrora andũ aya mwĩ hamwe nao nĩgetha mũtige gũkua wĩ wiki. Mwathani arogocwo. Amen. Nigetha ahũthahũthĩrio mũrigo wake na nigetha mateithie
nigetha aitĩrĩria athuri acio na nigetha marutithanie wĩra nigetha wĩra ũrĩa mekũruta ũtuĩke mũhũthũ. Na rĩu rĩ nĩkĩo rĩu twĩ mbere yanyu nigetha tũhote kũnengera mũndũ ũgwĩtwo Apollo ũhoro ũcio nigetha mateithanagie hamwe na athuri arĩa angĩ, tondũ nĩ harĩirio heo atĩrĩrĩ tũgĩthomerwo harĩa nĩ mwaria atĩ marĩtwa macio mothe no kĩndũ gĩkĩ bishopu na archbishop na kĩ metagwo atĩa mwĩtia gĩthomete na obacia atĩ no kĩndũ gĩkĩ na nĩkĩo rĩu twathoma ũguo nĩgetha tũigue tũikio rĩu rĩ nĩtũgũthoma tũgũthoma ibuku rĩu rĩarĩ 27 kamwariga ga 15 nake Musa akĩarĩria Jehova akiuga atĩrĩ, Jehova Ngai ũrĩa wa maroho ma andũ othe nĩagĩthure mũndũ amũtue mũrori wa kĩrĩndĩ gĩkĩ athiage agĩtongoirie gĩkiumagara na gĩkĩinũka ona agĩtongoragia gĩgĩthiĩ na gĩgĩcoka nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jehova gĩtigatũre gĩtambũri itarĩ na mũrĩithi. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, wĩyoere Joshua wa Nuni mũndũ igũrũ nĩ roho wa Ngai na ũmũigĩrĩre moko mũtwe ũmũige mbere ya Eleazaru mũthĩnjĩri Ngai ona mbere ya kĩrĩndĩ gĩothe ũmũtue mũrori wakĩo andũ othe marĩ ho makĩonaga. Ningĩ ũmũhe ũnene ũmwe waku nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli kĩmwathĩkagĩre, nake arũgamage mbere ya Eleazaru mũthĩnjĩri Ngai nĩguo amũragĩria maũndũ wa cira ũrĩa ũgatuĩrwo mbere ya Jehova nĩ Urimu. Na rĩrĩ Jehova we mwene na ciana cia Isiraeli irĩ hamwe nake, o kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkiumagara na ũndũ wa uge wa Eleazaru na kĩinũkage na ũndũ wa uge wake. Oro ũguo nake Musa agĩgĩka o ta ũguo Jehova mwathĩte eke, agĩkĩoya Joshua akĩmũiga mbere ya Eleazaru mũthĩnjĩri Ngai ona mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, agĩkĩmũigĩrĩra moko mũtwe akĩmũtua mũrori wakĩo o ta ũrĩa Jehova erĩte Musa gwĩkwo. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuoya Apollo, tondũ Musa erirwo oe mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩgetha amũigĩrĩre moko nĩgetha ahotage gũtongoria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩa Ngai. Na rĩu tondũ mahinda marĩa athuri mararĩ mahoya-inĩ na marahoya Ngai marerirwo atĩrĩrĩ, nĩ Apollo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kwamũrwo. Na rĩu nĩkĩo tũkĩte nĩgetha twamũre Apollo ũrĩa kiugo kĩrĩa kĩngĩ atĩa kĩroigĩte. Na rĩu rĩ nĩgetha ahotage gũtongoria kĩrĩndĩ kĩu na ahotage kũrũgama mbere ya Mwathani na ahotage gwĩka maũndũ mothe na andũ nao mekage atĩa mamwathĩkagĩre. Tiguo twega, andũ nao mamwathĩkagĩre. Nĩ ũndũ wa ũguo kuma rĩu nĩtũkũruta wĩra ũcio wa ndungata ĩyo na nĩgetha tũmwamũre nĩgetha ahotage kũrũgama mbere ya kĩrĩndĩ kĩu nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmwathĩkagĩre. Na nĩo inyuĩ nĩgetha rĩrĩa rĩothe mũrĩkoragwo hamwe nake mũmenyage atĩ nĩ kwamũrwo amũrĩtwo na agaitĩrĩrio kĩ
witũ na Yesu mũkũri witũ. Na igũra rĩtũ rĩrĩa Ngai witũ na Yesu mũkũri witũ. Gocwo Ngai na roho Yesu mũkũri witũ. Ngai wa Ibrahimu. Na nĩwe Ngai wa Ithaka na Ngai wa Jakubu. Nĩtũkwo thĩinĩ wa Ngai witũ no thĩinĩ wa Jesu no thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Niĩ ndungata yaku nĩngwĩnyihia mũno. Mwaka ithenya rĩa Archbishop Francis Kĩarie nĩ ũndũ wa kũhoera nguo ici Mwathani witũ. Rĩu handũ haha Mwathani witũ twĩna kanjũ na twĩna mũcibi na twĩna mondo iria Ngai witũ Archbishop ekũhuba mbogo. Na rĩu Mwathani witũ ũrĩa ngũkũhoya Ngai witũ nĩ ũtherie Ngai witũ nguo ici nĩ ũndũ wa kũrĩa ciumĩte. Ngĩkorwo yoithĩtio mũhianano na ũrĩkũ Ngai witũ nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa thakame yaumire mbaũ cia mũguo nĩgetha iminjaminjĩrio nĩgetha rĩrĩa ndungata yaku akĩhumba Apolo nguo ici Mwathani witũ cioneke ciagĩrĩire. Na rĩrĩa ndungata yaku Apolo arĩkagĩra nguo ici nĩgetha Mwathani witũ akaruta igongona rĩa mũthemba ona ũrĩkũ Mwathani ũkamũka igongona rĩu. Na ningĩ Mwathani witũ ũtũme nguo ici rĩrĩa arekagĩra onekaga cimwagĩrĩire. Ũguo othe nĩguo twahoya thakame ya mũrũguo reke ĩcithambie nĩgetha cioneke itherete na agĩkĩrwo Mwathani ituĩke kĩndũ kĩega. Ta ũrĩa Ngai witũ ndungata yaku Elija atigĩire Elisha nguo. Na wĩra noguo ndĩnyihĩtie na rĩtwa rĩaku Ngai na Yesu mũkũri witũ. Na rĩu igongona rĩrũgamĩrĩrwo nĩ Ngai na roho na Yesu mũkũri witũ. Amen. Mwathani mũtheru tungatĩri makĩre hau ndũkambũra. Mwathani mũnene. Yeah.
imwe cia humbwo nĩ thama 28 kamũhari ka bote na marauga atĩrĩrĩ ona wario wa Harũni kamathondekithĩria kanjũ na mĩhotoro ona mathondekithĩria tũkũbia nacio nguo icio ituĩke cia kũmanenehagia ona cia kũmathakaragia. Gũthoma maandĩko mangĩ ma ibuku rĩa Tito kĩrĩkanĩro kĩerũ Gĩtũthome Tito 1 kamũhari ka 7 tondũ rĩrĩ no mũhaka mũrori wa maũndũ ma kanitha atuĩke mũndũ ũtarĩ ũcuke nĩ ũndũ nĩwe mũrori wa indo cia Ngai na kanatuĩke mwĩyathi kana mũrakari narua kana wangũ iria ciumanaga na ũrĩu kana mũhũri andũ kana mũhahamĩri indo na njĩra ĩtagĩrĩire. Ikaba atuĩke mwendi gũtugana na mwendi gũikaraga wega, mũndũ wĩna ũũgĩ wa ngoro na wĩna ũthingu na mũtheru na ũrĩa wĩgiragĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Mwathani arogocwo.
na nĩngwenda ũcokere hau hanini ũcokere ciugo icio nĩgetha igue wega tondũ rĩrĩ no mũhaka mũrori wa maũndũ ma kanitha atuĩke mũndũ ũtarĩ ũcuke nĩ ũndũ nĩwe mũrori wa indo cia Ngai na ndakanatuĩke mwĩyathi kana mũrakari narua kana wa ngũ iria ciumanaga na ũrĩu kana mũhũri andũ kana mũhahamĩri indo na njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩ kaba atuĩke mwendi gũtugana na mwendi gũikara nĩ kaba atuĩke mwendi gũtugana na mwendi gwĩkana wega, mũndũ wĩna ũũgĩ wa ngoro na wĩ mũthingu na mũtheru na wĩrigagĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio nĩ gũkũringĩrĩria tondũ waigua rĩrĩa kwaragia waigire atĩrĩrĩ tũtithomaga na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo tũgĩthoma mahinda me mothe na tũtuĩke athomi a maandĩko nĩgetha maandĩko macio mahotage gũtũtara. Na rĩu rĩ nĩkĩo tũraringĩrĩrio na nĩkĩo gũthaitha ũcokagĩre ciugo icio na twaria rĩu ũgacicokera nĩgetha ũgaikara wĩthururĩtie nĩgetha ũmenye kana maũndũ macio mandĩkĩtwo hau nĩ mahingĩtie, tondũ nĩguo Paũlũ athanire na agĩkiuga andũ arĩa marĩtuĩkaga atungati a kanitha marĩrũmagĩrĩra maũndũ macio nĩgetha matuĩke andũ ega magĩe na ngoro njega kũrĩ andũ ona kũrĩ Ngai, kũrĩ andũ ona kũrĩ Ngai, nĩgetha ngumo ĩyo yao ĩhote gũciara maciaro. No angĩkorwo nĩ njũgũma ekuoya nĩgetha ahũre andũ, rĩmwe na andũ matingĩkirĩria nĩ gũthiĩ megwĩka atĩa. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma njarie hau nĩ ũndũ nĩtwĩrĩgĩte gũkorwo na mũndũ ũmwe tũkĩhutia ũhoro mwega na tũkĩhutĩria andũ, no rĩrĩ werĩ oire njũgũma akĩambĩrĩria kũhũra andũ arĩa na nĩ amwĩtĩkanio na nĩ gwĩtĩkia metĩkia akĩambĩrĩria kũmahũra. Thutha wa kũmahũra macokire makĩmũtiga arĩ o wiki na agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra tondũ tũraigua atĩ na atuĩke mũndũ ũtarĩ ũcuke na mũndũ ũtarĩ ngũĩ, maũndũ macio amanyite wega. Na noguo tũkwĩra ndungata ya Ngai Apolo nĩgetha agĩe na ngumo njega kũrĩ andũ ona kũrĩ Ngai nĩgetha ahote gũtungata. Rĩu ciugo icio nĩ tũgũthomera ibuku rĩngĩ thĩinĩ wa Petro. Ũgũthoma Petro wa mbere tũthome ibuku rĩa Petro wa mbere 5 kũrutia o hau ĩmwe. Rĩu rĩ ndĩna ũhoro kũhatĩrĩria athuri a kanitha a kwanyu ndĩkĩrĩ mũthuri wa kanitha o ũndũ ũmwe nao na ndĩ mũira wa Kristo ndĩ mũira wa ũrĩa Kristo anyarirĩkire ona wa kũgwatanĩra na inyuĩ irio ũrĩa ũrĩ kuoranĩrio atĩrĩrĩ rĩithagia wega rũũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo mũkĩroraga ndwaro ta ũndũ wa kũringĩrĩrio no tondũ wa kwĩyendera ta ũrĩa Ngai endaga na ti ũndũ wa kwĩrirĩria mbia itamwagĩrĩire no makĩria nĩ ũndũ wa kwĩyendera na ngoro ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmarorage
no mutuike akuonagiriria ruru ruu mithiire yagiriire hindi iria murithi uria munene akaguranirio ni mukaheo thumbi iri riri o iria itacokaga kuuma uguo no taguo iria itacokaga kuuma mwathani arogocwo. Amen.
Haya, rĩu rĩ, no ikara. Rĩu gwĩciria nĩ twamũnengera indo cia mbara, rĩu twamwĩra atĩ ti ya mwĩrĩ na kĩ. Nĩ tondũ kũrĩ andũ mahetaga kĩ. Nĩgetha nani ũkũmenya, ona nĩ ngũiga kĩremba wambe tũmenyane, tũtineka ũguo. Ti mbara ya kũhũrana na mwĩrĩ, nĩ mbara ya ngoro na nĩ ũndũ wa ũguo rĩu ningĩ nĩ twamũnengera indo cia mbara na nĩcio icio iria twamũnengera nĩgetha akinya harĩa akinya rĩ, ũrĩa wamũkora rĩ akamũthomera kĩ maandĩko. Rĩu rĩ nĩgetha akamũthomera maandĩko, na rĩu nĩ ngũria athuri makĩrũgamia nĩgetha mũrũgame inyuothe nĩgetha tũkĩine rwĩmbo rwĩmbo inyuothe marũgame tũkũina rwĩmbo 244 nyĩmbo cia roho mũtheru namba 244. Ũyũ nĩ mũtheru mwĩhokeku amũrwo na itĩrĩrio maguta arutagĩre andũ magongona kuma ũmũthĩ araithage Ngai. Athuri a kanitha nĩ ithuĩ aira, nĩ Ngai aira marehokeku kũrũmia mĩĩtwa na kĩganĩro ũcirũmagie mũiyũirwo nĩ tha. Wĩra ũyũ waheo mũrutĩre ikundi ciagatũciĩragwo athuri na atumia na anake airĩtu na ngũna na tũirĩtu. Wĩnyagĩrĩria mahoya-inĩ mũmathaithanagĩrĩre na ma wĩna kĩeha ngoro-inĩ mwamenya Ngai amũturĩte nĩ ũndũ wao. Tũkananagĩrai na wendo, tigai kwenda mũringĩrĩrio, tungatanĩrai mwĩendeire, ngoro-inĩ mũcũthĩrĩirie Jesũ. Othe mũruagĩciria wao, ũgĩtigagĩra maya Ngai, Jesũ na Roho na ithuĩ mũigwe, amwetereire ciira-inĩ igũrũ. Arĩa mũtaranagĩrwo inyuĩ, enai mwĩnyie mwĩendeire, nĩ mwaheo kĩheo gĩtagwo mũtungatĩrio na itheru. Gĩkenai mũno nĩ ũndũ wa igaya, mathuro mothe makĩgeragia, mawĩra manyu matarĩ itherũ, mũthenya no tukũhe nogage. Mũtarĩa tuya kanitha, maũhoro-igira mũtĩage, aturia kanitha no makĩria, yaya we nogagia nĩ ũndũ wanyu. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu gwĩciria nĩ Karai thĩ. na nĩgetha andũ magĩikara rĩu ningĩ nĩtũkũmũhe indo, na indo iria tũkũmũhe nĩtũkũmũnengera certificate
no mũhaka tũmũnengere kandi yake ya wĩra nĩgetha ahote kũruta wĩra. Na rĩu tondũ ĩno nĩyo kandi ya wĩra na nĩyo twamũnengera nĩgetha ndakae kwĩrwo ndamũrĩirwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ kĩ na Mwathani agocwo. O hau indo icio ciaheanĩrwo nĩtũkwenda gĩthomwo nĩgetha andũ othe mamenya certificate ĩraheanwo ũrĩa ĩreka atĩa wĩra-inĩ. Twĩtĩkĩrie Pastor Hosea nĩgetha tũthomere certificate nĩgetha twĩke wĩra-inĩ. Sawa, ina roho ya kanitha baada muri hana African Holy Ghost Christian Church certificate of ordination. Ndio maana kidogo tunago yandikitwo. This is to certify that I Reverend Apollo Gachagua Doti in fulfillment of the scriptures Titus chapter 1 verse 5 in accordance with the church and pastoral policies in operation has this 19th day of December 2021 been ordained as the Archbishop of African Holy Ghost Christian Church. Igasainwo ni presiding minister Archbishop Francis Kiarie na igasainwo ni uroro wa mire kanitha andu ha general secretary kare kena kwate keep watch bishops of the Church of God which he bought with his own blood. Tumbo mrogo ya 2028. Agikuyu ni kuga ati ni marwa mawa muri marwa marauga ati Apollo Gachagua Doti kurumirira maandiko ma Tito imwe marĩa ithano na kũringana na maũndũ mũtaratara wa kanitha na ũhoro wa mĩtaratara ya ũtungatĩri ĩrĩa ĩraruta wĩra ihinda rĩrĩ ũmũthĩ mweri 19 December mwaka wa 2021 ni amũrwo kana aitĩrio maguta atuĩke Archbishop wa kanitha wa African Holy Ghost Christian Church. Akĩrwo arorage atuĩke mũrĩithi wa kanitha wa Ngai ũrĩa Jesu Kristo agũthire na thakame yake. Thank you. Akĩhana ũguo nĩmũkuonera. Gwĩciria nĩgetha tũtoe twĩtĩkĩrie mũndũ gwĩtwo Bishop Archbishop atigire kohoro kau nĩgetha twĩtĩkĩrie Archbishop nĩgetha nake arie hau na arĩkĩaria nĩgetha njoke oe ndarĩkia kũhoya nĩgetha rĩu hau he mũndũ ũngĩ ũkwaria. Leo mwana gani ndio mwathani. Agenyo kama utakenete na. Ya kenu. Nitoke na waduma. Leo ni ohoro munene muno. Umwathani mwari cigani. Ohoro ucio mukaririkana mweri 10 na ke. Niguo Apollo ekire ate. Amũrirwo rĩu kĩrĩa ũboke mwĩra onarie no ũboke mwĩra he mũndũ ũmwe twamũrire arũgama takera andũ niĩ ndiamũrirwo ũtukũ ndamũrirwo kĩ andũ othe magaikara thĩ reke kwĩre mũndũ ũcio ndangĩarĩrĩka atĩ ndangĩka atĩ
kiria kinene no wa gwika ati kwenyihia wega utuike munene wenyihia kete utungatire andu othe kihone ki gutiri kindu kingi turacaria na riu nä tå gå kä rutithania wä ra nake ithe må tiugire nä ngwatanä ona rä rä a å kä te må reketire ndamå rire tå kå rutithania wä ra nake na thakaria må gondå no twekaga atä rä u koguo ti bishop wa haha ona nä ndä akibishop wa haha no nginya ngoimaga ä rumba gå kå arä a mokä te må reketi nyina wa nyaga gwetaga ndamwĩra mwena marũa atĩ mwena kĩ marũa manene mũno ma gũka mũrĩngĩti na muorio mũgenenie onawe oka taruga mũndũ gwĩtũrĩa ũcio nĩokire kanitha-inĩ na tũkeria nake ona tũkĩrana no nginya tũrarĩrie gĩthomo na ngwĩciria ũige meciria macio wĩnamo nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthoma hamwe rĩu koguo niĩ njugaga ndirĩ makoro ndamwĩrire kũrĩa mũreketi na ndĩmũcokerie ngatho na nĩ Ngai ũkũmũrathima nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwekire atĩa mũgĩtũma igongona rĩu rĩtuĩke rĩa ũhotani ona rĩu rĩtiatuĩka rĩa ũhotani nĩ tũgerie gũteithania wĩra ũyũ wa Jesũ na tumbũre wendo wake kigero na twarĩkia gũteithania kwĩna wega gũkũ thĩ Jesũ oka na niĩ ngoro nĩho ndĩ maitho mothe magĩtangwo maitho mothe magĩtangwo maitho mothe magĩtangwo Jesũ oka na niĩ ngoro nĩho ndĩ tondå maå matithiraga nä maingä ngäaria matigäthiraga nä ndariganå rä njätagwo thitamano ngigä kuma kå rä a må rä ngäti agwä rå bishop å cio wani tå rorata må no nake na ndiorata ũcio ũkekwo atĩa tondũ rĩrĩa ndathi kũrĩa Elondoreti nĩ tũnyitanagĩra nake na ndahenania nĩ arĩ mwega ndekuga rĩ Bwana asifiwe. Rĩu ngwĩciria wĩra witũ nĩ tũrĩkĩtie nĩ ũndũ nĩ twakinya ihinda rĩa mũthia na tũgĩkinya ihinda-inĩ rĩa mũthia-rĩ twenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ mweri cigana nĩ ndarikĩrĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Apolo kuma mweri ũyũ 19 nĩ atuĩka archbishop wa gũtongoragia kanitha wa Anglican Christian Church. Rĩu niĩ no kũhoya nĩgetha tũrĩkie haya tũhoya Mwathani Ngai ithe wa maithe maitũ Ibrahimu na Isaka na Jakubu kĩhumo gĩothe kĩa maũndũ mothe mega mbere nĩ gũcokia ngatho mũno
mũkinyanĩre na nĩ wakinyanĩra, na rĩu ningĩ nĩ wakinya ihinda rĩa mũthia, na rĩu twĩna akibishopu mwerũ, na nĩ twamũnengera mathaga mothe nĩgetha tuĩke ndungata ya gũtungata, na rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere tũkoragwo hamwe nawe nake, na nĩgetha ũmũrũgamagĩrĩre ta ũrĩa maandĩko matwĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua erirwo ndakae kũgĩa na guoya nĩ ũndũ Ngai nĩarĩkoragwo hamwe nake agĩthiĩ na agĩtongoria andũ a Isiraeli, na akorirwo agĩtungata nginya rĩrĩa matonire bũrũri wa Kaanani na makĩruta wĩra mũnene mũno. Onake ndungata yaku nĩ twamũiga mbere yaku nĩgetha ũmũtongoragie ũtukũ na mũthenya na ũmũmenyagĩrĩre andũ ake ona ciana ciake. Rĩu ningĩ ũmenyagĩrĩre andũ a Ngai arĩa gũtongoria nĩgetha makoragwo me kĩndũ kĩmwe, na nĩgetha thayũ woneke thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ mothe nĩ kwĩtia thayũ na rĩtwa rĩa Ngai na roho na Jesũ. Amen. Tũthamakĩrwo nĩ Ngai na roho na Jesũ mũkũrũ. Amen. Macio mangĩigana Ngai agocwo na roho na Jesũ mũkũrũ. Amen. Amen. Ina maũndũ maingĩ ndĩrenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaria, tondũ nĩ ihinda rĩakwa rĩa mbere gũgĩkorwo nĩkĩrĩa bishop na mũndũ atakĩmenyerete ũndũ agĩkaria mũno. No nĩngwendaga mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ kwenda kĩgĩa na ũhoro ũcio wa kuuga atĩ ndagĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra wĩra, o toguo athuri magĩa na ũhoro ũcio wa kuuga na magĩa na ũhoro ũcio wa kũhoya. Nĩngũhoya Ngai nĩgetha akĩhotithie kũruta wĩra ũcio. Mwathani agocwo. Na ndĩmwĩre arĩ rwĩmbo tũinaga hamwe na inyuĩ ugaga atĩ mwĩohei indo cia mbara cia mbara ciria cia kũrũa na caitani, kĩbungo kĩa mũthia tũinanĩre na inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũndeithia, na no inyuĩ mũgũteithia athuri aya na andũ arĩa othe mamũtongoragia. Na kiugaga atĩrĩrĩ, ohai aruti a wĩra wa gũtungatĩra mĩoyo
Koguo muge au tuhoera oro aga iduge kate ithuĩ twĩ haha ona twĩna mũthenya na thuya me haha na magĩtũgĩte na ũhoro ũcio wa kwamũrwo mũngĩtũtiganĩria gwĩ kũndũ tũngĩthiĩ inyuĩ ũguo tũroranĩte na inyuĩ nĩ inyuĩ anene aitũ na mũngĩtũbuta wĩra tarĩu mũngĩbuta wĩra kana mũbute ũmwe waya haha wĩra na agĩkorwo wĩra ona itĩrĩirio maguta na akagĩa na ũhoro ũcio wa kũneneha tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ anene aitũ. Mwathani agocwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ hinya witũ. Mwathani agocwo. Koguo rekei ngwatanĩro ĩtũũre gatagatĩ ka ithuĩ tũgĩte na ũhoro ũcio wa kũnengerwo wĩra ũguo mwatũnengera ona inyuĩ na nĩ twĩtĩkĩrĩte tondũ mũiguire ndoiga atĩ ngĩte na ũhoro ũcio gwĩka atĩ wa gwĩtĩkĩra. Mwathani agocwo. Wenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuuga atĩ ndamũgeithie mũno na ngeithi cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai na atongoria a kanitha othe ona arata othe nĩ ũndũ wa wendo mũnene ũrĩa muonanĩtie. Nĩ mũtuĩkĩte gĩkeno ona kĩrathimo gĩakwa. Wĩra ũyũ ndaheirwo ũmũthĩ nĩ ndawamũkĩra na kwĩnyihia kũnene nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai wonete kwagĩrĩire ũguo na nĩ ngũmũtungatĩra na ngoro yakwa yothe o hamwe na indo ciakwa iria Ngai ahete ona hinya ona ũũgĩ. Ndĩna gĩkeno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai arutĩte kanitha ũyũ wa Roho Mũtheru na harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ mĩaka 100 na nĩ mũĩ wega atongoria a kanitha ũyũ wa African Holy Ghost Christian Church ta mũtigaire Archbishop Daniel Doti, Jeremia Motu, Jasani Kanini, Ayubu Doti, Ibrahim Chege na Zakaria Mawodu. Magĩteithanagia na athuri arĩa angĩ ona askabu arĩa makoretwo ta Samuel John Chege, Joshua Muoku, Joshua King'ori, Elijah Duncan, Daudi Danieli Rokwano na angĩ hamwe na athuri arĩa amwe othe arĩa twĩnao ihinda rĩrĩ. Kĩoneki gĩa kanitha ũyũ kĩaheanirwo nĩ Ngai mwaka-inĩ wa 1962 rĩrĩa Ngai arĩirie mwambĩrĩria waguo Archbishop Daniel Doti akĩrwo etĩkĩre andũ arĩa Ngai ekũmũrehera kanitha-inĩ wake amaikaragie na matikorio ũndũ o nginya rĩrĩa Ngai agoka nĩgetha amahe wĩra ũrĩa ametĩire. Nĩ acokire akĩrwo nĩ Ngai acokanĩrĩre atongoria othe a kanitha amete gwake kanitha-inĩ nĩgetha manine mĩhaka ĩrĩa yamagayanĩtie na nĩgetha maheo kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrĩa Ngai agĩte na ũhoro ũcio wa kũharĩria nĩ ũndũ wa kanitha wa Roho Mũtheru. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ 1962 na andũ ta Mũthathu wa Kaguthi nĩ agĩte na ũhoro ũcio wa gũkinya, Samuel Thuku nĩ arĩ gũkũ, Jona Waĩrũ nĩ okĩte, Jeremia Mutu arĩ gũkũ, Jathani Kanini arĩ gũkũ na Erasto Warĩ na Manase Ndugu wa kũrĩa Kangĩma na Mesheki Gatuma wa kũrĩa Nyĩrĩ na Daniel Mũciri wa Ngararia ona Zabulon Gĩcũkĩ na Ezekiel Gacuĩrĩ na Kinya Johana wa Ng'endo arĩ gũkũ wa kũrĩa Kahĩrĩga na Isaya Kĩrĩka wa kũrĩa Karangi ona Ibrahimu Mũcoro wa kũrĩa Gakũĩ ona Zakaria Kĩnyanjui wa na gũkũ Mũgaria na Johana wa Werũ wa kũrĩa Mũrũka
ona Daniel tutina baba Ayubu makiriho Mwathani agocwo ndio ni 1962 andu acio ili twakigea na horo cio kumarugira ndio twari ha ohamba na kabine tondu twakirige cagi no magite na horo cio gwitu na thutha wa muthe Danieli ndutigocokaniria atongoria na kumera uria Ngai oigite ni ndagire na murigo ona hindi ya nani ndari mwanake wa gucokaniria anake aria mokaga na Nairobi tondu ndagirite kuo mbere yao na niguo ndambiriirie ngano yetagwo Bangai-ini iria ikugia na uhoro ucio wa kwario ni andu amwe aria mekwaragia haha ati twanagia na uhoro ucio wa guteithania muno na anake acio makiha anake acio twakorwo no marugame hihi mundu wothe twari nake Bangai-ini mari makanitha maingi muno anake acio na angĩ aingĩ rĩu arĩa tũtarĩ nao haha nĩo twakorwo twĩna Bangai-ini twakorwo twametaga anake aka Bangai-ini ũrĩa ũtũthagia nĩkwĩrĩcio njamba ciakwa rĩu nĩ athuri hamwe nani no niĩ njakĩrĩ mwanake hĩndĩ ĩyo arĩ mũthuri twaikaraga hamwe nĩgetha ngona nĩ marĩa na manyua ndakĩrĩ Nairobi wĩra wakwa ndwakĩrĩ mũru na nĩ contractor kuo koguo rĩu ndingĩendire mũndũ oimĩte na gĩcagi agĩe na ũhoro ũcio wa gũthĩnĩka anake-inĩ na anake acio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe worire agĩtiga gĩthomo kana akĩaga gwĩka igongona ongorwo nĩ warĩ mũndũ tũmũinũkagia rĩ mũndũ agakorwo tũmũinũkagia akoe wakamũkabi tũmũinũkagia kamũkabi ona okorwo gwa Isiraeli o tondũ twakĩrĩ nao 1975 na hau garu ĩyo niho ngwatanĩro ya Akorino Youth Convention yoimire kono hota Akorino nĩ akĩhũngi gĩkorwo nĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Wahome na athuri angĩ aingĩ makorana anake marũgamĩte ũguo na anake makamatungatĩra rĩ niho twagire ũhoro ũcio wa gũthondeka AYC na nĩyo youth ĩrĩa yakĩrwo mahinda macio ĩtagwo Akorino Youth Convention na ĩyo twagire ũhoro ũcio wa kũmĩthondeka nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathomaga na thukuru-inĩ no twacokire tukĩgĩa na promotion tukĩgĩa na Akorino Student Fellowship ĩmĩroha o hau kanitha ũyũ nĩ wa Ngai tondũ nĩwe watwamũrire na nĩwe watũheire mwerekera ona mũikarĩre witũ kuma mahoya ona nyĩmbo na morutani koguo maũndũ marĩa mothe twĩkaga marĩa Roho Mũtheru agĩte na ũhoro ũcio wa gũtuonereria wĩra ũrĩa mũnene nĩ wa gũtungatĩra wĩra ũrĩa mũnene mũno nĩ wa gũtungatĩra maũndũ marĩa Ngai endire ũikaragwo namo na marũmagĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa njega na ya ma ona kĩhoto o ta ũrĩa atongoria arĩa marĩ ho kĩambĩrĩrio-inĩ makoretwo makĩgeria na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio nĩ magĩa na ũhoro ũcio wa kũrũmĩrĩrwo ndĩna mwĩhoko mũnene atĩ atongoria arĩa twĩna ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrutithania wĩra nao na njĩra ya kwĩrutĩra o ta ũrĩa gũkoretwo na atongoria ona hau kabere merutanĩirie kũmatũkia ũrũmwe witũ na atongoria arũmĩrĩri ona andũ othe a wendi mwega nĩguo ũtũmĩte kanitha ũkinye hau ũkinyĩte na noguo kũrĩ na tondũ nĩ mũĩ nĩ tũgĩaga na tondũ nĩ mũĩ nĩ tugaga kũngĩkagĩa na mũndũ ũkamwamũrania tũkagĩa na ũgĩ
arahwo uguo nĩ tũrĩ na ũhoro wa kũhoya Ngai tũgĩe na ũhoro wa kũhoya Ngai kaingĩ mũno nĩgetha hatikanagĩe na ũmwe witũ ũgacoka gũtwamũrania kana mũtongoria na mũndũ ona ũrĩkũ kana mũrũmĩrĩri agĩe na ũhoro ũcio wa gũtigana na ngwatanĩro. Kanitha witũ nĩ ũthiĩte na mbere na njĩra nene mũno na ũkagĩa na kayũ ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Nĩ mwĩrĩ nĩ ithuĩ tũhayagĩra thirikari na no tũgũthiĩ na mbere na ningĩ andũ arĩa marenda gũtonya ũtongoria-inĩ kanitha ĩramanyita mbaru na nĩ mathiĩ na mbere tondũ nĩ matuĩkĩte ũteithio mũnene kũrĩ kanitha. Ona mũndũ ũngĩ wothe wĩkaga ũndũ ũngĩteithia harĩ ũkũria nĩ tũkũmahoera mathiĩ na mbere na gũkũria kanitha nĩgetha ũgĩe na riri na ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwagĩrĩra. Na arĩa marogomia kanitha na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ maririkane ũrĩa ũgatũma Roho Mũtheru acambio nĩ andũ ndakoherwo orĩ kana rĩ. Kũrĩ atongoria othe a kanitha nĩ tũĩ wĩra mũnene wa kũrĩithia ng'ondu cia Mwathani nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciahũna, iria nyonju nĩ ciarigitwo, iria njii nĩ ciakĩrwo icoki rĩa Jesu na ciothe nĩ ciacokanĩrio cikare wega nĩgetha ciothe igakinya kũrĩ Ithe witũ Ngai ũrĩa watwĩtire. Athuri na atumia nĩ inyuĩ ene igongona, anake na airĩtu ũkai mwĩna wendo mũnyie mĩhang'o nĩgetha tũhoe Ngai twĩ hamwe nĩgetha maũndũ marĩa marĩ tũgĩtagĩra hinya Ngai nĩ arĩ tũteithagia ona njĩra ĩrĩa yariga agatuonia. Twaga gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba we nĩwe ũrĩ tũheaga, nakuo kũrĩa kwagĩa nduma kiugo gĩake gĩgatuĩka tawa witũ. Nĩ tũtuĩke ithuĩ ta ciana cia nyina ũmwe na tũteithanagie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ithuĩ othe twĩrutanĩrie gũtungatĩra Ngai nĩgetha tũgemie thũmbĩ citũ na twakua tũgathiĩ nĩgetha tũgatũranie na Jesu ũrĩa arathire gũtũthondekera. Ngai arathime ngoro cianyu, arathime ngoro citũ ithuothe, arathime mĩciĩ itũ, arathime mawĩra manyu mothe, arathime mĩgũnda itũ yothe na njiarwa citũ, ona ningĩ arathime kanitha wothe nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtherema. Ngai wa muoyo agocwo na rĩtwa rĩa Ngai rĩkumagio na tũtũre thĩinĩ wake. Amen. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwarĩria arĩa othe me gĩikaro-inĩ gĩkĩ
na inyuĩ ũmũthĩ ngwenda kũmũtua rũni nao nĩgetha mũnyitĩrĩre mũndũ wanyu nĩgetha ahote kũhotana ke gĩtũmi gĩakwa nĩ oro icio atĩ mũngĩaga kũmũnyitĩrĩra mbara ndĩngĩka atĩ no mũngĩmũnyitĩrĩra ũguo araria no gũthiĩ na mbere na andũ makorwo mena ũiguano na andũ makorwo metĩkĩtie na nĩgetha tũrute wĩra wa Mwathani na tũtware na mbere twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Na rĩu niĩ ngwenda kuuga atĩ kamũira tũgĩtarĩrio nĩgetha tũkĩrwo ũrĩa tũkwĩrwo tondũ nĩ mathaa nĩ mathiru. Niĩ ngwenda kuuga andũ magĩcoka kwao mĩciĩ mathiĩ mena thayũ na mathiĩ mena ngeithi tondũ nĩ magĩtigire andũ arĩa matigire nĩgetha makĩmateithie mĩciĩ na nĩ kũrĩ o ũndũ ũmwe ingĩhoya nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri ũhana na wĩna thĩna na maũndũ merĩ tondũ wĩna thĩna na mũrimũ na wĩna thĩna na ũteti tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ateti mekĩ me igũrũ. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhoya mũno ona andũ mathiĩ kũrĩa megũthiĩ mahoye mũno nĩ ũndũ bũrũri ũkorwo wĩna thayũ ona akorwo kũrĩ ũteti kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Na ũguo nĩguo ingĩhoya andũ mahoye mũno nĩgetha kũgĩe thayũ. Rĩu ningĩ nĩ tũhoye nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa wĩkuo nĩgetha wĩke atĩa ũthire. Rĩu rĩ nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere tondũ bũrũri rĩu ũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩkuo wa mũrimũ no kĩrĩa gĩtũmĩte nĩ ũndũ andũ kehutia hau nginya atĩrĩrĩ Ngai nĩ arakarire nĩ ũndũ wa andũ kũiyũria ngai ciao bũrũri ũrĩkũ tondũ ngai cia gũkũ ona andũ a kanitha makoragwo na ngai icio na nĩ ũndũ wa ũguo nĩkĩo Ngai arakarĩte na agatũitĩrĩria kĩrĩa nĩ tondũ nĩ athiĩ akiuga tũngĩkahoya nĩ Ngai wĩ ũiru oigĩte tũngĩkahoya Ngai ĩngĩ rĩu tondũ nĩ twahoire Ngai ingĩ na cikoragwo mĩciĩ na andũ makoragwo nakĩo na arĩa angĩ nĩ athomi na arĩa athii a kanitha na marutaga mawĩra macio marĩ athomi rĩu nake Ngai ageka atĩa. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo niĩ nguga Ngai amũtongorie na amũmenyerere na amũgitĩre na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũmenyerere. igongona nĩ tũtĩirwo na gĩkarĩka rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria na andũ erĩ tu arĩa mekũhoya special request na ũmwe okorwo nĩ wa kanitha ũyũ na nĩwe ngwamba kũnengere nĩgetha ona eka ũrĩa arenda gwĩka nĩwe chairman wa kanitha ũyũ njoke ona arĩkia Sami Samuel. Koguo ũkonengera chama nĩgetha atwĩre ũrĩa kwendaga na Archbishop mwerũ koguo nĩwe wĩho. Mwathani Jesũ arogatwo. Nĩ tũgũkenera Ngai mũno na tũgacũgũcokeria ngatho mũno kuona rĩu ũmũthĩ kanitha wa African Christian Church twĩna Archbishop mwerũ. Mwathani arogatwo. Wĩra wakwa nderwo njũkĩre nĩ kanitha tondũ nĩ twagĩa na Archbishop mwerũ na nĩ agĩa na indo aheo cia kũruta wĩra rĩrĩa kanitha ĩraikarĩte thĩ. Nĩronire ti wega Archbishop agĩthiage atarĩ na handũ egwĩkĩra indo icio cia kũruta wĩra
Na rĩu on the behalf ya kanitha witũ wa African Holy Christian Church ĩraheithio ũhoro ũcio ĩranjĩra atĩ nengererie Archbishop briefcase ĩno ya gũkuaga indo cio ciothe aheo. On the behalf ya kanitha au Archbishop barauge hoye kĩheo kĩu gĩa kĩambĩrĩria nĩgetha ũtũrutĩre wĩra na wĩkagĩre indo cia kũruta wĩra hau thĩinĩ nĩguo ndĩrerirwo nĩ athuri na atumia nĩgetha hakorwo nĩ akwagĩra wĩra. Mwathani arogatwo kiuma no ndũngĩnyuma naguo no ũcio tondũ nĩ mũkũmenya mũndũ arĩ gwake ndagĩaga na maũndũ maingĩ kũgĩa namo nĩ gĩkeno kanitha-inĩ wothe witũ nĩ kũgĩa na Archbishop mwerũ. Mwathani arogatwo nĩgetha gũkĩra hau nĩ ũndũ wa gĩkeno. Bwana asifiwe. Twarĩkia maũndũ mothe. Rĩu no Archbishop mwerũ tũgwĩtĩkĩria atũhoere. Archbishop mwerũ no tũkũnengera atũhoere na atũhoera no tũkuma nĩgetha tũrathimire tiguo. No rĩu tondũ twĩtĩkĩrie ũndũ gũtũkonektaga gũtũhocea nĩgetha twĩre 1 2 3 ũrĩa tũkuma nake tondũ wona twahoerwo tũkuma tũkuma. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Thank you. Mũrĩ wega? Nĩrogocwo. Kũcokeria ngatho tondũ wa kũnyathĩkĩra ngaicio kũhetwo nĩ kanitha na ngĩaria ũguo wandara wakora mbere bicera tondũ auge kwenda pari yaja nĩgetha atĩona kũu kana ũikarĩte atĩa no kwenda kũmwĩra rĩrĩa tũraiguithanirie igũthi kũndũ igũtha tũima nĩtũigĩirwo hema harĩa athuri nĩtũgũkĩriga rĩrĩa tũrarĩkanĩra tũtigũthiĩ na nguo cia kanitha harĩa tũgũthiĩ ũguo tũrarĩkanĩrĩte ũguo twarĩkia kũhoerwo na rĩkorwo kwarahũra tũgũtuĩka tũrarĩkanĩire twathiĩ othe handũ gũgĩtongoria mũratho wa ndaro tũgũthiĩ kũhothera harĩa hamwe na andũ acio angĩ megũtwĩra maũndũ macio mangĩ tũgwĩka harĩa nja niĩ kũmũtongoragia njĩtagwo Hosea Ndara wa Gĩcũhĩ na ndĩ mũhonoku tũgataga kanitha-inĩ ũyũ kũrĩa kĩambĩ-inĩ ya Kikuyu na mũtumia wakwa nĩtũmuonete tũkĩganĩtwo aramithi igũrũ-inĩ gwake kũrĩa gwĩka kanitha ũguo. Ciondo ya demu dia kata dia ni Archbishop kugera kula kama kafi Archbishop Musyoki dua ciondo mai ga hapa na wale ya mwili tu kwa muziki na kwa kitu ndio ndio kile mwanangu makimani roho wasio bali mwili na dhayo na kimuno ya tawada la teatro ni hata nigeta alikia sikiri ndio kwa mahoya ina microphone kana wewe sasa ndio huko wewe unayo huko kwa yani Ela vem na eu acho isso. Brava, eu vou estar na cuna na toalha na. Ya cara como na. O que ali que era que tu já para mahoya, ela Bishop, ali na dile, que ali mo que a ali. Ndio utuire ya ya wale kia, tu hoe, tu basi. Mwathani arogocwo. Amen. Ona mwarĩkia na rwĩmbo mũgũtongoria rũu rwa kuma mwĩ msafara mũkumĩra mũrango ũyũ wĩ haha ũguo athuri othe harĩa mũrango ũrĩa mume mũthiĩte ũguo nginya nĩ tũkũmuonia harĩa mũgũka tondũ nĩho tũgũkĩmwĩtĩkĩra nĩho tũkugĩra mathiĩ kwa gendi aya. Tũgũtongorio nĩ atongoria arĩa me gĩthĩnjĩro nĩo megũtongoria moke marũmanĩrĩire ũguo athuri angĩ othe mũkĩmoime thutha twakinya harĩa tũgĩthiĩ na mbere maũndũ macio mangĩ tũkwarĩria harĩa na wakinya taguo moimĩra mũrango ũyũ megũcoka na thutha tũgũthondeka njĩra harĩa nĩgetha mũke mũthiĩte harĩa tũigĩte nĩ ũndũ wanyu nĩgetha tũthiĩ na igongona rĩu rĩngĩ. Thank you very much. Igongona
turakwira ati wambanene na igwi no karikania na igwi no gutukorete tukwirite na ite witu no wagĩa na ũhoro ũcio gũtũhingĩria kĩrĩkanĩro kĩrĩa twagĩte na ũhoro ũcio wa kũrĩkanĩra nawe nĩ ũndũ wa ũrĩa ithe witũ tũmĩte igongona rĩrĩ rĩgĩe na ũhoro ũcio wa kwagĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgĩte na ũhoro ũcio wa gũtongorio nĩ roho waku mũtheru ona waraika magatũrigicĩria na makagĩa na ũhoro ũcio wa gũtũnyitĩrĩra wega nĩgetha maũndũ mothe magĩe na ũhoro ũcio wa kwagĩrĩra kũna twĩna ngatho nyingĩ ĩtĩkĩra kũicokia gũciamũkĩra ona twacokia mbere yaku mwathani na tondũ tũtingĩhota kũigana ũrĩa ihana ũrĩa tũgũkũhoya nĩ kwenda tũkwende mũno ũrĩa tũkũiguaga na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ amũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wagĩire na ũhoro ũcio wa gũkũra kanitha wa roho mũtheru ũkũrehe bũrũri ũyũ ũgĩtũhe wĩra nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio ithuĩ witũ wa kũhoera bũrũri ũyũ tondũ ũragĩte na ũhoro ũcio wa kũhe Jeremia wĩra erĩ a Isiraeli hĩndĩ ĩno matwarĩte Babuloni mahoyage nĩgetha bũrũri wa Babuloni ũkorwo wĩna thayũ nĩgetha hĩndĩ ĩno makorwo mena thayũ na ithuĩ twakũhoya nĩgetha wĩra ũrĩa watũheire ũtũme ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwagĩrĩra tondũ ũkuona ũrĩa maũndũ mothe magĩte na ũhoro ũcio wa gũthũka bũrũri-inĩ ũyũ makanitha makagĩa na ũhoro ũcio wa kũhurunjũka andũ aingĩ makagĩa na ũhoro ũcio ithuĩ witũ akuoya morutani marĩa matagĩrĩire ona gũkũ gwitũ ithe witũ rũrĩrĩ rwitũ rũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũhurunjũka na ũkagĩa na andũ ithe witũ mararigwo nĩ ũhoro wa wega waku Jesũ magacokerera maũndũ marĩa me gũkũ thĩ nĩgetha matuĩke atĩ nĩmo maramateithia maũndũ-inĩ mao mothe ithe witũ na mĩhiano nĩhoetwo mũno na Ngai ng'eni andũ methahĩtie na njĩra nyingĩ na iria ingĩ nĩtwagũthaitha nĩgetha mehia maya mothe ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtũrekera na makĩria kanitha witũ tondũ nĩguo watũtuire athĩnjĩri a bũrũri ũyũ mwathani na mũthĩnjĩri wagĩte na ũhoro ũcio wa kũmũhe watho wake nĩgetha tũikarage ũrĩa kwĩna na mũtu wa gũkũhana nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twakũhoya ona ũkagĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtĩka na gũteithia bũrũri witũ weka maũndũ maya nĩ atĩ ngumo na rũgoco nĩ cia Jehova na Ngai wa muono honokia rũgoco na roho na Jesũ Kristo mũkũri amũthingu twĩna ngatho mũno mũno mwathani tondũ hĩndĩ twarĩ ndũndũri mweri wa ĩrĩ 2012 nĩ watwĩrire tũke tũhoe gũkũ nĩgetha makanitha mothe macokanĩrĩre na rĩu akũrinũ othe twĩ gũkũ mwathani arĩa othe wĩtĩkĩrĩtie na tũtikĩrahotire gũcemania ũguo na nĩ tũruga twitũ tũragĩa na ũhoro ũcio wa kũgũra thingo ciothe nĩtũgĩte na ũhoro ũcio wa kũmomora ona ithe witũ irĩma rĩrĩ rĩragĩte na ũhoro ũcio wa gũtũhakania na njũĩ ona mũikuru yothe nĩũgĩte na ũhoro ũcio wa kũiganĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũthaitha nĩgetha ithe witũ rĩrĩ wambĩrĩirie na tano ithe witũ ũgĩte na ũhoro ũcio wa wakana twagũthaitha nĩgetha mũcukani ndakae kuona mũndũ akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũhoria nĩgetha makanitha mothe macokanĩrĩre na tũragie kiugo kĩmwe nĩgetha ciugo ciaku Jesũ rũigire atĩ ũkamenya tũrĩ aku
Yeah.
Amen.
thank you for that wonderful celebration. Atungatĩri arĩa othe moimaga kũrĩa kĩhoere please, haha twĩna itĩ cianyu, na nĩndĩrona ona ti haiyũre, ũguo atungatĩri arĩa tuma nao kũrĩa kĩhoero, tigai gũthĩnĩka, ũkaiguĩra ũyũ, mũtingĩaga handũ ha gũikara haha thĩinĩ. Atumia arĩa othe tuma nao kanitha, tonyai na hau ũguo mũhurũke hau hanini. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Ndĩrenda kwĩhoya na gĩtĩo kĩnene andũ macoke itĩ-inĩ nĩgetha twĩke ũndũ ũcio ũngĩ. Twĩna ndagĩka nini mũno cia gũkorwo haha, twĩna ndagĩka nini mũno cia gũkorwo haha tondũ nĩ tũrĩkĩtie igongona. So we are only here for a very brief celebration. That is why we have started in our way of celebrating, and we have done it perfectly well. So we want to thank the Lord very much for the same. Ndĩrenda kwĩhoya andũ aya marũgamĩte haha ha itĩmbo-inĩ macarie handũ mangĩikara nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega. Tũrenda gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ aikara thĩ tondũ ũrĩa tũtarĩ na ihinda inene rĩa maũndũ. Pastor Julius Kigera wa kule Gakofu, Nairobi, kindly bring that briefcase to him here at the high table. Nĩngwenda kũria na gĩtĩo kĩnene nĩgetha ndĩrenda kũria ushers moke moe ikabu ici nĩgetha twambe tũhothe, na ũyũ nĩ mũhothi ũrĩa tũhothaga o Sunday. Mũhothi ũrĩa wĩragwo ndũkanathiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Ũyũ nĩguo mũhothi ũrĩa tũrenda kũruta. Thutha ũcio nĩ tũrĩmũhe mweke wa kũheana iheo cianyu with the newest Archbishop East and West of Sahara, His Grace the Archbishop Apollo Gachagua wa Ndũti. Wapi makofi mazuri kwa Bishop tafadhali. Kwa hivyo kwa sasa tunaenda kutoka sadaka zetu tunazotoa za kila Jumapili, na naomba ushers tafadhali waje hapa. Tungetaka vikapu vingine viingie kule ndani nĩgetha ũhoro ũcio, na please mũtikanekanĩrĩrie gĩkabu atĩ gĩthiũrũrũke. Ũthiĩ ũrũgame handũ harĩa thutha, andũ arĩa mena hau thutha makũrehere arĩ guo. Ũrĩa ũngĩ athiĩ harĩa mwena ũrĩa ũngĩ na ũngĩ arũgame haha mbere. Ona arũme nĩ moke please, ushers arũme. Okai Dan Sami wa Kahaya, Sami wa Dora, ha hena gĩkabu kĩngĩ gĩtarĩ na asha. Let me have one more male usher. Usher ũmwe mũndũrũme nĩgetha twĩke ũhoro ũcio na ihenya. Bwana secretary ndirona usher ũmwe. Gĩkĩ no gĩikare haha nĩ ũndũ wa andũ amwe mwena ũyũ wa mbere. Yes, gĩkĩ nĩ kĩanyu andũ arĩa mwĩ mwena ũyũ, nĩkĩo kĩraga mwene tondũ na inyuĩ no mũkũhoca, hata nyinyi mũtahoca. Yes, na mũtahocera haha. Rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda gwĩta Warea Mũkũrinũ. Warea Mũkũrinũ oke haha tũtongorie na rwĩmbo rwa mũhothi, na moke na Jose wa Bidani nĩo nao tũkũhe njutĩ ya gũtũtongoreria nyĩmbo cia mũhothi, nyĩmbo igĩrĩ. Andũ arĩa mbeca ciao ciĩ thĩinĩ wa M-Pesa na nĩ ũrenda kũhotha, hena namba ĩrĩa tũhũthagĩra ya treasurer witũ na nĩyo tũrenda kũhũthĩra, na nĩ wega kũmwĩra mũhothi ũyũ tũrahotha tondũ nĩ wa igongona. Watua kũhotha ũhothe wega. Mũndũ kwenda kũhotha na M-Pesa twĩna namba ĩ haha nĩ 0790 000 377 0790 000 377.
na ĩkũruta rĩtwa David Mbio nĩyo namba ĩrĩa tũrahũthĩra ya treasurer wa committee ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩbanga ũhoro ũyũ. Rĩu ware amwe na Joseph wa Bidani rwĩmbo rwa mũhothi nĩgetha andũ aya othe mahothe, na ngwĩhoya inyuĩ mũine rwĩmbo rwa mũhothi na ithuĩ tũhothage, tondũ andũ aya marũgama matikũhota kuona mũndũ ũrĩa wĩna gĩkabũ harĩa arĩ. Rĩu inyuĩ mũhorere, wĩra wanyu nĩ wa kũhotha na warĩa wĩra wao nĩ wa kũina nĩgetha ndũkahĩtie harĩa gĩkabũ kĩrĩ. Nĩ nyone mũndũ ũrĩa wĩna gĩkabũ mwena ũyũ, no wĩna gĩkabũ mwena ũyũ wa atumia we ona kĩ harĩa kĩrathiũrũrũka, noguo nĩguo twĩranire gĩtigathiĩ please. Mũndũ arũgame handũ andũ moke makĩhothaga tabitha please, follow instructions, stand somewhere, andũ acio makũrehere mũhothi hau ũrĩ please. That is the best way, na nĩguo tũrahũthĩra era ĩno ya COVID. Ũcio ũngĩ wĩ mwena ũyũ nake arũgame handũ one hau ũrũgamĩte, atumia moke hau makĩhothaga. Andũ arĩa marũgamĩte please, kwĩna itĩ haha thĩinĩ ũkai. Wale watu wamesimama upande ule, teremkeni hapa, kuna viti tafadhali. Nĩngĩe na mũndũ ũkũnjathĩra andũ acio metĩkĩre gwathĩka maikũrũke ũguo, ndĩra tũhothe na ihenya nĩguo tũtonye itemu ĩyo ĩngĩ. Rĩu inyuĩ mũhothage, inyuĩ no gũkĩra mũke mũhothere haha na waya mainage nyĩmbo cia mũhothi nĩgetha ũhoro ũcio ũhũthe. Na andũ amwe nĩ manjĩtie warea nĩ rwĩmbo rũtanjĩtie. Wehĩta mwĩtũkorie Ngai enyanĩrĩra ndũkenitũkwo nĩkamwĩhokeku ta Iburahĩmu oire mwanake Obera Jehova Ngai etĩire mwĩtwa na nĩ mũtheru etagĩora Ngai mwana akiuga mwana ũcio akamũhe Ngai aheo ndarũrũkire
Thank you very much. Andũ arĩa moima na ikabũ, please rehei. Ngĩkorwo nĩ warĩkia kũhothithia, rehe gĩkabũ kĩu mwena ũyũ, nĩgetha mũhothi ũcio ũkĩhoerwo tondũ noguo kwagĩrĩire. Ta ũrĩa ndamwĩra tũrenda gwĩka maũndũ maya na ihenya, tondũ igongona tũrĩkĩirie kanitha, haha no celebration. Na nĩngwenda kũria senior pastor kuma kũrĩa Naikuru, wĩtagwo Reverend Peter, etĩkĩre gũka haha nĩgetha ahoere mũhothi ũyũ, nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega. Thank you mũno. Mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna gĩkabũ kiuma gĩa kũhotherwo, rehe rĩu, nĩgetha ũhoro ũcio rĩkĩrĩre wega. Mũndũ ũtahothete, na nĩngũheanĩte namba ya treasurer, angĩkorwo thire gwĩkĩra wariganĩrwo, namba ya treasurer ĩrĩa tũratũma mũhothi nĩ 0790000377, 0790000377, na ĩraruta rĩtwa rĩa bio. Rĩu nĩ tũkũhoerwo mũhothi ũyũ, nĩgetha twarĩkia ũguo tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Rekei tũhoe. Nĩtũgũcokeria rĩtwa Jehova ngatho na roho na Jesũ mwathani witũ. Jehova ithe wa maroho maitũ, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watwĩtĩkĩria kũgĩa na ihinda rĩa gũkorwo twĩ haha nja na mũthamaki wa matu-inĩ andũ aku ithe itũ a matu-inĩ nĩ mahotha. Na tondũ nĩwe warĩtie atĩ andũ matigokage nyũmba-inĩ yaku moko matheri, ĩtĩkĩra mũthamaki wa matu-inĩ kũrathima andũ aya nĩ tondũ wa kwĩrutĩra, na mũthamaki wa matu-inĩ mahingia watho waku. Tũkũhe indo ici itherio, na nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ wĩra wothe ikũruta ũtuĩke wĩra mwega na wĩra wa kĩrathimo. Na tũkũhe itherio nĩ Ngai witũ na roho na Jesũ mwathani witũ. Thank you. Treasurer Bwana Bio. Athuri aya rika rĩa Kose ndĩraigua makiuga itionagio riũa cieherie. Njĩtĩkĩriai tũthiĩ itĩna rĩu rĩngĩ, na nĩ ngwenda kũria na gĩtĩo andũ arĩa marũgamĩte harĩa gate-inĩ twĩna concern, tondũ itĩ ici nĩ gũkombora tũkomborete na nĩ mwarega gũikarĩra. Nĩho rĩu hakinyaga hakerwo people are waiting. Andũ nĩ aritũ, kwĩna itĩ na nĩ ndĩhĩre no nĩ marega. Ndĩrerwo ndĩmũrie na gĩtĩo andũ acio marũgama gate-inĩ, please twarũgamia maũndũ mothe tũmenye kana nĩ thĩna mwĩnaguo, nĩgetha mwambe mũikare thĩ. Kai ndĩmete na marĩtwa akorino nĩ tũyaine aya nĩ andũ ngũmenya. Ĩtĩkĩrai gwathĩka please andũ acio mena hau. Thank you. Bas rĩu twĩna gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere. Nĩ ngwenda kwĩhoya na gĩtĩo kĩnene, he mũndũ wate charger yake na nĩ yarehwo haha. He mũndũ wate charger yaku wate ĩ haha mbere, no ũmĩgĩre ĩ haha mbere. Itangatho rĩakwa rĩa kerĩ, ushers acio tuma nao please ũkai. Ushers arĩa tuma nao nĩ moke. Ushers please ũkai, akorwo nĩ ũrerĩtwo no ũtuĩke usher, kana wĩ usher kũrĩa ũkoragwo kanitha ũkai. Mũhothi ũcio twahotha ndamwĩra nĩ mũhothi ũrĩa tũhothaga wa kwĩyendera, no nĩ tũrĩ na ihinda rĩrĩ twaheo the newest archbishop. Nĩ ngwenda tũmũ appreciate tondũ mũndũ eka wega nĩ acokagĩrio ngatho. Bahasha icio mũraheo ũgwĩkĩra kĩheo kĩrĩa ũkwenda kũhe archbishop ihinda rĩa kinya. Ũguo ushers aya twarai bahasha icio mũthiĩ mũheane mũndũ wothe ũkwenda, nĩgetha mũcineane tondũ nĩ hegũkinya ihinda rĩa kũ-appreciate archbishop. Na haha wambĩrĩrio na haha ona haha rĩa arata archbishop mekwenda kũmũ appreciate. Bahasha icio ikĩheanwo, ndĩrenda kũria anake othe na airĩtu arĩa mokire igongona rĩrĩ moke haha mbere. Akorwo we nĩ wĩyũĩ wĩ mũirĩtu, nĩ wĩyũĩ wĩ mwanake ki, please ũkai. Yes, anake othe na airĩtu ũkai.
nĩ ũgwati mũnene mũno angĩkorwo kanitha ũyũ nĩ wa atumia na athuri atheri, tondũ nĩ kuonania tũtithiĩ haraya. Mũndũ ũrĩa ũkuona kĩbandĩ kĩandĩkĩtwo Philip Wangai andehere. Yes, kĩbandĩ kĩandĩkĩtwo, no rĩu tarĩu kĩbandĩ wate ũgĩka atĩa we onawe? Oh, hena mũndũ wate tũdokumenti twake na kĩbandĩ kĩandĩkĩtwo Philip Wangai. Please, ndeherai. Ndamwĩta haha. Tuma kũrĩa kanitha, Bwana Bishop, athuri na atumia nĩ maririe, athuri na atumia nĩ magũcongratulate, but the youth were not represented, so ndeta andũ aya othe haha anake na airĩtu nĩgetha makwĩre congratulations na njĩra rwĩmbo rũmwe, na mwanake ũrĩa chairman wa youth wĩ hakuhĩ haha arute congratulations cianyu nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega. Dorai ndĩmuonie. Anake cokai mwena ũyũ, anake cokai mwena ũyũ, na wairĩtu maikare mwena ũyũ nĩgetha Archbishop akĩmuonaga mũtingĩmuonia ng'ong'o. Nĩkĩ inyuĩ kamũtarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa twainagĩra atongoria twaingia mũndũ aingĩraga arora tarĩ mũtongoria rĩ. Yes, only ũguo. I don't think there is any harm in that. Na no ndĩrona anake na airĩtu angĩ no maroka, nao asha tafadhali maheanage bahasha icio tondũ nĩguo wega mũno. Ndiramenya mwanake nĩwe ũkwaria ũguo rwĩmbo rũrutwo nĩ airĩtu. Yes, airĩtu rutai rwĩmbo rũrĩa mũkũina rwa gũcongratulate our Archbishop, na mke mwanake ũrĩa ũkwaria chairman ũmwe eharĩrie nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. No inaga kana mwekĩrĩra rwa DJ atĩ no ũyũ we mũirĩtu ũmũtongorie rwĩmbo hau rwa kĩgoco. Nyobaine ya baba Dani wajikira Wanyanya mawe Oye wayori wane Nado waroroke Eki ya odimina na bakiri ya nera Ane wajikira Wanyori ya mawe Nani wana weli Tire na weli Ane waraya na rodua na kore yetuko Eki ya kekana yana Nyobaine ya gai Youth, please.
murugamitio hau ni ndenda Archbishop amuone nigetha one youth ya kanitha neno ni representation aya no aria nini mahotete guka bwana Archbishop riu nguri omwe wa machairman wi ha witagwo Emmanuel agwete kiugo kimwe handu-ini ha youth ino yothe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Archbishop ni ndakugeithia mwathani agocwo. Ni tukenete muno ni kugia na Archbishop mweru thiini wa kanitha uyu witu. Ndetwo Emmanuel njokie ngatho kuri kanitha ni tondu wa gwitikira atugie na Archbishop mweru ona kuria youth ni tugwitikirite nigetha utwikire mohiki tondu no tukite gutwika athuri na atumia ona thutha ucio tubatithirie ciana na horo cio ni ukogirira muno makiria ndire na maundu mangi maingi ni tukenete muno mwathani arogocwo thengio muno. Yes, horirai muyuthi ucio mega tafadhali. Yuthi yo hau tafadhali. Eni uka Bishop Elias ndenda hoere yuthi ino no aigua marenda kwikirwo mohiki na ni marenda kubatithirio ciana o riu me haha ndukiorathire andu aya maundu mangi matiendaga rucio. Rekei tuhoe. Twahingũrwo mahoya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ. Ũtatũ nĩ wa Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ. Twakũhoya we Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ. Mũtugi na mũigua tha o we kĩhoti wa Jakubu. Twĩ mbere-inĩ yaku na mũriũ na roho mũtheru. Tũgĩgũcũnga ngatho na mũhera mũnene. Kuona ũtugi waku nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Na nĩ ũtũkinyĩrĩire na ihinda rĩrĩ. Mũrithi mwega nĩ twacokia ngatho. Riu ninge muthamaki munene turi na iheo iria hete ndungata ciaku tunacio gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩo ome mbere itũ kĩrĩa tũgũkũhoya baba witũ ĩtĩkĩra kũmarathima na kĩrĩa mũndũ atarĩ mũthamaki munene aheo nĩwe na tondũ nĩ werire ndungata yaku rĩu nĩ akwĩrire atĩrĩ ndangĩkena ũtamũhete kĩrĩa kĩagĩrĩire ona mũthamaki munene mahe magongona mega nĩgetha magũkenagie na tondu ni maruthiririo ni kanitha waku nigetha mekage magongona mega o toria werire Isiraeli ria makaga igongona matikage na hinda ria gugukenia riu nao aya baba witu rekio umahe magongona na nigetha mekage magongona megukenia kanitha na megugukenia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witu ona roho ona Jesu mwathani witu gutongorio na kumenyererwo ikĩro-inĩ ciothe ciao na maũndũ-inĩ mothe mao niwe twane nigetha mekagwo wega niwe rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ amen. Amen. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yes, thie yuthi itu na mutongoria toguo mwahoerwo aria matari mawira Ngai amahe mawira aria me college Ngai amateithie kurikia na aria marenda kugia na andu ona inyuĩ ni mwarathirwo na mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene our Archbishop njĩtĩkĩrie ũmwe wa families aria arata aku muno family ya the late Senator Gigi Kariuki Bwana Robert ĩtĩkĩra gũka tafadhali urehe congratulations ciaku nĩ njũĩ ũrata wa family yanyu na the new Archbishop nĩ ũndũ ũcio just come and give you a congratulatory message. Yes, karibu. Asante sana ngwaria na Gĩkũyũ tondũ nĩkĩo tũraria ũmũthĩ mbere harĩ House of Bishops na congregation yothe niĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ gũkorwo ndĩ gũkũ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mwangi wa Kariuki kana Mwangi wa Gigi na njũkĩte tondũ akũrinũ twamambĩrĩirie na awa baba mambanĩrĩirie na akũrinũ acio nguonaga magĩtwo Nduti mũndũ ũgwĩtwo Samuel Chege na nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe mũngĩhe rũtha ndagĩka igĩrĩ atĩ akũrinũ gũtirĩ igongona rĩa mũciĩ witũ rĩkagwo hatarĩ akũrinũ Apollo Ezekiel na angĩ aingĩ nginya Karũrũ na koguo mũngĩnyona ndĩ gũkũ ndĩraigua ndĩ mũciĩ tondũ kĩremba gĩakwa gĩkoragwo ngoro-inĩ ndigĩkĩraga mũtwe-inĩ no gĩakwa kĩ ngoro
tondu gutire andu angi njitikitie mahoyaga na ngaigua mahoya macio ni makinya. Riu hakwa tondu ti muthenya wakwa wa kwaria, ngwendaga gucokeria Apollo ndimwire congratulations. It has been a journey and a half, and I must say God has blessed you and the church in itself. Kanitha yo nyene ngwiciria nĩ ndathime tondu mwina muthuri wendete andu thiete gwake nginya ndaraca harambe, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gu support tondu ona rĩrĩa mwarĩ na 100 anniversary Arboretum no ndokire na tũkĩgocera kuo, no gũtirĩ mũndũ wamenyire tiga Karũrũ, na tũgĩikara hau na tũgĩthiĩra. No kwoguo na gũka gũkũ ndiraigua tarĩ kũra njũrĩte. Niĩ ngũcokia ngatho nyingĩ mũno kwanja kuma kũrĩ maitũ na ariũ a maitũ na ndio system we tiga rĩu nĩ tũkĩrĩ atumia tũhikĩtie, kwoguo andũ acio niĩ nĩo representĩte ũmũthĩ, na ndĩna gĩkeno kĩingĩ nĩ kuona ũrĩa gũkũ kũrĩa gũthaka. Ngwĩciria ko mwana ũmwe wakwa no atuĩke mũkũrinũ, niĩ no ngene mũno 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 mũno, tondũ ingĩenda kuona gakĩinwo ũguo ndona gakĩinwo haha. Ndacokia ngatho nyingĩ na ũikarae mũtongoretio. God bless you and thank you very much. By the way, I have my present. Nĩngũriganĩirwo ingĩacoka nacio mũciĩ. O nĩguo ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, handũ hothe ũrĩcoka ũke rĩ, ndũrĩkio rĩmwe nĩ ũndũ wa transport. Wow, thank you. Makofi mazuri. Thank you very much. Rekei ndĩmũhe ũhoro wa ma. Nĩ tũramenya kũrĩa guothe mumĩte. Andũ a kuma Eldoret nĩ tũramona, andũ a kuma Naikuru all over, na tũrenda kũmũhonokeria mahinda, and you can see we are also setting up because we have time for our food. Ndĩrenda gwĩta the newest bishop nĩgetha ageithie kanitha wa Mwathani, o kũmũgeithia arĩa muma nja nĩgetha mũmuone, na rĩu ningĩ arĩkia ũguo tũtonye itĩna rĩu rĩngĩ. Karibu sana Archbishop nĩgetha ũgeithie andũ aya a Mwathani. Kũrĩ andũ maiguire ũkĩaria no matinakuona. Mwathani agocwo. Hallelujah. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Na niĩ ndĩ mwega mũno mũno thĩinĩ wa Jesu. Ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgĩte na ũhoro ũcio wa kwĩrutĩra nĩgetha tũke tũteithanie wĩra ũyũ wa Ngai. Koguo mũgĩte na ũhoro ũcio wa gwĩka. Na ndĩoiga Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mwathani agocwo. Na rĩu tondũ ndĩ na mwendo wakwa haha. Na gũkũ. Ndĩrona gũkũ. Mwathani agocwo. Leo nĩ nyumu makũrĩa. Kĩrĩa. Ndoiga ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũgĩte na ũhoro ũcio wa kwĩnogia na mũgoka na tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũgwatanĩra na inyuĩ, mũkaruta wĩra mĩnoga mũno mũthenya na ũtukũ, mũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũka, mũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũtungatĩra ũhoro ũyũ nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwagĩra. Nĩoiga Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ndanakĩgĩa na ũhoro ũcio wa kwaria, ndĩna mwendo wakwa nĩguo ngugĩte, my dear. Ona Thakaria hĩndĩ areka magongona mũraigua mũtumia ũrĩa wĩtagwo my dear. Na tondũ akĩrĩ haha rĩ, mũtikĩreke oke ambe amũgeithie ngĩcoka kwaria ona ngorwo nĩ kaũndũ kangĩ. My dear, karibu. My dear. Hurry up. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega na niĩ ndĩ mwega, ndĩna gĩkeno kĩnene mũno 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 mũno. Nĩ ũndũ wa ũguo mũkĩte gũtũnyitĩrĩra na nĩ ũndũ wa mahoya manyu. Nĩ ngenete mũno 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 nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkĩte nyũmba yakwa. Ona nĩ ndĩrakena mũno mũno nĩ ũndũ wa arĩa marahoire rĩrĩa ndĩrarĩ mũrwaru. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũrĩa ndĩrahanaga. Na tondũ wa ũguo nguga Ngai witũ amũrathime. Na rĩrĩa Jesũ agoka kũria ũrĩa warorirwo,
mukoiga ni mwarorire Tabitha Ngai witũ amũrathime. Mwathani agocwo. O tũkũiga twĩna gĩkeno kĩingĩ ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩra atĩ nĩ mwĩkĩte wega mũno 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 na wega ũcio mũgĩte na ũhoro ũcio wa gwĩka iguaga Ngai nĩ akagĩa na ũhoro ũcio wa kũmarathima. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ngwendaga kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩra nĩ atĩ thĩ ĩno tũtigũtũũra, thĩ ĩno nĩ tũkuuma na nĩ tũgũthiĩ gũtũrania na mũhonokia. O mũndũ agĩe na ũhoro ũcio wa kwĩiguithania na Ngai, aikare mwena wa Ngai, na nĩgetha kũrĩa tũgathiĩ tũkagĩa na ũhoro ũcio wa gũtũrania na mũhonokia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendaga kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuga mũno, ngĩgĩa na ũhoro ũcio kwĩra Akorinto othe nĩ atĩ kwĩ wĩra ũrĩa twagire na ũhoro ũcio wa kũheo nĩ Ngai, na nĩ wa kũhoyagĩra bũrũri ũyũ na kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũũgitagĩra na mahoya. Ona twainũka wĩra ũcio nĩ hĩndĩ ũgĩte na ũhoro ũcio wa gũkorwo wĩ mũingĩ mũno, mũreke tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũũruta. Mwathani agocwo. Na mũtikage na ũhoro ũcio wa kũnoga, tondũ ihinda rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Babuloni ũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno, na Ngai arona atĩ kwĩna bũrũri mũingĩ mũno na andũ a Isiraeli nĩ matahĩtwo magatarwo kuo, Ngai erire Jeremia athiere andũ acio mahoe nĩgetha bũrũri wa Babuloni ũkorwo wĩna thayũ, nĩgetha nao hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kuo makorwo mena thayũ, tondũ nĩ megũikaranga kuo. Na gwĩtuĩka atĩ mahande mĩtĩ ĩgũtũũra na make manyũmba na magĩe na ũhoro ũcio wa kũrĩma, tondũ nĩ megũikara, tondũ nĩ amenyaga mĩaka 70 nĩ ĩgũthira. Gũkũ Kenya tũtikuma, tũgũtũũra gũkũ, na hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkũhoya gũkorwo kwĩna thayũ, noguo Ngai ekũgĩa na ũhoro ũcio wa gũtuĩka maũndũ mega. Ũkenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuga, ndikwenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũikaria, ndigahota kũgana gĩkeno gĩakwa kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, no ngiuga Ngai wa muoyo atũrathime ithuothe, na tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũikara twĩna thayũ, na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũiguana, na mũreke ithuothe tũnyitane tũtuĩke mũndũ ũmwe, tondũ Gĩkũyũ aroigire atĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Mwathani agocwo. Ngai atũrathime. Thank you. Makofi mazuri kwa Archbishop tafadhali, makofi mazuri kwake. Asanti, asanti, asanti sana. Nĩnjĩrĩgĩte gũthiĩ kũhunjia kũrĩa gwa kanitha wa Anglican, na ngĩkora mena muoroto mwega mũno, tondũ thimu yao yugaga msingi uko imara na tulenge juu. Rĩu na ithuĩ tũngĩhakikishĩrwo twĩre kanitha witũ wĩ imara, tutirĩ na gĩtũmi gitũ gĩa kwaga kulenga juu. Kwa hivyo mambo yako shwari, tunashukuru sana. Rĩu nĩngwenda kwĩhoya na gĩtĩo, no tũremwo ithuothe nĩ gũka tũkĩ-appreciate our Archbishop, no nĩ twaiga points igĩrĩ, ĩmwe ĩikare harĩa na ĩrĩa ĩngĩ harĩa. Mũndũ wothe wĩna bahasha yake ũkwenda kũmũ-appreciate tũke tũrehe hau, acoke arathime iheo icio na wĩkĩre kĩheo kĩega. By the way, he mũndũ ũrenda bahasha na ndarĩ arona bahasha? Oya gwaku kũu igũrũ akorwo nĩ ũrenda bahasha. Ashas arĩa mwĩna bahasha please, kwĩna andũ maroya moko matirĩ, na nĩ ndona ashas menyitĩire bahasha. Mwena wa atumia nĩ kũrĩ? Ona kuo ndĩrakĩona atumia maroya moko marenda bahasha. Tafadhali mũndũ ũtarĩ bahasha, ashas heanai bahasha. Na mũndũ ũngĩenda, mũndũ ũkwenda kũhotha na M-Pesa, I mean mũndũ ũkwenda kũhe Archbishop kĩheo gĩake na M-Pesa, tũrahũthĩra namba ĩno. Thikĩrĩriai, mũndũ ũkwenda kũheana na M-Pesa tũrahũthĩra 0723 538770 0723 538770. Ĩkũruta rĩtwa Daniel Gachau. Nĩ ya Daniel Gachau, son ya wa Archbishop. 0723 538770. Ĩkũruta Dan Gachau. Rĩenda rĩu kũria na gĩtĩo kĩnene, na tafadhali twĩna irio nyingĩ mũno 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 tũmũrugĩire inyuothe. Tũramwĩhoya mũtũhe ndagĩka ingĩ ithatũ, tondũ thutha wa iheo ici no irio tũkwanjia kũrĩa na ciĩ ready. Please tũhei ndagĩka ingĩ nini tu tafadhali, ndamũthaitha. Alright, Archbishop amũrugĩire ũguo mũtingĩkĩmũtigĩra ningĩ irio, mũtingĩkorwo mũmwĩkĩte gĩtĩo.
Oguo please mutukiririe o hanini. Ndenda gwita organizing committee ĩrĩa ĩrabangaga ũhoro ũyũ, mwĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria haha matongoretio nĩ chairman witũ Pastor Hosea. Ukai haha committee ĩrĩa ĩrabangaga ũhoro ũyũ, nĩ inyuĩ ngũhe opportunity ya mbere ya kũrehe kĩheo, arafu hena arata me haha mokĩte na Dr. Solomon Waigwa, nĩ tũkũmetĩkĩrio nao maheane kĩheo kĩao. Rĩu matinaigua, rĩu Reverend nĩwe ũkũmera ũrĩa ndauga. Yes, umere ati onao nĩ megũka kũheana kĩheo. Bas, ũguo committee ĩyo mũtiũke, organizing committee, Devi, mũtiũke, mũndũ wothe ũroka committee ĩyo ĩrabangaga ũhoro ũyũ. Zakaria Wandotie ha ĩni, mũtiũke na nĩgetha tũneane kĩheo gĩkĩ. Mũndũ wothe ũrarĩ wa committee ĩno, Archbishop nĩ tũgũkũria ũke haha. Committee ĩno nĩyo mũbangĩire igongona rĩrĩ. Kwanja ĩni bishop wa gũkũ gĩcagi-inĩ nĩwe watũheire wĩra, ũguo nawe arĩ ũmwe wa committee ĩno. Ũretwo ũke haha nĩgetha wamũkĩre kĩheo gĩa committee ĩno kuma kwĩ our honorable treasurer. Thank you. Twamugeithia inyuothe nĩ tũgũcokia ngatho inyuothe mũtũ supportete na thutha wa kũruta wĩra witũ wothe na kũhingia mabataro maitũ mothe, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtigĩtie kĩheo kĩrĩa kũhe Archbishop mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũrahotire kũhonokia 100,000 rĩrĩa tũrenda mũtungatĩri akĩambia kũruta wĩra ambie kũruta nacio, na nĩguo wabici ĩno ĩgĩe na ũndũ ũkũhota kũmũteithia. Nĩ tũgũcokia ngatho, Mwathani aromũrathima, rekei twĩrutĩre tũteithie Archbishop ihinda-inĩ rĩrĩ aratũbatara. Thank you so much. Ngai amũrathime. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Ngai amũrathime. Amen. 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 Thank you. Na tondũ ndaigua mbia uga atĩ wabici ĩno ici nĩ ciaku, ũthi wĩhure thigino, Mwathani arogocwo. Takoigua mũndũ akiuga atĩ nĩ cia national office, icio nĩ ciaku, mũkehure thigino na maitũ harĩa ĩni, Mwathani arogocwo. Reverend Dr. Solomon Waigwa, you have told me you have a special gift. The time is now. Yes, the time is at hand. Aya, rĩu nĩ twahingũra, please mũndũ wothe wĩna bahasha yake ũkogĩkĩraga haha ũgacoka gĩtĩ-inĩ, rĩu tweterere kũrĩa irio. Please, ũkai mũndũ wĩna bahasha yake tafadhali. Mwathani agocwo, nĩ ndamugeithia inyuothe mũrĩega. Bwana asifiwe sana. Niĩ special yakwa yuma kaũndũ gakuhĩ mũno. Ngwendaga gwĩ challenge ithuothe ithuĩ, tondũ mũtugo witũ ithuĩ wa kũrinũ nĩ wonekete kũndũ kũingĩ ũtarĩ mwega. Tondũ ũngĩrora andũ arĩa magũrĩire mabichofu wao ngari iragũrwo bichofu rĩrĩa arathiĩ gwĩka atĩa? Kuuma. Niĩ ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, na mũnjigue wega, ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, o haha tũtirauma, tũtambĩrĩirie fund ya kũgũra ngari ya Archbishop witũ. Ndauga atĩrĩrĩ, tũtikuma haha, tũtambĩrĩirie fund ya kũgũra ngari ya Archbishop, tondũ nĩma nĩ mũĩ atĩ ndarĩ na ngari. Na niĩ nĩ njũĩ, ta rĩu niĩ nĩ ndĩramenya nĩ niĩ ararigĩrĩirie kũrutĩra wĩra ararĩho wa kanitha wakwa wa Rũraya. Na mũthuri ũyũ aranjĩraga rĩu rĩ, wona ndona ngari rĩ, nĩgetha aume harĩa hao, nĩgetha oke taũni, nĩgetha acoke agathiĩ kwa Attorney General gũthondekera maũndũ. Wĩra ũcio ũrarĩ mũraihu mũno. For that reason, ngaigua tarĩ wega mũtabania wa iruga rĩrĩ twambĩrĩrie fund ĩyo, na Rema Gospel Church nĩ kũheana what is
Andũ magĩũkaga please, andũ magĩũkaga kũrehe bahasha ciao. Ngwendaga o kwĩrwo hau nĩgetha ndikarie ndeto itarĩ njega. Eha Bill. Bwana Bill. Bwana Bill ũka. Niĩ nĩ ndageria harĩa gũgũtũmĩra 500 ciarema nĩ ũndũ wa nyamũ ĩtagwo internet gũkũrwo gũkũ Agani ta mũico wa maendeleo. No tondũ nĩ ndamĩ-initiate ngĩkinya harĩa hagũkorwo hena mwaki thĩinĩ wa akaunti yaku ĩrĩa tũratũmĩra nĩ ũgũkorwo na ngiri ciakwa, you know, $500. Now $500 is how much? That's about 50,000 Kenya shillings. That is 50,000, not 5. Yeah, 50,000 Kenya shillings. Yes. Okay. Thank you very much. Dena mudhogo murata wakwa okaha. Sammy Samuel, are you going to introduce this man very quickly? Yes. Okay. I'm speaking to you in Kikuyu. I don't know why. Andũ magĩũkaga makĩrehaga iheo na ũgacoka nĩgetha rĩu twambĩrĩria kũrĩa immediately after this. Mwathani arogocwo. Amen. Twina athuri me haha maumite bũrũri wa Amerika, bwana wa Ndaro. Yes sir. Na athuri aya maumite Amerika, ũmwe wa maũndũ marĩa tũmĩte mauma Amerika nĩ igongona rĩrĩ rĩa Archbishop. Na gĩtĩo gĩaku. Haya. MC. Bas. Ngwendaga matũgeithie, maheane kĩheo kĩao immediately. Tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Please. Thank you very much. Na nĩ wama brief ũguo. Na moĩ. Andũ aya ũrona makĩambata ũguo rĩ. God bless you, Archbishop. It's so good to be with you today. I'm the president of Epic Bible College and Graduate School in Sacramento. Any interpreter needed? Thank you. Archbishop, thengio mũno nĩ tondũ waku gũitĩrĩrio maguta ũmũthĩ. Na university ĩmwe ĩtagwo Epic University in America. Go ahead. Well, we're here because we love the Akorino community. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ twendete kanitha wa Akorino. Especially the worship. Na mũno makĩria kĩgoco. I have a graduate of our college that came to us 14 years ago from Kenya. Sorry? A graduate of our college came 14 years ago. Hena mũrutwo maumĩte gũkũ na athomeire kũrĩa college ĩrĩa ngoragwo. Apostle Martin Mwangi. Etagwo Apostle Martin Mwangi. And he introduced us to Dr. Samuel Sami. Nini introduce harĩ we tũkĩmenyana nake. And so we've been here for the graduation and we were able to present 100 Spirit Bibles to the graduates and all of the staff and faculty. Tũrokĩte graduation ĩrĩa yarĩ kuo ĩrĩa ũĩ we na maraheanire makĩria ya Bible 100 marahe arĩa mara graduateaga. But I wanted to have an extra special one reserved just for you. No nĩ harĩ ĩmwe ya bata mũno na this Bible deals with the Holy Ghost. Ĩyo nĩ Bible ĩiyũrĩte Roho Mũtheru. Amen. The Holy Ghost. Ĩiyũrĩte Roho Mũtheru Bible ĩyo. Amen. And I'm going to get one for you also in Swahili. Na nĩngũkũrehere ya Gĩthwaĩri. Ya Gĩthwaĩri nĩngũkũrehere. We give God praise. Nĩtwagoca Ngai nĩ tondũ wa ũguo. This is a special presentation to you. Gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku gĩa gũkwĩra nĩtwakena mũno nĩwe gũitĩrĩrio maguta ũmũthĩ. From the office of the president of Epic Bible College. That's na me. kiumĩte kũrĩ mũnene wa cukuru ĩtagwo Epic Bible College America. This recognizes your installation. Certificate ĩno ĩratambũra maguta marĩa waitĩrĩrio ũmũthĩ. Amen. Amen. God bless you so much. And what this does is it recognizes your outstanding leadership. Na kĩheo gĩkĩ kĩraria atĩ ũtongoria waku ũrĩa wĩ wa mwanya nĩ watĩĩka mũno ũmũthĩ nĩ gũitĩrĩrio maguta. All over the world. So asante sana. Asante sana. Amen. Thank you very much. God bless you all. God bless you so much. Thank you. We are done. Thank you. Okay, the cameramen are requesting the Archbishop to come out here, pose for a photo with the visitors from America. Okay, haha na mutumia waku mwamukire kiheo muhurwo bisha. Take a photo.
tafadhali tondu nĩ twanjia kũheana irio ndamũthaitha mũreke irio icio nĩ nyingĩ mũno mwĩtĩkĩre tũrĩe na mũtaratara twambĩrĩrie na atumia ũguo maratonya raini-inĩ ĩyo mũndũ agacoka ũguo agaikara thĩ arũme na gũkũ rĩu ona ndĩrona 3/4 tamarĩte na serving point ĩno ĩ haha nĩyo yanyu atungatĩri aitũ ĩno serving nĩ yanyu ũkoya irio ũgacoka hau na mũndũ ũtigĩtie kĩheo ũgĩũka kuoya irio please ũkokĩrehaga bahasha yaku kĩheo nĩ hitho yaku na Ngai na rĩu hau hatirĩ na ũhoro wa kũringĩrĩrio tondũ kĩheo nĩ hitho yaku na Ngai ĩtĩkĩrai gwĩka ũguo mũndũ tacoketie bahasha please bahasha iria mwaheo nĩ nyingĩ mũno ikĩringithanio na iria ndĩrona ũguo andũ nĩ marehe bahasha o makĩoyaga irio ĩno bahasha so no tũrathiĩ tũkĩrehaga bahasha irekĩrwo haha Joshua ĩni no tũrathiĩ tũkĩheanaga bahasha mũndũ akarehe bahasha yake na ũhoro ũcio no ũrathiĩ wega mwena ũyũ wa atumia gĩkabũ kĩanyu kĩ haha mũthiĩ na mbere mũkĩrehaga bahasha cianyu tondũ noguo wega yeah thank you andũ makĩoyaga irio nĩ ngwenda gwĩta secretary wa organizing committee na Reverend Dr. Solomon Waigwa you have just contributed to the kitty of purchasing a vehicle to a new bishop. I want to bring to your attention that there is already a committee that is set up and it has already sat down twice or thrice with the same aim. So soon, yeah, there is money there already for the treasurer. So soon, we shall be giving you the report. Na mũndũ ũngĩ wothe ũngĩigua nĩ ekwenda kũheana gwĩ kĩama kĩu one treasurer bwana Bio nigetha kũhe account ĩrĩa ĩraikio mbeca icio cia kũgũra ngari ya our archbishop although nĩ tũremũmenyithia mũthenya ũrĩa official wa maũndũ macio. Thank you very much. Atumia bahasha mũrekĩra haha arũme bahasha tũrekĩra haha ĩni haha ũguo Steve good nĩ kwenda kũria ithuothe o tũkĩoyaga irio twĩtĩkĩrie secretary wa kĩama kĩrĩa kĩrabangaga ũhoro ũyũ etagwo bwana Daniel Nyaga etĩkĩre gwĩka vote of thanks. Bas, thank you very much. Ndamugeitha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Niĩ ndĩ mwega marĩtwa makwa nĩ Ndirangũ wa Nyaga na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ igongona rĩrĩ inene. Congratulate our new Archbishop, Archbishop Apollo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ngai kũmũhe wĩra wa gũtungata kanitha. Ndĩ haha njokie ngatho mũthikĩrĩrie ũguo. Nĩ tondũ nĩ tũkenete nĩ ũrĩa maũndũ maya mathiĩte. Wa mbere gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩria kuma rĩrĩa twambirie gũbanga ũhoro ũyũ rĩrĩa wambĩrĩirie. Ũhoro ũcio Ngai nĩ ũtongoretie na warĩkĩrĩra wega. Wa kerĩ nĩ gũcokeria kĩũngano kĩa Ngai inyuothe mũkĩte ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩka rĩrĩa tũramwĩtire nĩ mũrokire. Nĩ tũkenete mũno Ngai aromũrathima o mũndũ mũigue atĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngatho icio ingĩ nĩ kũrĩ our new Archbishop Apollo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra wĩra wa Ngai rĩrĩa Ngai aramũheire wĩra nĩ arawĩtĩkĩrire na twagĩa na igongona nĩ ũndũ
wa uhoro ucio wa gukorwo ati ni haririe kuruta wira wa Ngai. Ngai aromutongoria akiruta wira. Ona mam tukwenda gucokeria ngatho. Riu ndira gucokeria mam ngatho. Ni ndacokeria mamu ngatho ni undu wa gwitwitikiria dadi atutungate. Thank you. Ngai arokurathima tukenete muno. Tugucokeria ngatho our dear Archbishop Francis Kiarie ni undu wa grace occasion itu ya muthenya wa umuthi. Twina ngatho nyingi muno kuri we Archbishop. Ngatho icio imukinyire. Ona riu ningi kuri kanitha wa Holy Ghost Church of East Africa, atongoria ari othe mugukite na kanitha wothe nitwamucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gukorwo hamwe na ithui ona gutu support kuringana na uria uhoro urakihanaga. All visiting archbishops and our bishops na entire clergy ni thank you muno ni undu wa uka gukorwo mwe hamwe na ithui igongona riri umuthi. Ngai aromurathima, Ngai aromwika wega. Nitucoketie ngatho muno tondu nimukite na njira nene kuma miena na miena. Uhoro ucio ni wa gutiika muno. Ngai aromurathima. Nituri na organizing committee iri rabangaga uhoro uyu itongoretio ni chairman witu Pastor Hosea. Nitukumucokeria ngatho ni undu wa gubanga kiungano giki na gikagirira muno maundu mothe magathii wega. Ngai aromurathima ni wira uria murutite na Ngai arothie na mbere kumwika wega na amuhe ugi munene wa gwika maundu maingi ona maria me mbere. Ni kuri andu matuhete mbeca to turai na budget nene muno. Ni tukwenda kumucokeria ngatho ni undu wa gutuhe resources cianyu. Mutuhe indo cianyu mbeca na tugakorwo tukite maundu maya mothe. Nitwamucokeria ngatho all those who have sponsored this event. Ngai aromurathima. Kanitha wothe wa African Holy Ghost Christian Church twina ngatho muno tondu uhoro uyu wira uyu ninyu murari naguo ciande-ini cianyu. Kanitha witu wothe our branches kundu guothe kuma coast guthie na kuria mwena wa Western, Uasin Gishu, Mount Kenya, Rift Valley nituramucokeria ngatho ni undu wa go support wira uyu mukaoho na kuhoera Ngai na wira uyu kagira ningi mugoka mukonania wendo munene. Nitwamucokeria ngatho. Ngai aromurathima. Kanitha witu wa gicagi-ini twina ngatho ni undu wa gutu host muthenya wa umuthi ututikeria tukona igongona riri kanitha-ini uyu. Nitwamucokeria ngatho ni undu wa wira mwega uria mukirutite. Ngai aromurathima. Na no tukwenda gucokeria ngatho aria othe maturutire wira. Twina service providers aingi muno. Twambiriirio ni andu aria matuharirie gikaro giki, aria matuhete tents, andu aria matuhete sound. We are really grateful ni gututa wira mwega muno. Andu aria matuhete videos and cameras and screens. Thank you the catering team. Ni turamucokeria ngatho muno ni gutuhe services njega. Ni tukenete muno. Ngai aromurathima na thie na mbere kumwambararia. Ari othe hihi gikorwo itanahutia ngatho citu imukinyire. Mundu urutite wira in one way or the other ni twamucokeria ngatho. Ona MC witu twagucokeria ngatho ni undu wa wira mwega. Inyuothe tukuga Ngai aromurathima on behalf ya committee ira organizaga wira uyu. Tukuga Ngai aromurathima mwike wega na Ngai amutongoria. Ona mwathie muthie na wega. Ngai amutongoria muhengendo njega na mukue ngeithi citu. Ngai aromurathima. Thank you. Back to you. Thank you very much. Thank you muno brother Daniel ni undu wa vote of thanks. Ni weka wega muno. Abotige kuhura drums, abotige drums. Raini ino ya atumia ona haria tuya atumia gukorwo me mubango umuthi ni gwathogo njana. Ndukambe gucabu raini iyo nginya handu haha gia raini imwe.
Ona rĩu raini nĩ igĩrĩ na tũrende ĩmwe. Yes, please. Toguo arũme marabanga ona inyuĩ athĩkai ndamũthaitha. Nginya hagĩa raini ĩmwe tũtigũcabu hena raini igĩrĩ. Good. Laini ĩyo ya atumia nĩ ĩrekwo ĩcoke mwena ũrĩa please. Ũguo ĩracoka na harĩa thutha ũguo please. Na irio nĩ nyingĩ ndamũthaitha. Tũrabatara mũbango irio iria twĩ nacio andũ othe nĩ atare. Tafadhali. Tũrabatara mũbango nĩgetha andũ othe marĩe. Laini nĩ ĩno ĩ haha. Mũndũ ũngĩ wothe wĩ nja ya hau ndarĩ laini-inĩ. Alright, na rĩu nĩ gĩtĩo gĩakwa gũcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa othe megũtwĩroragĩra online. Nĩ twakena mũno andũ acio othe megũtwĩroragĩra mwĩ online. We want to appreciate you so much for being with us though you are far away. And from now on we want to log out nĩgetha rĩu tũthiĩ na mbere na maũndũ tũkĩrĩkagĩrĩria na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Yes. Thank you very much. Na rĩu mũndũ ũngĩenda kũgeithia Archbishop, mũndũ ũkũiguaga kĩheo gĩake ekwenda kũmene personally, rĩu no ũkĩ ũkĩmũgeithagia ũkamũtigĩra kĩheo gĩaku tondũ rĩu tũrathiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria. Nĩ kwenda kũria family ya Archbishop moke haha. Ũkai haha ciana cia Archbishop tafadhali. Nĩ ndĩrenda kũ-request ciana cia Archbishop ciũke haha na athuri ao na atumia ao tafadhali. All the members of the family of our Archbishop, I'm requesting you to come here and pose for a photograph with the new Archbishop. Nĩ wega mũtigeciria atĩ tũtiramũtambũra. Ũmũthĩ nĩ baba wanyu na ithuĩ nĩ awa Archbishop. Ũguo gũtirĩ kĩndũ tũmũtunyĩte onakĩ. Ũkai. Rebecca ndirakuona. Ũkai haha please. Family ya Archbishop ũkai haha. Na mũmenya ndĩguka guo ona nĩ mũndambũrage by the way. Mũndambũrage ndĩguka wanyu. We mũtiũke family ya Archbishop ũkai inyuothe. Ona rĩu ndirĩ ndĩrona mũkĩte inyuothe. We mũtinjĩre nĩ matarĩ ho tũmakũrĩrie thoko. Zipora wa Zak nĩ ũretwo. Rebecca wa Devi ũcio eho. Dani na Ruthu wake. Ruthu eho. No tarĩ ho rĩu. Mabange wega. Ĩno nĩyo family ya our Archbishop. Na nĩ mũiguire tũkĩrwo kũrĩa nĩ Reverend Solomon Waigwa atĩ mũndũ ũyũ gũtuĩka bishop no nginya atuĩke ena family ĩramwathĩkĩra. Rĩu family yake ĩ haha. Nĩ mwĩkĩte wega nĩ gwathĩka na ũndũ wa gũka. Wow, this is good. Kuhanĩrĩriai wega mũhũrwo mbica ĩyo wega. Ĩni nĩ mũriugaga ĩno twahũrirwo mũthenya wa ordination ya our ĩni. Ciana ikaugaga nĩ guka witũ. Harĩ ũngĩ wa family ĩyo? Alright. We mũtige cimaire, mbica ĩno ti ya kĩbandĩ cimairai. We cameraman tafadhali. Mũrera cameraman, ndũrai cameraman ũrĩa. Kayo nawe karuru we wa family ĩyo. Yokai family ĩno nĩ nene atĩa. Haya, kidogo DJ.
Andũ nĩ mambe matiga gũtuĩkania haha please tũrĩkie na mbica ĩyo. Nĩ warĩkia? Aya hũra rĩngĩ, hũra ĩngĩ. Na rĩu mũcimaire. Aya. Ane ũguo. Thank you very much. Thank you. Andũ arĩa mainaga tafadhali no tũrie ũmwe kana erĩ moke haha tũgocage Mwathani nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega. Andũ arĩa mainaga ũkai haha tũgocage Mwathani tũgĩthiaga na mbere na andũ maheo irio nĩ nyingĩ piũ. Na bahasha no tũramũkĩra tafadhali. Bahasha no tũramũkĩra. We DJ ndorera hau kana wena rwĩmbo rwa Sami nene. Na ndĩna andũ backup nĩ moka haha na wenda kũina live. We foro ĩno microphone. Mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa Ngai amwamũrĩire amũrutagĩre tondũ nĩguo kamũheithia muoyo agakũruta ndakona muoyo ũrute na ngoro ĩkenete na muoyo othe wĩrutĩire ũkĩmenyaga ũrarutĩra Ngai na nĩguo agakũhera mũcara akorwo ũhetwo ũtongoria andũ torĩa kwagĩrĩire Ngai nĩonire nĩguo kwagĩrĩire na nĩguo agakũhera mũcara ũrute na ngoro ĩkenete na muoyo othe wĩrutĩire ũkĩmenyaga ũrarutĩra Ngai na nĩguo agakũhera mũcara akorwo ũhetwo wa kũhunjia hunjagia torĩa kwandĩkĩtwo Ngai nĩonire nĩguo kwagĩrĩire na nĩguo agakũhera mũcara ũrute na ngoro ĩkenete na muoyo othe wĩrutĩire ũkĩmenyaga ũrarutĩra Ngai na nĩguo agakũhera mũcara andũ nĩ ũkona ruo ũrute na ngoro ĩkenete na muoyo othe wĩrutĩire ũkĩmenyaga ũrarutĩra Ngai na nĩguo agakũhera mũcara. Haya ũkai rĩu hanake Ngũina rwĩmbo rwa gũtũria mũthenya mũthĩ tondũ ũhoti wa Ngai ũrĩa wonokirie akĩruta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ kinĩrio ningĩ akĩroho agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩ andũ ĩrĩire Mwathani mbara njore
Yeah.
Sayune
andu aria megukite na mbathi ya Nakuru County mwetikire muingire mbathi-ini nigetha mwanjie thabarĩ ya kuinuka. Again I repeat, mundu wothe ugukite ya Subukia Parish ni mwetereirwo ni ndereba wanyu ngari-ini na ni mugutigwo. Ibrahimu Kiarie one MC Wandaro o haha turi haha umwethe haha ndi. Thank you. Na rwo marothie na mbere twakinya kuu gwake gutire